birthday yakwa ya bata muno. Nĩtũraririkana birthday yaku ĩrĩa hĩtũku. Niĩ ndiraciririkana, no ĩno ndikariganĩrwo. Ugaga wewe thumbura etiguo na nĩ iguaga thoni muno na to baba wika ona niĩ nĩ njiguaga thoni kũrehe arata akwa makũgeithie. Nĩ sorry muno mami, nĩ sorry baba, ni sorry inyuothe, ni sorry muno mami. Niĩ ndũrabatara kuuga ũndũ ũngĩ. Maithori maku rĩu nĩ marauga. Ndikwĩrire ndangĩikara atarĩ na family yake. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre, na niĩ nĩ ndĩrenda iroto ciakwa ciothe ikinyanĩre, na nyũmba ĩno nĩ nini mũno, na itua rĩakwa rĩa kuma gũkũ rĩtigarĩ rĩũru, no mumĩre ũrĩa ndĩraumire nĩguo ũrarehire thĩna, na nĩ sorry mũno, ndiagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Tũngĩaririe nĩ tũngĩonire kĩhonia, no ndiamũiguire. Niĩ mwene ndarĩ thĩna. Ijararirie ma atĩ rĩrĩa mũndũ arakarĩte we ndetĩkagĩra nĩ ahĩtia, ona we akĩmenyaga nĩ ahĩtĩtie. Niĩ ndĩna itua rĩakwa na no nyume gũkũ, no ndirĩ na rũtha rwa kwaranĩria na inyuĩ ũru. Niĩ ndirĩ na rũtha rwa gũkwarĩria ũru kana baba na mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno. Ndagũthaitha njohera mami, please. Nĩ ndaiga nĩ sorry mũno. Ona ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ atĩ ũgĩe na mũtũũrĩre mwega thutha-inĩ, ona wakorwo tũraihĩrĩirie ũkorwo na gĩkeno, ona akorwo we ũgũkorwo wĩ kũraihu, no wendo witũ ndũkananyihe. Tondũ nĩ ũmenyete mahĩtia maku mothe, rĩu maũndũ macio nĩ mathira. Kijana, thikĩrĩria, nĩ sorry mũno, nĩ gũkũringĩrĩria ũtue itua. Niĩ ngĩriganĩrwo, onawe no ũtue matua o ta ũrĩa ndatuire. Ndakwĩrĩra ndigakũringĩrĩria, ndakwĩrĩra. Rĩu niĩ no ngorwo ngĩra Switi ũguo, onawe noguo ingĩkwĩra atĩ no mũrakare, ona ningĩ no mũtete, no mũtige kuwe na njĩra njũru. Aciari anyu na arĩa akũrũ ona mangĩkorwo makĩmũnegenia, mũtikanecirie atĩ nĩ thũ cianyu. Ona mũngĩgakorwo na thĩna na mũndũ wa bamĩrĩ, mũtikanakinye handũ mũmamene. Ndĩreciragia tashauma kwao Kijari nĩ akomũbuata, no tiguo. Ndĩrona maũndũ mothe magĩthira itareciragia. Mũbango waku nĩ waharaganio. Rĩu Weraki nĩkĩ gĩtũmaga ũriganĩrwo atĩ Toshu nĩ mũriũ wa Van Large? Niona rĩrĩa ndĩratũire ndĩ girlfriend ya Vindire ndamweherania na famĩlĩ yake. Na kiwe rĩu wĩ nyaciara wa Toshu, ona tigana na Toshu. We ndũngĩtigithũkania mwarĩguo kuma kũrĩ athoni yake. Kavia, ona niĩ mwene nĩ ndĩrona ũguo, ti atĩ ndirona. We ũrenda Kijari na Toshu maikarage gũkũ. Rĩu kũronekana ũikarĩte nao, we ũkahanana nao, nĩwambia gũtuĩka ũmwe wao. Ũũ nĩ atĩa? Gũtingĩhotekeka. Ona niĩ noguo ndaugaga.
Ate muiretu wakwa ndangĩikara nyũmba-inĩ ĩno, no ũguo nĩguo gwathire. Kwoguo we ndũkanauge gũtingĩhotekeka. Kambia rĩu ona ũrege atĩa, niĩ nĩndĩrona wega mũno. O ta mwana wakwa Kijal, nĩũrakenera na gũkorwo bamĩrĩ-inĩ ĩno, we wĩna gĩkeno mũno. Wĩrĩa ici nĩigũgũteithia mũno. Shosho, we ũbatiĩ kũnengera Saman, tondũ we nĩwe mũhũthũ. Toshu araria ma. Tondũ mami rĩu mena Samar nĩahote. Samar, wawe mũhotani. Ithuĩ tũugaga we ndũngĩhota, no ithuĩ tũtirĩ ahotani. Ithuĩ tũkoretwo tũgĩturithia aciari mũno. Ithuĩ tũtirahete mami gĩtĩo. Nĩũramũtĩire, tũronaga wĩ mũkĩgu. Ũmũthĩ nĩtũrauga nĩ thengio, nĩũndũ wa kũmũigua na kũmũnyitĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twatiganĩirie mami, we nĩwamũnyitĩrĩire. No ithuĩ tũtiga kũnyitire kana ona mami, no wekaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Niĩ nĩnjũĩ ũnjagagĩra gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩraturithia mami wanyu kana ingĩkĩra mĩhaka. Niĩ nĩnjũĩ ũndũ ũyũ ndirĩ ndawaria, no ũmũthĩ nĩngũwaria. Nĩ sorry, ndiakũnyitĩte wega. We wĩ mũhotani. Kwaria ma, wĩ mũhotani. Yeni, nĩ kaguka kao. Inyuĩ tigai, nĩ mũgũtũma niĩ ndĩre. Toshu, we nĩ ũgũikara gũkũ? Ũrĩa ndĩrona mwacemania na bamĩrĩ yaku, niĩ ndirona twagwĩtĩkĩra tũcoke nawe gwakwa, tondũ niĩ nĩndĩrona maũndũ mothe wega biũ. Rĩu akorwo we ndũrakĩenda gũthiĩ-rĩ, nyũmba ĩyo araikaraga, kuma ũmũthĩ niĩ ngũmĩtua ya ageni. Mrs. Dave, Toshu na Kinjari rĩu no maikare handũ hothe harĩa mangĩenda. Tũtirĩ na thĩna o wothe. No ndakũhoya ndũkamaringĩrĩrie, mahe kanya ga gwĩcũrania. O rĩu maikare gũkũ kana mage gũikara, hena thĩna ũrĩkũ? Rĩu na githĩ onawe ndũrenda maikare na gĩkeno? Toshu, Kijal, inyuĩ rĩu no mwĩke ũrĩa wothe mũrenda, na matua marĩa mũgũtua mũmenye ithuĩ tũkũrũgama na inyuĩ. Ithuothe rĩu gũkũ tũgũtinda tũkĩarĩrĩria maũndũ ta maya, kana nĩ gũkenerera pati? Inyuĩ mũtirenda gũkũngũĩra birthday ya mama? Yeni, nĩtũthiei. Gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ. Tũrenda rwĩmbo. Nĩtwĩkenie rĩu, yee! Kuona atĩ anuba marĩ o gũkũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩharagania bamĩrĩ ĩno. Ngai wakwa, njĩke atĩa rĩu? Toshu we nĩwe uma mwĩhoko wakwa, no we etua kĩrimũ. Rĩu ngwĩka atĩa? दरवाजे को कुंडी मारो, कोई ना बच के जाने पाए, डीजे को समझा दो म्यूजिक गलती से देखना चाहिए. We nĩ ũrenda wĩra? Niĩ no ngũhe wĩra, na wĩra ũyũ ndũgũkorwo wĩ mũritũ na hanini ta ũrĩa waku wa tene, na mũcara mwega. Na nĩnjũĩ Mr. Shah ndangĩtĩkĩra. Nĩwaririkana nĩagiragia Toshu kendutĩre wĩra? No, Toshu atigĩrĩire atĩ maũndũ mothe nĩmagĩrĩra. Reke tuone kana onawe wĩ mũũgĩ, kana nĩũkũhota kũiguithia mũthuri waku, kana ũgĩteanĩrie mweke wa wĩra ũyũ ndĩrakũhe. अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है. Mami, mai. Tathikĩrĩria, message ya bengi nĩwonete? Mami, ndũkamakie, ndona message iyo nĩwoka wĩ wa mbere kũmenya.
Mami, horera, no aigua. Nyuga kenerera igongona. Tũthiĩ. Nĩ tuonane. Wĩmenyerere mami. O nawe, tuonane. Bye. Bye. Nĩ sorry mami. Nĩ ũndũ wa kĩ? We ũranjũriri kĩũria na niĩ ndinahota gũgũcokeria. Nĩ ndĩramenya macokio maku. Aca ti ũguo mami. Niĩ ndĩrenda kuma kũu. Na nĩ njũĩ no kwa ihinda tũiguithani na Kijara na tume kũu. Na nĩkĩĩ kĩgiririe we ũnjokerie thaa iria ngoririe? We ndũngĩarĩrĩria maũndũ ma gũthiĩ wĩ na bamĩrĩ yaku. Ta njĩra, we rĩu ũgũthiĩ atĩa? Niĩ ngwĩciragia nĩ ũkũiguithia Kijara. No Toshu kũronekana ta ũraremirwo. Na Kijara nĩwe wanjĩrĩria gũkũiguithia. Ũreciria atĩa? Ta njĩra, ũreciria Kijara nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ na thutha wa icanjama icio weka ũmũthĩ? Gũtirĩ. Kwanja reke ũmenye we areciria atĩ gĩkeno gĩaku kĩ nyũmba-inĩ ĩno. Angĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ, no nginya ũthiĩ ngarama ya kĩndũ kĩu. No nginya ũthiĩ ngarama ya maũndũ mangĩ. Angĩkorwo we ndũngĩrutĩra nĩ tondũ wa maũndũ manini ta maya-rĩ, kwoguo we ũriganĩrwo no ũthereme. Tũthiĩ ndereba. Thirikari nĩ yũrĩtie andũ othe ũmemenyerere na meharĩrie. Thikũ ici bengi cia online cia mĩciĩ na iria cia andũ kĩũmbe ona kũrĩ o ũguo ekinaĩ nĩ matuĩkĩte a kũingĩha mũno na njĩra ya atĩ waigithia bengi-inĩ yao nĩ marakũhe roni. Ĩyo nĩyo njĩra ya mwanya ĩrĩa marahũthĩra nĩgetha ũmaiye mbeca iria twĩgithĩtie. Nĩkĩ inyuĩ tũramũria mũmenyerere bamĩrĩ cianyu na ekinaĩ ya bengi ta icio. Maũndũ mothe nyũmba ĩno rĩu nĩ mega. Gwĩhoka Ngai nĩ ekũrũgama na ithuĩ tũtikagĩe na mathĩna mangĩ. Maya mathekani ũguo. Kwaria marĩu vi aratheka mũno hakuhĩ akũrũke magego make mothe agĩtheka. Ui Ngai. Anupa mahotaga atĩa gũkirĩrĩria vi hamwe na ndogo itũ mĩaka ĩyo yothe. Niĩ ndingĩkirĩrĩria kũmona me hamwe. Atĩ rĩu o makĩheana itĩo cia gũkorwo endwa a tene. Erĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũa kũnegenania na kũhũyũkanĩra. Nginya makĩmunyanaga njuĩrĩ no ti gũthekania tarĩ hĩndĩ manjia kwendana. Roni rũrathiĩ atĩa? Ira tũtinahota kũheo mbeca cia roni. Tũkũheo mũthĩ. Ira kũrarĩ 15. Thengio nĩ ũndũ wa kũmenyithia. Twaga kuona mbia gũkinyĩria rũciũ, mũrigo ũcio wothe nĩ niĩ ũgũkomera. Kavia, we nĩ arageria. Ndareka nĩ ũndũ wakwa vi, no nĩ ũndũ wake. Areka ũguo nĩ ũndũ witũ. No batiĩ ũmũcokerie ngatho. Vi rĩu niĩ ngwaria ũndũ ũyũ wathira. Mami nĩkĩ? Nĩ rĩu ngwendaga ũrore message ka nĩ ingĩrĩte tũmenye kana mbeca nĩ cikirio. Mami, thaa ici nĩ thaa ĩmwe, bengi hingũragwo thaa 3. Niĩ mbeca icio itambĩte gũikio no nginya ngorwo na wagagu. We rĩu ta thikĩrĩria. Sweetie nĩ agĩrĩire nĩ kwĩbundithia debate tondũ mena macindano ma debate cukuru. Ũmũthĩ? Ĩni. Kwoguo ũguo nĩ kuona nĩ Sweetie ndegũkorwo kuo ũmũthĩ. Aca. Nĩkĩo ũronena kĩeha ũguo. Thiĩ warie nake no mwĩkĩre hinya. Ndingĩenda mũndũ ume gũkũ arĩ mũrakaru ũmũthĩ. Ndũkamake Rockstar. Nĩ ngũthiĩ na thondeke maũndũ mothe. Ta thikĩrĩria. Message yatũmwo ũnjĩre. Mami. Rĩu agĩkorwo paki nĩ ũramenya ndũgũthiĩ kũhota ũratinda ũgĩthiĩ gwĩka atĩa? No auga ndigũcinda. Ũthiũ waku mwene ũrakĩonania. Ndũkamake. Mbeca nĩ heo ciothe gũtirĩ kũndũ igũthiĩ. Ũreciria ndĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa mbia na iheo. Sorry. Ndũkarĩre no mũthako.
Umuthi niguo ria mbere kwaga kumuoha ruthi we na Toshu. Aca, uria kuri we ndugutuoha uthi ucio ihinda riria riagiriire. Ni gutuoha wacoka. Thikiriria, riu cukuru macagora ciana iria ciwe debate muno gukira iria ingi nigo ithii kamarugamirire. Na gutire mundu wendete haro gukira. Ukauga nie ngarua. Tondu we riu ni wendete ihitahitano. We wendete gukararania na mami. Na ndwenda cũcũ akiaria. Riu ciana icio. Samar. Ni sorry. Thikiriria. Urarugamirira cukuru yanyu na ndiramenya we riu paki wathi macindano ma kihitahitano kiu ndina mate ni ukarehera cukuru kiheo. Thie sweetie, thie no tigirira ni wahotana. Ningukwaga muno. Ningukwaga muno. Na ndukamake tondu riu umenye kinjari na Nandini acio riu ni makanjoha ruri. No nikuoya iheo nigetha njohe rurigi. Ni wona ii ningwirire ukurakarite ndu wa iheo na mbeca. Samar niki. Sorry. Wathi na mbere na kuoha mirigo. Nie riu ningugutwara. Nie ngwiciragia ati mwana wakwa Kinjaru arikia guthoma ni agathie thi cia nja kuruta wira. No riu we ndarenda gutigana na Anupama na hanini. Neiganire na tumawira tunini ma project maria ararutira Ndorakia. No we riu ndarenda kuruta biacara ciao agite mwitio muno. Niraki ndire ndahotwo. No Anupama ndarenda nie hotane. No matioe ate nie ndioe kuhotwo ni Taki. Nie huana nyoka. Na nyokeyo ifataraga kanya kamwe tu. Na nie gwenda kanya kamwe tu. Mami, ndathie. Thikiriria. Nyita irio ici ciaku. Haya, thank you. Mami, riu hwaini nie nigugeria muno nigetha njuke tene. Aca. Ndukagerie kuuga uguo. Ugukorwo wi muthenya wa bata muno wa ariu na aria nyina kuohana okarorigi. Ni muthenya wa mwanya. Koguo we ndukawite Raki. Nie ingĩigua ritwa riu njonaga o Raki Dave. Mami, we ni woka muno. Thikiriria, we riu ni uguthondeka turorigi tuu kana thondeke? Aca, nie ni nguthondeka mami. Umenye sweetie. Thim, ni athondekete thim. Koguo na turigi tuu no nginya tuhanane na thim. Haya, riu thiku ici ndigisho ni ciheagwo thim. Eni, umenye ciana cia thiku ici irenda gukorwo cool. No nginya mahure mbica thaka na macoke mekire online monu. Mami, ni tuonane. We riu ndugethumbure ni undu wa thwiti. Ni tugucithondeka na kavia. Ithuĩ riu ni tugucithondeka. Haya, no wega. Umuthi, ni urona ta tukuheo ngombo ĩyo. Mami witu aturagugaga ati ngombo na mirimu mundu ni abati gucietigira muno na guciethema tondu maciere ni ugwati. Na bengi cia thiku ici oni maihũrithagia andu maratathi maingi muno makienda roni na ni njui ni wira muritu. No ndirahoya Ngai maundu magirire. Ona ni riu maundu mau ni maramakia mami. No ningi riu ndukamake tondu ni turaikirio mbeca umuthi. Wona ciikio ni ngukwira tuonane. Njira utanathukiria muthenya. Wona ndakwira mundu waku no guthuka. We urenda kwaria wigi Anupama? Kwina mathina mangi maingi ma muturire to Anupama. Taki uguo. Ta wira wakwa. Ni ukuona. Hena mundu urahe. Lakini arahe wira kambuni-ini yake ya Dave Excellent. Ndugetikire. Nie ni njui we mutigwithanagia na Raki. Uraria niki maundu maya tomo. Tondu nie ni ndirenda wira vi. Kathi uyu noguo wira uria we ungiruta thi ng'ima. Ningire na kundu kungi gwa guthie kuruta wira ona ndingiciria uhoro wa kwa Raki. No riu ndire. Koguo ndaguthaithagiria kunyita. Ni we ubatie unyite wega. Uyu to wira tu. No ni wira kuma kwi Raki Dave. Nie ni njui wega tu we ni mwana biacara mukaru. Na ni ndimutete ni undu uria arutaga wira. No riu we akoragwo hana nyoka gwakinya ni uhoro wa ngwataniro. Nie ndirathie kuruta wira kuu kwa Raki ta mundu wa family. Ndirathie ndute wira niguo nyone mushara. Toria Toshu areka. We ni urona maundu maria riu arekira Toshu. Vino nie ndire Toshu. Niguo ngungio wara ni Raki. Kabia nie ndigwetikira guthii uguo. We ndo kurutithania wira na Raki. Figeria kunyita. Ndakwira aca na ndauga ni ndauga. Tutikwerererio ndu uyu ringi. Okorora kiahuana nyoka guthaka na hakiri ciake. No kuhota kuiguithia vi. Oi Ngai. Ndikureka kanya kega ta kau uguo ka wira ka njure.
Anupama nĩ egũthondeka ndigi icio na niĩ rĩu thondeke thwiti. Teterera, rĩu niĩ ndĩrira thondeke thwiti nĩkĩ? Niĩ rĩu ndĩnya ciara. Mũirĩtu wakwa, mũirĩtu. We rĩu nĩ wanjĩta? Aca, tiwe rĩu gwĩtaga mũrogi. Kavia, mũirĩtu wa nyũmba ĩno no? We wanyamũkĩrire rĩta mwarĩ guo. We watigio hanini tu. Njoke gwĩtĩkĩre o ũguo hana. We wanjathĩkĩra. Tathikĩrĩria, we rĩu weka ũguo, niĩ nĩ ngũgwĩtĩkĩra. Na rĩu niĩ ndĩgwĩtaga njamba, ndĩgwĩtaga nja. Kĩu nĩkĩ? Nĩkĩ? Ndũrĩ wamenya nja nĩ kuga njamba. SKK nĩkĩ? Nĩ mbakũri ya ũkĩ. Kaĩ wĩna kaũndũ ũhithanĩtie tondũ wanjarĩria na njĩra njega o rĩmwe. Thwiti. Thwiti? Yeni, thwiti cia kũhũthĩra rũciũ. Rũciũ twĩna igongona rĩa bata na nĩ tũgathondeka thwiti. Thwiti? Twĩ nawe? Aca mami, aca. Nĩ njũĩ nĩ tũgakenerera mũno tũkĩharĩrĩria hamwe. We gĩthondeke thwiti icio na wĩkenie. Niĩ rĩu ndirĩ na bata. We thikĩrĩria. Aca mami. Niĩ mami ndingĩthondeka thwiti, nĩ ndarega. Aca. Nĩkĩ Kavia, ambe ũthikĩrĩrie we. Thikĩrĩriai mwambe mũnyue maĩ. Ũkai mũnyue maĩ, nĩguo. Tata, we ũrathondeka kĩ? Rĩu nĩ switi warehe. Arauga mwaka ũyũ tũthondeke tũrigi na tuo. Atĩ tondũ arĩ na thimu. Maitho moru. We nĩ ũramenya? Nĩ ũramenya karũrigi thikũ ici nĩ karohwo mũno. Nĩgetha ndũkarorwo na maitho moru. Na wakĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mũgitĩre. Nĩgetha ndũgathemengwo. Wow. Rĩu o mwaka twagĩrĩirwo nĩ gũgĩthondekaga ũũ. Nĩguo tũtigathũkie gĩkeno gĩa ciana. Nĩguo? Tathikĩrĩria. Niĩ nĩ ngũtũmĩte Samal bengi nĩgetha atigĩrĩre nĩ amenya kana kwĩna mbeca. No ningĩ rĩu ndarĩ aracoka kayena. We nĩ egũcoka. No menye mũndũ athi bengi nĩ oyaga ihinda iraihu mũno. No niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njigue ta ndĩramaka. Nginya mbeca cingĩre account. Nĩ ndĩranyita. Nĩ ndĩrerĩgĩrĩra maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ndũkamake. Nĩ ũguo rĩu breki nĩ yathira. Ũkai? Rĩu ũtirĩ wa kũrora na ritho rĩũru. Mami. Ate, gwĩkĩka atĩa? Nĩ athiĩ na mbere gũthondekwo, nĩ ndĩroka. Anupama, Samar, Binodi nĩona mũtiroreke ngamũrore. Inyuĩ rĩu roragai hoteli. Thikĩrĩria. Mami, wehorera, ndagũthaitha. Kũngĩthiĩ atĩa ũguo? Mami wehorera. Kũngĩthiĩ atĩa? Ona ndĩretĩkia. Thimũ. Nĩ thimũ ũrenda? Thimũ. Mami ũrenda kũhũrĩra ũndĩ mũhũrĩre? Baba. Renda kũmũhũrĩra. No nginya ndĩmũhũrĩre. Mami wehorera, reke ndĩmũhũrĩre. Horera. Mami, ũka wĩikare thĩ. Ikara haha. Samar. Ikara. Gwĩka atĩa? Mami thimũ yake nĩ ta yahora. Mami wehorera.
Mami, ithuĩ tũgwĩka atĩa? Rĩu kũhitha ũhoro wa ma. Ũmenye no ũndũ ũmwe na kũhenania Samal. No nginya tũmenyithie andũ othe. Ona gwathiĩ atĩa. Rĩu no nginya tũngĩmera. Moko nĩ maratura. Nĩ ndathiĩ. We Kavia, mbe ũikare hau. Ũbatiĩ kuoya ũndũ ũyũ tarĩ exercise. Mami, twiti citiongagĩrĩra mũndũ maco. Ciongagĩrĩra andũ ara hinya. Rĩu we Kavia, ũhana ta ũrambĩrĩria kũgũrũka. Tũtirĩ na moko mana. Tũrĩ ona moko merĩ tu. Mami, niĩ ndauga njara gũkũ nĩ guoko. Hatirĩ na thĩna nĩ ndanyita. No ũbatiĩ ũmenye gũthondeka thwiti nĩ gũteithagia mwĩrĩ mũno. Nĩ ũĩ, ithuĩ tũrĩ anini gũtiarĩ na gym. Kwoguo ithuĩ twathiaga gũtaha maĩ rũĩ. Tũgatũmĩra moko kũhũra nguo, tũgathĩa mũcere na masara, na ithuĩ twatũmagĩra mahiga. Kwoguo na nĩ twateithĩkaga na tũkagĩa hinya mũno mwĩrĩ. Vi, wĩigue mũciĩ. Vi honokia. Ndũkũhonokio, no nginya we ũthondeke ũũ, na we Kavia ũtigĩrĩre atĩ ndĩnoma mũno. Vi, wewe sawa? Vinod, mũruki ũrĩa witũ wa hoteri nĩ aronire mũtino. Ngai wakwa. Akomete kũrĩa thibitarĩ, no ndomĩrĩte mũno. Thengio Ngai. Na nĩkĩ Anupama atacokete? Athondekaga thwiti wega. Nĩkĩ? Ũrenda Anupama ũkĩambĩrĩrie gũthondeka thwiti ici? We thondeka ũrĩa ũrĩthondeka. Ũhoro wa Roni atĩa? Rĩu wetiga. Ndĩreciiragia maũndũ megiĩ Vinod, na rĩu ndĩrariganĩrwo nĩ kũũria Anupama. No ĩkorwo nĩ rwĩtĩkĩrĩku. Korwo twĩkaguo nĩgetha tũtikarĩe thĩna mũnene. Nĩ tũkũmenya Anupama acoka. We ũrathondeka thwiti. Nona, we warĩ ĩrĩa nene. Nĩ kũronekana we rĩu ũbatiĩ gũthiaga macindano marĩa ma kũrĩa. Lila, niĩ rĩu ndiũĩ gũthaka. Mama. Anupama. Weingĩra, ũka wone ũrĩa thondekete thwiti bani. Ũkũnjĩtaga kahembe ka ũkĩ. Nĩ ma, nĩ tondũ we nĩ ũrathondeka thwiti. Nĩ ũguo. Kuhĩrĩria Anupama. No arĩkia ũhoro wa Roni.
kĩũru Anupama. He mũndũ ũkũhĩtĩirie kana mwacokanĩria? Samari, Nandini, kwĩna thĩna. Mama, ona niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Ndũnjĩre kwĩna ũru. Kaĩ hena thĩna na Roni? Anupama. Nĩatindikie. Wauga atĩ nĩ makũhe Roni? Bengi nĩkũhete. Na nĩkĩ wĩna wagagu? Citinaikio akaunti-inĩ yakwa. Ũrauga atĩ? Bengi ĩrarekereirie mbia na itinekĩrwo akaunti-inĩ. Icio rĩu irathire kũ? Rĩmwe ona macini nĩ ikoragwo ciĩna mahĩtia. Rĩmwe mbeca nĩ cioyaga kahinda nĩgetha cionekane akaunti-inĩ yaku. Nĩ mwanyita? Kũhana. Ũrauga? Nĩkĩ kĩũru? Rĩu niĩ ndĩ mũiye. Ndiretĩtie Roni nĩgetha ndĩhe 200,000. Bengi nĩ ĩrahete Roni rũu, no ningĩ mbeca itinekĩrwo akaunti. Nĩ kuuga handũ handĩhe 200,000 tũkũrĩha 400,000. Atĩ? Mami, kuhanĩkire atĩ ũũ? Andũ arĩa manjereirie atĩ nĩ a bengi, o matiumĩte bengi. We rĩu gĩtũtarĩrie, acio marĩa, Anupama nĩkĩ, twĩre? Nĩ mĩkora mami. Mĩkora. No niĩ ndiahotire kũmenya. Tondũ baba ndarĩ ho, ona Mr. Shah ndarĩ ho. Ndamakagio no ũhoro tu wa Kijal. Manjĩrire atĩ ndaga gwĩkĩra kĩrore niĩ ndikũhota kũheo Roni. Na niĩ ngĩtĩkia atĩ nĩ akuma bengi. Nĩkĩ gĩatũmire wigue ũguo? Nĩ tondũ mehumbĩte na njĩra njega mũno. Na marĩ na maratathi ma bengi na maragia nginya Gĩthũngũ. England andũ othe maragia Gĩthũngũ Anupama. Ũguo ti kuga bũrũri wothe nĩ wa bengi. Mambire kwandĩka akaunti ya bengi. Kuma hau makĩambia kũnjarĩria wega nginya ngĩkora nĩ ndacaina maratathi mothe. Makĩoya nginya pini namba yakwa. Nĩkĩ rĩu we ũtetirie rĩthiti? Nĩ ndekire ũguo mami, no manjĩrire magũtũma na email. Nawe rĩu ũrametĩkia? Mami, rĩu we ngũrie wĩna wĩira wa kuonania atĩ nĩ wĩiyĩtwo? Sorry. Niĩ nĩhĩtĩtie, no ndiamenyaga atĩ matiumĩte bengi. Nĩ ndathũkanirie maũndũ. Nĩ sorry. Ndiamenyaga matiumĩte bengi. Kũraga ngangirathi kana kũraga ngathani nĩ ũndũ ũmwe na gũte 100 kana 200. Gũte mbeca ũrenda kuga mau nĩ mahĩtia? Gũte 20,000. We rĩu ndũrona mau nĩ mahĩtia? We nĩ watũrehera thĩna ningĩ Anupama. Rĩu we nĩ watũrehera thĩna mũnene mũno. Ithuĩ gũkũ nyũmba ĩno ithuothe nĩ watũrehera thĩna. Nĩwageria mũnene Anupama. Kweri ũtũire wĩ thũ yakwa nene. No rĩu ciana ciaku ciothe na thoni aku matirĩ magwĩka ũru. Kweri ũngĩgeria atĩa kũheana 200,000 ta kĩheo?
Nyeciara ũyũ waku nĩ mũtumia njorua. Nawe Samal mamu wanyu nĩ rockstar. Nawe Toshu, mami wanyu akoragwo ngai waku. Na nĩkĩ atekaga maũndũ ta mũndũ wa kawaida. Nĩ ũndũ mũnini arateithagia. Nawe rĩu atigĩrĩra nĩeka mahĩtia manene. Marĩa rĩu mekũharagania bamĩrĩ yake yothe. Anupama nĩwatũthũkĩrie mũtũrĩre. We rĩu ũtigĩrĩire atĩ nĩwathũkia mũtũrĩre witũ wothe. Mũndũ wa kĩrathi gĩa gatagatĩ angĩona wĩra wa 40,000. Bamĩrĩ ng'ima ĩkuanaga na ngari gũthiĩ gũcokia ngatho hekarũ-inĩ. Na rĩu ithuĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno twĩna thirĩ wa 400,000. Mũthenya ũngĩ ũranegenanagia nĩ ũndũ wa ciringi 100. Ũkiugaga ciringi o yothe nĩ Ngai ũheanĩte. Na nginya ciringi 100 rĩu rĩmwe ndwarĩheanire. Nawe rĩu wakungio wara na watunywo 200,000. Kavia please. Samar, Kavia araria ma. We no irio ũĩ kũharĩria. Thiĩ ũkaharĩria. Na gũthũngũtha. Rĩu ndũkĩoe kanya gaka ũthiĩ ũgathũngũtha. No gũbacĩrĩra megiĩ mũtũrĩre nĩ thĩna harĩ we. Gũtirĩ kĩndũ we ũmenyaga kĩgiĩ maratathi ona kĩmwe. Anupama, we rĩu ũthire gwĩka maũndũ maya mothe nĩkĩ? Ndũngĩetereire ona hanini. We na guka mũtiuma gũkũ. Ti atĩ tondũ tũtirarĩ kuo nĩ gũkua tũrakuĩte. Atĩ tũtigũcoka. Korwo nĩ arendaga ngĩrarĩ na wetereri. We kwendaga kũmweterera no. Niĩ nĩ ndĩmwĩre ndakamweterere. Na nĩ tondũ wa kũmaka ndamwĩra acaine. Na guka ũkarĩrĩa maũndũ me mathũku. Nĩ ũhũthũ mũndũ ekore thĩna-inĩ mũnene. Kwaria ma aici mauma aici njorua. Mami ndauma no ũndũ ũngĩ angĩkire. Mami wanyu angĩoya gĩbiriti na acine nyũmba ĩno yothe. We Samal no ũrĩ mũtetera na uge ti kwenda gwake. Uge nyũmba nĩyo njũru nĩ ũndũ wa kũhĩa na ihenya. No ti mami witũ. Anupama nĩ fufu. We ndoĩ gĩthũngũ na ndakoragwo e mũthomu. Nawe rĩu Samal wĩ mũthomu. Nĩkĩ ũtanathoma maratathi? Nĩkĩ gĩtũmire ũmũiguithie ũtambĩte gũthoma maratathi macio? Ndirarega nĩ mahĩtia makwa. Wow! Hĩndĩ ciothe we wĩikagia thĩna-inĩ. No ndwendaga mami wanyu akuithie mũrigo. Rĩu mũriũ na nyina nĩ athamaki. Kavia niĩ hatirĩ ũndũ ta ũcio njugĩte. Na ti mami ndĩragoca na ndiregoca. Kavia, we nĩ ũĩ mami ũmũthĩ hakuhĩ aringĩke. We ũrauga nĩ arakuhĩrĩirie. Rĩu niona nĩ niĩ rĩu ngũringĩka. Tũkũringĩka gwiki ona ngoro nĩ kũrũgama. 400,000. 400,000. We no mamu wanyu tu ũrakũmakia. Rora mami witũ harĩa. Rĩu nginya nĩ ate hinya wake wothe he ndagĩka 5. We rĩu nĩ ũramenya ningĩ nĩkĩĩ gĩkũhanĩka. Rĩu guka wanyu angĩũka kũmenya. We rĩu mami nĩ ũngĩhũrĩire thimũ. Angĩkorwo baba na guka o matiuma hakuhĩ. Nĩ ũngĩũkire kwa nĩwe gũkũhũrĩire thimũ. Kĩriganĩirwo wĩ mũrakaru. Nyuma mũrakaru tondũ baba na guka matiuma kuo. Njĩra hauma na bata ũrĩkũ wa gũcaina. Rĩu no rĩo riuma ihinda rĩagĩrĩru. Kĩoguo mũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kũhuhania. Toshu we ũreciria watinda ũkĩnegania mamu wanyu nĩ ũgũcenjia ũndũ wothe. Inja thĩna ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũkona kĩhonia. Nĩ nyaciaragwo gwĩtua nyakiega na kwaga kĩharĩro. Ũyũ nĩ thĩna. Kavia please. Please ndũ. Mamu wanyu nĩ eka mahĩtia ma gũte mbeca. Rĩu weharĩrie kũigua thauti ĩno harĩ mĩaka 40. Ũrona thirĩ ũyũ to gũtũreka tũtũre nginya mĩaka 40. Nĩkĩ inyuothe mũragũthũkĩra mami? Nĩ rĩci moka maiya mũciĩ makome mahĩtia ma mũndũ. Nake rĩu mũndũ angĩnyita mũici thĩinĩ wa nyũmba yake na acoke amuonie indo iria ciothe cikũu iria angĩmũiya na acoke amwĩre ici nduoe. Mũici ũcio acokeie 200,000 thĩinĩ wa nyũmba ĩyo atigĩre bamĩrĩ ĩyo thĩna. Ũguo maya nĩ mahĩtia make. Na mahĩtia maya nĩ ma mamu wanyu. We nĩũĩ wega atĩ irimũ hĩndĩ ciothe cirehagĩrĩra mathĩna. No rĩu thaa ici thĩna ũyũ ti wake wika nĩ wa bamĩrĩ ĩno yothe. Na rĩu mũrigo ũyũ nĩ witũ ithuĩ. Sorry ya gwĩka atĩa? Ũrenda njĩke atĩa na sorry ĩyo yaku? Ũrenda nyandĩke sorry maratathi-inĩ ndware kũu bengi? Ndeka ũguo rĩ, bengi nĩ megũtuohera. Megũtwĩra tũtikarĩhe. Sorry. Thirĩ wao no nginya tũũrĩhe. Acio matikwenda kuona maithori mau makũraita haha. Rũni rũu no nginya tũrĩhe na thaa ici no nginya tũrĩhe igoti rĩu. Okorwo ti ũguo mendie kĩganda gitũ. Na gwĩkĩka ũguo
Family itu ĩrĩrũgamaga kũrĩa bara ĩkĩũrũragia mandathi na thambutha kwĩriũa kana mbura. Niĩ gwĩka ũndũ ũmwe gũtigĩrĩra nĩ ndathondeka mahĩtia mothe tondũ rĩu nĩ niĩ hĩtĩtie. Koguo nĩ ũbatiĩ ũthondeke mehia mau. Nĩwe wika, nĩwe warehe thĩna ũyũ wothe, koguo nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũũthondeka. Ũmenye ndĩna cia thĩinĩ wa kĩganda kĩu na nĩkĩo ndetĩkĩra kũrĩha igoti nuthu. No tũtikũgayana mahĩtia maku. We nĩwe mwene mahĩtia, nĩ wĩigĩrĩrĩki waku. Na tondũ ũrekire mahĩtia mau wika, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũgũteithĩrĩria. We rĩu thikĩrĩria, ũthondeke mehia maya we wika. Itue Anupama nĩguo ũrĩa wĩtagwo Anupama, ũrĩa hatarĩ ũndũ atangĩka. Hĩndĩ ĩrĩa we ũrakuirwo ũrimũ, niĩ ndĩrarĩ busy, ona baba ndararĩho. No ũrĩa ndĩrenda ũmenye nĩ atĩ wona ihinda rĩa kũrĩha rĩakinya, nĩ ũndũ wa mahĩtia maya wĩkĩte Anupama, ndĩrenda woe niĩ na baba tũtirĩ ho. We wĩikare ũkĩmenyaga wĩ wika. Rĩu we gwetha kũrĩa mbeca icio ikuma, ũmenye nĩ wĩigĩrĩrĩki waku. Ũmenye kĩganda kĩu nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ baba witũ, na gũkũ nĩ nyũmba ya bamĩrĩ yakwa. Na rĩu ũndũ wothe ũngĩkĩkĩra bamĩrĩ ĩno yakwa kana rĩu ona kĩganda kĩu, we wĩharĩrie kũmenya wega. Rita rĩrĩ we ndũkũhota kwĩrũgamĩrĩra. We rĩu nĩ gũthira ũrathira. No ngũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthira tũtigũkorwo ho na Van Large. Niĩ rĩu nĩ ndĩranyita biũ atĩ we ndũneka ũguo we ũkĩendaga. No kwaria ma nĩ ũhĩtirie. Rĩu kwaria marĩ kũruta mbeca icio kũ? Maya nĩ mahĩtia maku na nĩ megũthũkia maũndũ mothe. Rĩu maũndũ mothe nĩ megũthũka. We rĩu ũtũninĩte ithuothe, ũtũninĩte biũ kaimana. Mami, mauma mahĩtia makwa. Niĩ nĩ ingiuma na wĩigĩrĩrĩki. Niĩ ndingĩka ũndũ mũũru ta ũũ. Kwaria ma nĩ ndeka ũndũ mũũru mũno. Samaru horera, mahĩtia nĩ mekĩkaga. Rĩu maya mothe nĩ mahĩtia makwa. Maya nĩ mahĩtia makwa. Na no nginya ndĩmathondeke. Rĩu niĩ nĩngũthondeka maũndũ mothe. Rĩu nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Mami, nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. We ndũkamake, twĩ haha. Mami twĩ haha nawe, ndũkamake. Nĩ mahĩtia makwa. Mami nĩ ũguo. Nĩ mahĩtia makwa. Nĩthũkanĩtie. No hatirĩ thĩna, niĩ nĩngũmenya wa gwĩka. Mami, nĩ sorry. Mami, niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini na twathiaga ũnyitĩte guoko kũrĩ andũ aingĩ. Na ndarekia guoko gwaku na wanjathaga ũkĩrĩraga. Na niĩ ndiamenyaga gĩtũmi gĩaku gĩa kũrĩra. No rĩu thaa ici mami nĩ ndĩramenya. Nĩ ndĩraigua ũguo. Niĩ rĩu ndinakũnyita guoko mami. Niĩ ndingĩetĩkĩrire ũthiĩ kũraihu naniĩ. Niĩ nĩ ingĩagũteithirie na ndĩna mandũ ngĩekire mahĩtia macio. Mami, nĩ sorry. No we mami rĩu ndũkamake. Ithuĩ nĩ tũgwetha kĩhonio kĩa ũndũ ũyũ. Nĩ tũgwĩka ũndũ. Tũgwĩka atĩa? Ona tigana na 400 ona 40 icio cika tũtirĩ. Oya gũte indo ciothe na acoke atũtua hoi. Kwaria ma we weka ũndũ mwega nĩ ũndũ wa kũrega kũrĩhĩra mahĩtia ma Anupama.
hau hakũgayana kũrĩhĩra igoti hatirĩ na thĩna no ũreke Anupa marĩhĩre ngiri icio ate 200 nĩwe wĩkĩte mahĩtia mau no nginya arĩhĩre we rĩu etuaga ta Ngai nĩakĩringĩre ciama nĩ ndaria maũndũ maingĩ mũno moru nĩ ũndũ wa marakara no thutha wa gũikara thĩ na gwĩciria niĩ ndĩraigua ũraigua atĩa Vida gũthaitha we ndũgecirie na thayũ wĩcirie na marakara wĩ mũrakaru nĩ wĩciragia wega oya wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha rũni rũu wika no rĩu ũguo ti kuuga atĩ abatiĩ kũrĩhĩra mahĩtia maya arĩ wika niĩ ndiranyita nĩkĩ rĩu mami we kũgeragia gwĩka maũndũ marĩa we atoĩ Toshu, please gũtirĩ mũndũ waciarirwo ĩ o mũndũ nĩ kwĩruta erutaga kĩnjĩre marĩhi ma kĩrĩa eka Toshu, hena bata ũrĩkũ wa kũnegena ngirathi yagwa yatũka no kũrogota ngirathi ici twambia kũnegenania rĩu Kijaru mũndũ ũrĩa oraga ngirathi iyo no kũmĩrogota we oraga ngirathi na tiga icunjĩ icio haha Toshu ũcokagĩrĩria mami mahĩtia nĩkĩ na ndiranyita nĩkĩ kĩratũma mũrũgame nake maũndũ-inĩ mothe ndirona bata we ndũrona mahĩtia marĩa mothe ekĩte ĩĩ nĩeka mahĩtia Toshu no ithuĩ twatinda haha tũkĩnegenania tũtikuona kĩhonia Kijaru ndagũthaitha niĩ ndirĩ na mathaa ma gũgũthikĩrĩria niĩ ndicokagĩrĩria mũndũ mahĩtia kuoguo na mami nĩ abatiĩ gũthikĩrĩria nake Saman niĩ ndinamũkĩrĩra tondũ nĩ agwĩtĩkĩrĩte mahĩtia no nĩ arabatara kũhũrwo rũhĩrĩria hĩtia mami ti mũthomu ona hanini kuoguo we ona angĩhĩtia ndikuona harĩ na thĩna wothe no rĩu we Samar nĩ mũthomu nĩ agĩthomire maratathi andũ othe gũkũ maraigĩrĩra mami na Samar korwo woronire mbeca icio gũtirĩ mũndũ ũngĩramwĩrire nĩ thengio kawe ũtarona Toshu nĩ njũĩ we nĩ ahĩtĩtie no we ndaneka ũguo akĩendaga Kijaru wĩna ũma ona tha ici ũrerĩgĩrĩra ngorwo ngĩrũgama nao na nĩ mahĩtĩtie Toshu we rĩu ndĩrakũhoya ũkire ndũkaigĩrĩre andũ ndagũthaitha we no ũinũke handũ ha gũtinda haha ũkĩnegena thiĩ nĩguo nĩ wega ũguo tondũ gũkũ gwitũ ũndũ ũmwe ũthiraga icanjama ikambia rĩu gathĩna wa bamĩrĩ yaku nĩ icanjama ũrenda kuga atĩ ũkiuga ndegũkua mũrigo e wika Anupama we nĩwe wĩkĩte mahĩtia macio koguo nĩ Anupama we nĩwe ũbatiĩ kũrĩhĩra nĩ ndĩretikĩra nĩ ekĩte ihĩtia no nĩ arageririe tũrekire atĩa kabi hatirĩ ũndũ no nĩ kaba ithuĩ tũtiongereire mathĩna korwo we nĩ arendaga angĩroire rũni rwa 100,000 no ndanekwo no rĩu we aronire oe rũni rwa 200,000 tondũ ona ithuĩ nĩ aratũmakĩra ũcio nĩguo ũndũ ũratũthumbũraga baba witũ atũraga ugaga atĩ mũrata Kĩrimũ akoragwo ũgwati gũkĩra thũ nĩ hĩndĩ ndamenya ũrĩa ageragia gũtwĩra Anupama no akorwo arĩ na rĩciria no Samaru we no mwana mahĩtia nĩ makwa nĩngĩrakorirwo ndĩ hamwe nake nĩguo we Vanlaj rĩu ũrenda kuga atĩ wokũrĩhĩra 200,000 handũ ha kũrĩhĩra 100,000 Anupama nĩ arũgamire nani hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna niĩ rĩu ngũmũtiganĩria atĩa hĩndĩ ĩrĩa nake ena thĩna o ta ũrĩa we wamũheire ndigana gũtirĩ kĩndũ gĩ gatagatĩ wanyu nĩ mũrata wakwa andeithirie ndona mũtino ndorirwo nĩ wĩra akĩndeithia kũhingũra hoteli na mathĩna mangĩ maingĩ Anupama akoretwo akĩndeithia mũno ta mũrata wake rĩu niĩ ngũmũtigania atĩa wika thaa ici niĩ nĩ ndariganĩirwo marĩa njĩkĩire he mĩaka 25 eta mũtumia wakwa no niĩ ndingĩhota kũriganĩrwo marĩa njĩkĩire ta mũrata harĩ mĩeri ĩyo 5 tũkoretwo arata Anupama arĩ ona thĩna ũmwe tu ngoro njega mũno we areciria atĩ andũ othe mena ngoro njega ta ĩyo yake na nĩkĩo maroya kanya ga kũmũiya Vida na ihoya harĩ we oya mũgathĩ wa Bits we na rĩtwa rĩake ũtinde ũgĩtara ũtukũ na mũthenya kwaria mawe rĩu nĩ ũgũkorwo na kahinda kaiganu tondũ rĩu ona ndũrĩ wĩra ona mũkawa arorete kũhingwo rĩu thirĩ ti 200,000 tũrarĩrĩria ũhoro wa 400,000 thiĩ bengi wiye kana wĩke ũndũ ũrĩa ũkwenda niĩ rĩu ona ndiramenya ngwĩka atĩa no ndikũmũtiganĩria thĩna-inĩ ũyũ arĩ wika no nginya njĩke ũndũ na nĩ ngwĩka Mami, we nĩwe ũkoragwo wĩ hinya witũ ithuĩ tũkũhota atĩa we mwene wakua ngoro we mami nĩũrarĩkana rũgano rũrĩa watũheaga mũno mũno wendaga switi aciari arwage maikaraga mena kĩmakongoro mwana athiĩ no mwana we mwene akoragwo e mũkenu mũno mũno na atindaga akĩra aciari ake atĩrĩrĩ ndathiĩ nja nĩngenaga mũno ndauma na kũu nja andũ makenagio nĩ na makahũrĩra makobi rĩu mahũraga makobi nĩgetha morage rwage no ũma nĩ atĩ rwage rũu rũtiarĩ na mahĩtia na ũndũ ta ũcio noguo na ithuĩ tũragerera gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia no ithuĩ rĩu no tũhote gũcenjia muonere witũ wa maũndũ
riu koguo na ithuĩ no tũtwĩtua mami na twĩtĩkĩre kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ o ta mwana ũcio warwage. Nĩ njũĩ nĩ thĩna mũnene, no no nginya twĩkĩre hinya na tũhotane. Nĩ waigua mami, ndũkariganĩrwo we wĩ njamba, wanahĩtũkĩra maũndũ maingĩ na gaka no gathĩna kanini. Rĩu nĩ ndĩraigua ũrĩa ũrauga Samal, niĩ nĩ ndĩrakũigua. No ũmenye ndĩna wagagu mũingĩ mũno, na wagagu ũcio ndũrauma ngoro-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũragĩrĩra, nĩrĩ ũndũ ndĩrahota kũnyita. Ũndũ ũrĩa ndĩraigua no kũigua ndĩrakarĩire mũno. Nginya bamĩrĩ yakwa ũmenye ĩ thĩna-inĩ, na nĩ niĩ ndũmĩte makorwo thĩna-inĩ ũyũ wothe. Mami, ti tondũ waku, nĩ tondũ wa ithuothe. Na angĩkorwo ithuĩ nĩthuĩ tũmĩte bamĩrĩ itũ ĩkorwo thĩna-inĩ, koguo rĩu no nginya ithuĩ tũnyitane twethe kĩhonia. Mami, kũrĩra kana gũkua ngoro gũtikũrehe kĩhonia. No nginya ithuĩ tũnyitane na twĩke ũndũ. Mami, nĩ waigua, nĩ twĩkĩre hinya. Asha. Rĩu ndĩraitha Banlaji maũndũ maya, niĩ kũmaka. We niĩ kũmaka mũno. Asha. Niĩ rĩu ndikũmwĩra. Asha, ndikũmwĩra. Ndagĩrĩirwo kũmenya maũndũ maya. Asha, nĩndarega. Ngai wakwa. Gwĩka atĩa? Ui, gwĩka atĩa? Atĩa rĩu? Oi, gwĩka atĩa rĩu? Ona hatirĩ maĩ. Shosho, wĩ sawa? We wĩ sawa? Thikĩrĩria, hũra thimũ kũrĩa thibitarĩ-inĩ. We ũnjũrĩrie kana nĩ mekũgũra higo yakwa. Shosho, we nĩkĩ ũrauga? Horera. We ndũkũhũra, no wega reke ndĩhũrĩre. Reke hũre thimũ, niĩ no ngũrie ndagĩtarĩ. Shosho, nĩ ũguo, tiga. We ndũkũhũrĩra mũndũ wothe. We kĩnjĩre, kwaria makinjĩri ũkoragwo wĩ mũthomu mũno. Kanjĩra, nĩ mekũgũra higo yakwa. Niĩ nĩ ndauga ũkire. Ndakwĩra ndũkarie maũndũ macio rĩngĩ. Nĩ ndĩrenda mbeca. Tuone mbeca nini. Nĩtũrabatara mbeca. Batie kũhũrĩra mami. Asha, wena meciria thaa ici. Kĩhũrĩre baba. Maũndũ mothe nĩ mathũku na tũtirĩ na kĩhonia. Aikara hau, reke ngũrehere maĩ. Nĩkĩ Kinjal? We wĩ sawa? Kavia eha baba. Shushu. Nĩkĩ weka? Niĩ ndiramenya ũrĩa arauga. Arauga arenda kwendia higo. Niĩ ndiramenya baba nĩwe ũngĩhotana nake. Batie wete baba mwĩre athiĩ gwĩ shushu. Niĩ ndagĩra maĩ. Kavia thiĩ. Oi Ngai, thĩna ũngĩ. Mami nĩ ekũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro. Asha. Ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩire kũhanĩka. Kwĩhoka andũ othe mũciĩ matirĩ na ũũru. Mũno tata Anupama. Samar. Oya thimũ. Asha. Nĩkĩ thimũ ya Samari ĩtaraingĩra? Ena guoya. We ndũkamake, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Kwaria manie ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Niĩ ndirona kĩhonia na ndĩretigĩra mũno. Cũcũ na guka rĩrĩa magoka kũmenya nĩ makomĩrĩria kĩmako kĩu. Please, we ndũgecirie ũguo. Mami, nĩkĩ kĩũru mami? Kinjal, mami ũkĩra. Kahora mami, ikara thĩ. Kinjal, rehe maĩ. Kinjal, ikara ihenya ũrehe maĩ. Nĩkĩ kĩũru? Shosho! Mami, nĩkĩ? Mami, nĩkĩ? Mami. Emaya, nyita. Shosho! Emaya, nyua maĩ mami.
Mami, ciha dawa ciaku. Aya. Negereria dawa ici. Ina mbere kuhihia mami, hihia mami. Nyita. Mami, ici. Mami, meria. Nyua, meria mami. Ndukamake, ni ukuhona mami. Riu papa wanyu nĩ ahũrĩire thimũ ndauma mũkenu mũno nauga atĩ we nĩ ona 150 rĩu ngũmwĩra atĩa atĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũrĩha 400 niĩ ngũmwĩra atĩa atĩ tũbatiĩ kũrĩha 400 kwaria ma niĩ ona ndirĩ ndarota ndĩna 400 Ijan kũruta kuo mbeca icio ciothe ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka mami wehorera reke ndawa ici irute wĩra ndĩna thĩna tu wa pressure no rĩu papa wanyu oka kũmenya maũndũ maya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro mami please ndũkauge ũguo nĩ ũkũhona mami please ndũkamake njiguĩra tha Ngai wakwa Korwo tuete wagĩrĩire gwĩciria ũrĩa wagĩrĩire gwĩka weta thikĩrĩria niĩ ndirenda kũmenya na ndiramaka ũkuona mbia icio na njĩra ĩrĩkũ no menya ũrĩa ũgwĩka wone mbeca hihi nĩ wanyita ndĩrakũria kana nĩ waigua na korwo we Anupama nĩ wetigĩirie gatĩo kanini rĩhĩra mahĩtia maku wamenya kũrĩa ũkũruta mbeca 400 we watuikia thĩna-inĩ wa 400 Anupama wewe mũtumia ũtarĩ kĩharĩro ũngĩkĩra atĩa thaĩri ũtambĩte gũthoma ndĩraugaga Anupama no gĩthomo atarĩ no na gũkĩga nĩ mũkĩgu we nĩonania ũguo we anengerete kambuni yake gwĩ bengi na 200 ũcio nĩ ũndũ mwega na rĩu niĩ nĩ njũĩ wega atĩ ũndũ ũyũ ndũgũthirĩra haha nginyagia rĩrĩa we akona nĩ tuoya gacuku tũkĩũrũra bara tũkĩhoya andũ kathiĩ ndũngĩhorera ndĩhorere rĩu thutha wa ũrĩa Nyaciaragu arĩkia gwĩka we rĩu ũranjĩra horere we wanĩrĩra gũteithia nake kuona niĩ ndanĩrĩra nĩ gũkũnjehereria marakara thiĩ ũkarutĩre marakara rumu-inĩ yaku nĩkĩ ũranjĩrĩria na njĩra ĩyo ndĩ Nyaciaraguo kabia na wewe mũirĩtu wa mũndũ kwaria ma we ndũngĩrĩ haha ũngĩrĩ na kũrĩa ũkĩrora Nyaciaraguo natigũka haha kwambia kũnengenera niĩ no woni wakwa ndĩraruta Kavia, please, nĩ ndirĩ na mathaa ma gũteanga na ũrimũ ũyũ waku angĩkorwo we ndũgĩikara haha ũmĩrĩrie we thiĩ ũgakome we ndũraigua guoya kũhũhania nani no ningĩ rĩu we ndũngĩhũyũkĩra mũndũ ũrĩa wĩkĩte mahĩtia korwo nĩ ũramaka thiĩ wĩre Anupama tondũ we nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe nĩ wona gũtirĩ mũndũ ũrenda kũwarĩrĩria hana wega ũkĩrĩra no ndirauga ũbatiĩ gũikara ũkĩrĩraga Nandu ndingĩũmĩrĩria kuona mami akĩgerera maũndũ maya rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere kuona mami akuĩte ngoro na akorwo nginya nĩ hinya na niĩ nĩ nĩehĩtĩtie nĩingĩteithirie mami Samari no guoko ũngĩthire we ugaga atĩ ũrĩa gũgũbangĩtwo gũthiĩ noguo gũgũthiĩ nĩ njũĩ gũtiagĩrĩire ũguo no nĩ kũhanĩkire ndagũthaitha Samari horera nĩgetha ũhote gũtangĩkĩra mami ndĩna ma nĩ tũkuona kĩhonia kĩa mathĩna maya gũte 200 ũcio nĩ thĩna no ti mahĩtia Anupama nĩ watũrehera mathĩna Anupama we wĩkĩte mahĩtia manene mũno na ihĩtia rĩaku rĩmwe rĩraherithia andũ othe a bamĩrĩ muthenya ũcio niĩ ndarĩ mũrakaru guka ndarĩ kuo nake baba arĩ na maũndũ maingĩ mũno harĩ na gĩtũmi kĩrĩkũ wĩkire kĩrore muthenya ũcio njĩra gĩtũmi nĩkĩ thitima ciora we niwe warehe thĩna ũyũ wothe kwoguo we nowe ũkũnina ũndũ-inĩ ũyũ we ndũkũhota kwĩnyitia rĩu we nĩ gũthira ũrathira
no nĩ rĩu ngũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa we ũgũkorwo ũgĩthira niĩ na Van Lodge tũtikũhutio. Niĩ ndĩna thĩna wa pressure, no rĩu baba wanyu oka kũmenya maũndũ maya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro. Reke ngwĩre Anupama, niĩ ndiramaka nĩ kũna nĩ atĩa we ũkuona mbeca icio, no menya kũrĩa ũkũruta mbeca. Mami, we toro Mami ahana atĩa? toro Agũkoma atarĩte? tigana nake akome. Rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ ndagakoma akahurũkia hakiri. Arĩa angĩ nĩ marĩire. Aca, andũ othe nĩ marega. Ngoro mami e sawa, nĩ angĩtigĩrĩra andũ othe nĩ marĩa. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũtigĩrĩra andũ othe nĩ marĩa. Nĩ macamara. Tũthiĩ twĩte andũ othe moke marĩe. Aya. Ndagũthaitha ũnyonie njĩra. Ndeithia tondũ kũndũ guothe no nduma. Rĩu we hingũra mũrango. Hingũrĩre mũrango. Rĩu nĩ ndauga nĩ sorry. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Nĩ sorry nĩ tondũ nĩ ndoka gwaku na nĩ ũtukũ mũno. Niĩ ndingĩhota gwĩciria ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo ndoka. Anupama, nĩwe? Ndagũthaitha nyonie njĩra Ngai. Ndeithĩrĩria. Ĩno ũndũ ndĩrenda twaranĩrie Raki. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ gĩatũma ũke gũkũ gwakwa ũtukũ? Maũndũ mothe me sawa? Kijaro e sawa? Mwana wako e sawa? Tacuna Kijaro mena thĩna? Aca, e sawa. Nĩ thĩna ũrĩkũ watũma ũke ũtukũ ũyũ ũtangĩeterera rũcinĩ? Rĩu no ti ĩno. Teo ĩ kandi-inĩ yaku. Niĩ rĩu ndĩrabatara ta icio nyingĩ. Andũ ha gũthiĩ na kũu njoke hoyaga andũ magũteithie rĩ. Wanengera share yaku ya nyũmba na niĩ nĩngũkũnengera rũni rũrĩa ruothe ũkwenda. Nawe nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte. Hĩndĩ wengĩ niĩ ndakwĩrire atĩ rĩu nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana ciakwa o hamwe na iroto ciao. Rĩu niĩ ona ingĩkinya nduĩke nĩ ngũgũturĩria maru nĩguo ngeka
niĩ nyinamĩte nĩ ndĩrakũhoya nĩ tondũ nĩ ndĩrabatara ũteithio waku. Tuko yote nigetha uhoe mbeca nĩ maanu kama niĩ ndĩrenda ũndeithie na 200 Lucky. No maritoci aranjĩrire inyuĩ nĩ muona roni. Nĩ twaheirwo roni, bengi nĩ yarekereirie mbia no ndiahotire gũciamũkĩra. Kũiywo rĩu niĩ nĩ ndaiyirwo. Niĩ ndinamaka tondũ maugaga atĩ mũndũ kĩrimũ ndonaga mbeca imuonaga ikora, mbeca ikuonaga ikora gũkĩra ũrĩa ũragĩrwo nĩ mũthuri waku. Mbeca itanagũkinyĩra cioyagwo nĩ mũndũ ũngĩ na agathiĩ nacio. Na githĩ ndũkũndeithĩrĩria Lucky? Na githĩ we ndũkũndeithia? Ũmenye rĩu gĩtĩo kĩa bamĩrĩ ĩno itũ gĩtiranyihanyiha. Ndakwĩra ume marakara makwa matanambatĩra. Nĩ sori mũno mami, nĩ sori baba. Biona warega gũkoma tiatĩ mbia nĩ ikwĩrehe nyũmba. Tũgũkorwo na ũrĩa tũreheire thĩna ũyũ we rĩu we toro. Koguo wakoma ona niĩ nĩ nguona toro. Nĩ njũĩ Anupama ndakomete. Ndĩrahoya ndakae kũmaka na arũgamie wĩra wake. Niĩ na mũthenya ũmwe ndirĩ ndeciria atĩ Anupama nĩagoka gwakwa kũhoya ũteithio. Mũrigo wa kũhĩtia rĩu nĩ mũritũ mũno Lucky, na watũgwĩra mũtwe nginya ngingo no yunĩke. No we nĩwe mũhĩtia na thĩna ũyũ waku nĩ mũnene mũno Anupama. Andũ aingĩ nĩ mokaga gũkũ makĩhoya ũteithio, no nĩ njikarĩte mũno itarĩ ndahoywo 200,000. Nĩ rĩu ndirakwĩra ũndeithie, ndĩrauga ũhe rũni. We wĩna thĩna no ndũrĩ ũracenjia magegania. Rĩu we ndũkamake, ngatigĩrĩra nĩ ndarĩha mbeca ciothe ciaku, ona ciringi ndigatigwo nayo nĩ ngarĩha. Nĩ ũrona ta hegũteithia? Reke kĩganda kĩu kĩhingwo. Nĩ ũrĩthomithagĩria andũ nenda-inĩ na biacara-inĩ ithuĩ tũroraga baida na tũkarora hathara. Ona niĩ Lucky nĩ ndĩreciria ũhoro wa baida na hathara. Tũga kũrĩha igoti rĩu, iroto ciothe cia bamĩrĩ itũ ũmenye nĩ cia tharara. Mwĩhoko wa ciana mami na baba nĩ ndĩramenya wothe no ũgũthira. Ti kuga atĩ rĩu niĩ ndĩ mũbiacara mũũru ũguo nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ ngũthũkia iroto cia ciana hamwe na aciari akwa. Vanlage we nĩahota kũhoreria mami, no ndĩraigua ndĩna guoya. Ndiũĩ nĩkĩ niĩ ndĩraigua nĩ tũkũingĩra thĩna-inĩ mũnene. Niona ndiretĩkia ona macio mekĩkĩte Anupama etoro na thayũ. Ndĩna ma Anupama na mũriũ ũcio wake endete Samal hena ũndũ marabanga. Niĩ thiĩ ngarore. Nĩ ũrarũgamire na mũirĩtu wakwa na ũratigĩrĩra Mr. Dorakia nĩ aherithio. Ũrekire ũndũ wa bata mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũgũteithia, na kũrĩ ũguo ndĩ o mũciari o tawe na ningĩ ndĩ o muonjoria. No niĩ ndihana tawe ya Anupama. Niĩ ndibangaga mĩbango ya hathara. No ngorirwo niĩ ndirĩ thĩ ĩno, no ndingĩka mahĩtia ta macio. Na ndigũkũnengera 200,000, gũkũnengera 400,000, no nĩ ũkũne kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra.
no rĩu ũmenye atĩ nakikwaria ma nĩ ũrĩkĩtie kuoya mũriũ wakwa. Ndĩrenda kũhonokia kĩganda gitũ, no menye rĩu ona mathaga ndirĩ. Weciria mũno Anupama, nĩ ndĩramenya nĩ ũkũnyita maũndũ. Kĩrĩa ndigĩtie niĩ no njuge atĩ no gĩtĩo. Na rĩu ona gĩtĩo kĩu nĩ ndĩharĩirie gũkũne, na nĩ ndĩharĩirie gũkwĩra atĩ rũni rwaku ruothe niĩ no nginya ndĩrũrĩhe, na ngũrĩha nginya ciringi ya mũico. Niĩ ona ndingĩinamũra mũtwe mbere yaku. Rĩngĩ kwĩhe gĩtĩo Anupama, kũbatiĩ gũkorwo kũrĩ andũ a gatagatĩ-inĩ ta inyuĩ Anupama, no gũtionekaga biacara-inĩ. Niĩ hena kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda one, reke ndĩcirie. Rehe Misrira aikare gũkũ gwakwa thikũ 2, nĩ akũruta wĩra wa nyũmba. Lucky Dave, nĩ sorry, nyuma ithako Anupama. Nĩ njũĩ ngoragwo ndĩ mũru mũno Anupama, na ndirĩ mũru mũno atĩ njoe mami wanyu ndĩmũrehe gũkũ andutagĩre wĩra. Niĩ ndirenda mami wanyu Anupama, niĩ ndĩrenda mũnjokerie mũirĩtu wakwa. Ndingĩhota kũiguithia Kijarũme kũu kwanyu oke gũkũ gwakwa, no rĩu ũmenye ti niĩ ngũmwĩra, we nĩwe gũthiĩ kũmũiguithia acoke gũkũ, nĩwe. Anupama, ũgũkorwo we bafu. Ti ũguo, bafu. Na nĩkĩwe rĩu ũreka haha Kavia? Niĩ ngwendaga. Ndakwĩrire, angĩkorwo we ndũngĩteithia, thiĩ ũgakome. We uma haha, mami ndĩraigua wega reke ahurũke. Ngwendaga kwaria nake. Nĩ mũkaria nake rũciũ Kavia. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ Kinjal? Niĩ ngũkĩte kũrora kana Anupama we sawa. Oh, wow. Kuoguo we nĩ ũramakĩra mami. Wanjĩrĩrie rĩ kũmũmakĩra? Ũtukũ mwega. Asharaki. Kijaru agĩtuĩka nĩ akuma mũciĩ witũ atendeire, ndakanakena. Niĩ ndoka gũkũhoya rũni. Ti rũni, nĩ ũteithio. No wega, rĩu gĩtĩkĩre kũndeithia. Niĩ rĩu nĩ ndagũthaitha Raki, no ndikwenda tũcenjanie na gĩkeno gĩa ciana. No nginya tũiguithanie nawe Anupama. Andũ maugaga atĩ ũheane na guoko gũkũ, ũcoke wamũkĩre na gũkũ kũngĩ. We rĩu kĩnjĩre kĩndũ kĩrĩa ũraigua kĩenda. Kwaria mani nĩ ndĩharĩirie gũkũne kĩndũ o gĩothe. Tutanagie na ndiri ndũkĩambe ũnjĩre thogora. Ti mbeca, nĩ kĩndũ wetĩagĩra mũno. Na thimo na mathĩna maku mothe Anupama nĩ megũthira. No nĩ gũcenjania, no nginya ũnengere kĩndũ kĩrĩa niĩ ngũbatara ũnengere. Ta njĩra, nĩũretĩkĩra twĩke ũguo?
uria kuri ciana igayagirwo indo ni aciari no riu ciana ici ciakwa irangaya mathire Samar, urarira niki? Nejwe thutha wa undu uria anupa mekire gutiri utari na ruo no riu ninge kurira gutiguteithi no gwire undu Mr. Sha bururi uyu witu kuretwo na macira maingi makora metuga huria biacara na makahenia bengi nyingi magacoka makauma nja wa bururi maiyite andu aingi no muthi uyu ni uriona mwandiki wa mohoro andikite mohoro akimenereria andu a kawaida urwigwo mohoro ta macio magithomo we ni urwigwo makiuga ati ni uru kuhingura akaunti ya bengi na ati mundu ndabati kuhingura akaunti iyo aca etiguo tondu macio ti mahetia mao mundu wa kawaida ni hinya muno we amenya uria mikore erutaga wira muno riu mikore ria etuaga ni biacara iraruta na nie no ngwirire ati onawe korwo niwe wari hari mamiari no ngiahenirio wici no undu wa kawaida na matiendaga kumenya nuu maraiya gitonga muthini mundu muthomu mundu utathomete mutumia muthuri mundu uraruta wira ona kana uria utari wira gutire mundu utangiiywo we ni ubati umenye uguo na thogora uria ndirakuriha ndwagiriirwo ni kumenyeka ni mundu ungi o tiga ithuithue ri igongona ria rucio tuku rigakorwo ri riakwa tondu umuthi rakini ateithia bamiri yanyu kuma thina-ini munene muno na nindamuteithia muno riu umenye ungiri uteithio raki no riu ni ndiri tondu ni ndarihira tanjira we ni witikira mubango ucio anupa morenda guthie na nginya ndunjokeirie ngatho ni thengio raki hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩcokia ngatho ũtukũ mwega mwathani togũkorwo ndeka mahĩtia mangĩ ngĩthondeka ma mbere छवि श्यामा प्यारी की श्री गिरिधर कृष्ण मुरारी की आरती कुंज बिहारी की श्री गिरिधर
rũcinĩ rwega. Ũmũthĩ ndeire wega, ndiĩrĩga gũkoma wega ũguo. Niĩ ndĩrainamia mũtwe wakwa ndĩnyihĩtie, tondũ rĩu nĩ ndĩrabatara ũteithio waku Raki. Ũmũthĩ ndeire wega. जवान जाने मन हसीन दिल रुबा मिले तो दिल जवां निसार हो गया शिकार खुद यहाँ शिकार हो गया ये क्या सितम हुआ ये क्या जुल्म हुआ ये क्या गजब हुआ Neke niĩ nĩ nyendete Kijal, nake Kijal endete mũtumia ũcio Anupama mũno. Anupama nĩ thũ yakwa. Wĩra mwega Raki, wĩra mwega. We wĩ mũũgĩ mũno. Niĩ ũmũthĩ nĩ ngũkenerera mũno, gũkenerera na gũkenerera. Mũrĩ oho wega Rakshana Badan? Vi, ũyũ nĩ tagũrũkĩte nĩ kũmaka. Samal, wĩrĩ mwĩtĩre ndagĩtarĩ. Ũyũ nĩ mũthako ũrĩkũ? Ti mũthako, nĩ igongona. Rĩrĩa mũndũ agĩa na ihoru ahingũraga mĩrango ya gwetha gĩkeno, na rĩu nĩguo njĩkĩte. Rĩu ũyũ rĩu nĩ tatete mbaũ, nĩ tariganĩirwo hena igoti tũrarĩha. Maũndũ nĩ makwagĩra, ithuĩ nĩ tũkenerere. Ũyũ nĩ thirĩ, no ti ũrugarĩ atĩ nĩ ũgũthira wenda. Rĩu ũgũthiĩ atĩa? Nũ ũkũrĩha mbeca icio? Ũrĩa wĩkaga maũndũ mothe nĩ agũtũteithia. We rĩu ndagũthaitha wĩtĩkie Ngai. We ta tũtarĩrie wega tũnyite. Na githĩ ndũnjĩrire atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrũnga mahĩtia makwa? Rĩu ũndũ ũcio nĩguo njĩkĩte. Niĩ ndathiĩ riko kũharĩria maũndũ, inyuĩ rĩu mũbatiĩ mwĩharĩrie. Ndore na Bafeci nĩ maroka. Na githĩ ndirakwĩra ũyũ nĩ tagũrũkĩte nĩ ũndũ wa kũmaka. Nĩ thĩna wĩgiĩ igoti rĩa 200,000. Kwĩhoka Anupama ndongereire thĩna ũngĩ mũnene. Samal, we ta thiĩ ũmũrore, thiĩ ũmenye ũrĩa kũrathiĩ. We nĩkĩ ũrenda? Ndĩ haha nĩgetha njarie nawe, nĩngũkorwo nawe, ndũkaigue wĩna wagagu. Nĩ bamĩrĩ itũ, kwoguo no nginya tũnyitanĩre na tũteithanie hamwe. Niĩ angĩkorwo njĩkĩte ũndũ mũũru, rĩrĩa bamĩrĩ yaku ĩ thĩna-inĩ, mũndũ ndonaga ũndũ mwega kana mũũru. Ona angĩ mangĩgĩkwĩra na makũrie ciũria, ndũkaigue wĩna wagagu mami, rĩu ngũkorwo nawe. Ndingĩatũma Samara, nĩendete mamu wao mũno. No nginya nduĩrie na amenye nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Anupama ekĩte. Ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũkũmenya maũndũ marĩa njĩkĩte, na gwathiĩ ũguo nĩ gũkwagĩrĩra. Anupama we araria na ũcamba mũingĩ, tokorwo araria ũhoro wa ma. No 200,000 angĩruta kũ no ũtukũ ũmwe. Kaĩ Menu eko? Ndiratwarire Menu kwa sister yakwa. Mathiĩte gũcera Mumbai. Baba wa Vanlaj na Sweetie onao nĩ mathire gũcera. Lila, koguo rĩu nĩ niĩ ngũrĩa thwiti ciao erĩ. Sweetie ndarĩ gũkũ, Menu ndarĩ gũkũ. Rĩu rĩ nũkuha Samara na Paritosh Karũrigi. Cũcũ ndĩ haha, niĩ nĩ ngũmoha. Aca, ti niĩ. Niĩ rĩu nĩ ngũkuoha Karũrigi, tiga maũndũ maingĩ. Samuel, maũndũ mothe nĩ mega. Andũ maronekana mena wagagu. Mama acio ti amaku, nĩ arakaru. Rĩu nĩ magĩte guka Sweetie na Menu. Gwĩciria Devika nĩ aheire Anupama mbia.
mbia nyingĩ na nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Anupama. No gũkorwo niĩ ndĩna ma no ũguo, no nginya nĩamũhete mbia. No ũngĩteithia Anupama. Anupama wewe-inĩ na andũ erĩ tu wika. Andũ arĩa mangĩmũhe mbeca na ihenya ũguo no ĩkorwo nĩ Devika kana Raki. Rĩu ithuĩ no twambĩrĩrie igongona ritũ. Inyuĩ rĩu mũtikũnyita ũgeni. Yoshio. Kũrathimwo mũno. Ũka. No wega, ũkũoya wohereria harĩa kĩgongona-inĩ. We nĩ waigua? Niĩ mami. Niĩ rĩu nguoha mũrũ wa maitũ Dori na Van Laj. Nake Kinjal ekuoha Samar, Toshu na Ndini. Nake Anupama rĩu ekuoha Bavesh na Sanje. Na andũ othe rĩu nĩ mekũiganĩra. Kinjal, rehe thani. Nĩkĩ we ũrarĩra? Tondũ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuoha. Nĩ maithori ma gĩkeno. फूलों का तारों का सबका कहना है, 1000 में मेरी बहना है, सारी उम्र हमें संग रहना है। फूलों का तारों का सबका कहना है, 1000 में मेरी बहना है, सारी उम्र हमें संग रहना है। फूलों का तारों का सबका कहना है। Twarĩkia igongona. Rĩu no tũthiĩ tũkarĩe. Reke ngabange harĩa. Aca cũcũ. Eterera. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa kũgitĩra. Hĩndĩ ciothe ithuĩ tũhaga rũrigi harĩ mũndũ ũrĩa tũgitagĩra. Na nĩkĩo rĩu ithuĩ twambaga kuoha rũrigi rwa mbere kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo niĩ nguoha mami gaka kangĩ. Ĩtiguo? Mami, no tũrĩte ũngitĩrĩte. Cũcũ ndakarĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mami arathumbũra na hĩndĩ ĩrĩa bebi yakwa Toshu arenda tũhohanie nake hĩndĩ ciothe. Kwĩ mahĩtia makwa na mĩtugo mĩũru kuma kũrĩ Dorakia. Oratarĩirie maũndũ mothe na niĩ ndĩrakũnyita. We ũbundithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ ngĩgũbundithia gũtwarithia ngari o ta ũrĩa wabundithirie mawĩra ma nyũmba. Ngai amenyagĩrĩra thĩ nayo ũkamenyerera niĩ. Na we nĩkĩo gũtũra ũmenyereire. We nĩwe ũrũgamaga na niĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. We nĩ ũmenyagĩrĩra. Na nĩkĩo niĩ ndĩrenda gũkũhaka rũrigi gaka. आज दर्पण में ठहरा हुआ, कल भी विश्वास खुद पे था मैं, आज और ज्यादा गहरा हुआ। आज से मैं हूँ नवेली, अपनी भी हूँ अब सहेली,
nĩ ũgitagĩra andũ othe o ta Ngai, ũgatigĩrĩra bamĩrĩ yothe ndĩrĩ na thĩna. Andũ othe nĩ mahĩtagia, o ta ũguo wahĩtia, no wega waku nĩ ũcokaga ũkagarũrĩra o na ihenya na maũndũ makagĩra. Niĩ rĩu ndinamenya ũrĩa wahota gwĩka ũguo Anu, no nĩ njũĩ we nĩ wĩcirĩtie ũndũ ũcio mũno. Ndakũhoya ũthiĩ na mbere na kũgitĩra nyũmba itũ na ngwatanĩro ĩno itũ. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa bata mũno. Inyuĩ ũkai tũhũre gabica. Thengio nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno Ngai. No rĩu nĩ ndakũhoya ndũgetĩkĩre mamenye ũndũ ũrĩa njĩkĩte nĩgetha makorwo na gĩkeno. Rĩu nĩ ndamũgeithia inyuothe. Nĩkĩ mũhana kũmaka tondũ mwanyona gũkũ? No nginya ũmũthĩ nĩ ingĩũkire gũkũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuohana karũrigi. Rũrũ haha nĩ rũrigi. We no ũkire gũtũcerera tũkĩhoya nyoka. Nĩkĩ Rila? Ĩno nĩ nyũmba yakwa na no njũke ihinda o rĩothe ingĩenda. Ĩtiguo Anupama. Ĩ nĩguo we no ũke gũkũ rĩrĩa ũngĩenda. Niĩ no njũke gũkũ o ihinda rĩothe rĩrĩa ingĩenda. Ona mwanake wakwa ndarĩ na thĩna. Thĩna nĩ ũrĩkũ? Kũronekana wĩ mũkenu mũno. Rila, ira ũtukũ nĩ ndĩronire ndiru njega mũno, na ndiru ĩyo nĩ ya bata mũno na nĩ ya baida mũno, na niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ngũteithĩka mũno nayo. Nĩ ndaririkana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna igongona rĩa bata, twĩna thwiti ndĩmũrehere. Nĩguo niĩ ndĩrenda we ũke ũikare hakuhĩ na niĩ, ũkorwo hakuhĩ na niĩ nĩgetha niĩ hote gũkuoha karũrigi. Aca thengio. Mami, niĩ ndĩrenda we na Toshu mũke tũikarage na inyuĩ gwakwa. Nowe ndũnetĩkĩra, na niĩ rĩu ndatua atĩ nguoya nyũmba ĩno ĩtuĩke yakwa. Rĩu Raki, we ũmenye ona ndũnarĩa thwiti, he ndagĩka ĩmwe tu. Nyita rũma thwiti. Aca Lucky Dave, we ndarĩaga thwiti. Na ũmũthĩ niĩ nĩ ngũrĩa, nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno. Sweetie arahũra video call. Rĩu we nĩkĩ ũreka? Nĩkĩ? Niĩ nĩ gũkenerera ndĩrakenerera igongona. Karĩ mahĩtia. Menyerera ndũgeke kĩũndũ kĩũru. Wehorera. No kũmonia ndĩramonia ndĩ mũkenu, no ndikũmera. Ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ thiri itũ. Wehorera. Ũratiganĩirie kĩhĩtahĩtano, ũrathiĩ mathako. We wahotwo kĩhĩtahĩtano-inĩ, ndigũkenerera. No na ndũkuona kĩheo. Inyuĩ andũ nĩ mũrakenerera mũno, na niĩ hatirĩ
kamwe oha kigongona-ini. Paki we riu ohara taku. Ti tata na ti brother ciakwa. Na ona matingĩtĩkĩra tondũ na ũtuĩka mũrũ wa nyũkwa nĩ thĩna mũnene mũno. Samani wajaruka tigana maũndũ macio. Inyothe mwĩ hamwe mũciĩ niĩ ndĩ wika. Ithuothe rĩu twĩ hamwe no ithuĩ nĩ tũkwagĩte mũno nĩ wanyita. Niĩ ndĩ mũhũri mbica wa bamĩrĩ ĩno onakorwo we ndũrĩ ku no nginya ithuĩ tũhũrwo mbica. Samani no ũtumie tata tero ũyũ atigane na niĩ. Niĩ nĩmenyete rĩu. Niĩ nĩmenyete ũrĩa we kuona ngiri icio 200. Rĩu niĩ ũrarutire kwenda Thika. Ndĩraiguire ũru mũno rĩrĩa ndĩramenyire atĩ ũrarutire mbia kuma kũrĩ we no nĩ ndĩranyita. Ndũrarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka. Ti arata aingĩ mahotaga gũteithia arata. We wĩna mũnyaka mũno gũkorwo na mũrata ta Devika. Ithuĩ nĩ tũkwaria maũndũ maya wona twarĩkia igongona rĩrĩ. Ndũkagĩe na wagagu wa Nupama. ona kũhoya kwĩ Devika Mr. Shari na thĩna. Rĩu angĩhĩtia menye atĩ niĩ thiĩte kwĩ Raki na ngahoya rĩ ndakũmĩrĩria. Akĩmenya ũrĩa njĩkĩte nĩgetha Raki atuĩke wa kũndeithĩrĩria. Niĩ ndiramenya gũgũthiĩ atĩa. Ũmũthĩ wa ũrekuua na njĩra ngũrani. Haiya nĩguo ona kũrĩ ũguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa. Hatirĩ ũndũ no gwĩkenera. Ngũĩ wĩ mũndũ wa kũrehera arĩa angĩ ruo tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũkenagia mũno. Nyaciara wakwa gwĩtaga nyoka ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩte nyeki-inĩ. Ũkoragwo hithanĩtie ũndũ ũgĩka ũndũ o wothe. Ta njĩra gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo gĩũka gũkũ. Kavia please ndagũthaitha ndũkegie meciria. Ndoka kuona mwana wakwa. Ũtanyitĩtwo ũgeni. Athikĩrĩria Kavia niĩ ndibatiĩ gwĩtwo nĩguo njũke. Kavia ĩno nĩ nyũmba yakwa. We ndũkoragwo wĩ mwega ũguo ũrenda gwĩtua mwega. Onawe ndũkoragwo wĩ mwega no gwĩtua wĩtuaga. No niĩ rĩu Raki ndĩ mwara wa kũmenya atĩ ũkĩte gũkũ nĩgetha ũkorwo gĩthondeka gĩcanjama. Niĩ ndehaga gĩcanjama na ngatigĩrĩra nĩ ndagĩkenerera. Niĩ nĩ ndakaragia bamĩrĩ ya Sha na nĩ njũĩ ũguo noguo nawe ũrenda. Koguo niĩ twĩ nawe Kavia nĩ tũhanaine biũ. Tiguo koguo ta njĩra ithuĩ no tũtutũre gĩcanjama. Nĩ maũndũ marĩkũ Raki na Kavia mararia? Nĩ ndĩretigĩra ndakaumbũrĩre Kavia. Raki ũrĩ gũkũ ndũrangenia ũbatiĩ ũhakwo ũngĩ. Kwaria ma niĩ batiĩ gũthondeka horo ĩno yothe. Na mũcuha ũyũ nĩ wa tene nĩ mũkũrũ mũno. Tũbatiĩ tũũrute haha na tũrehe ũrĩa wa kĩrĩu. Ũguo nĩ wega. Ĩno ti nyũmba yaku na nginya mũcuha ũyũ ti waku. Koguo we ndũkarie ũndũ ona ũmwe ũciĩgiĩ na wathiĩ na mbere gũciarĩrĩria nĩ ũkũmenya niĩ ndĩ ũ. Rira niĩ ndingĩgũcokeria ũrĩa kwagĩrĩire. No ndĩrenda gũikara kĩrathi-inĩ gĩaku. Niĩ nĩ njũĩ kĩrathi gĩaku. Thikũ nini hĩtũku rĩ githĩ ndũrahũhanagia na Ndorakia. Nĩ njũĩ Raki nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa aranyũrũria andũ. No ningĩ nĩ ndĩretigĩra mũno tondũ ahota kũnjitĩra mũtu. Mwendwa nĩkĩ wĩna wagagu? Nĩ mũthenya wa bata. Kenerera. Mami,
ciurie. Ndori nie ndingihota kuria. Kwaria manie ndingiria kindu. Kwaria makinjari angikorwo atie mwana wa mutumia uyu. Thaingi nie nyonaga ta kinjari atari mwana wake. Ma. Iyo ni matheri. Mutumia afatie kuhanana na mwari wake biu. Tandorania nie nawe. Wekira. Murore, muone. Weragiria tuo guthukia gikeno gitu. Werathiururuka guku akigeria gwiciria gucenjia rangi wa ruthiko. Na nginya kwenda kweheria mucuha wakwa. Mami, we kurakaragia tu nawe ukarakara. Tiganaga nake. Umuthe kuma muthenya mwega. No riu, ogwe guku no nginya hena undu guthuka. Mr. Sha. Thimu yakwa ni yathira mwaki. Ndute thimu yaku mwaki-ini njikire no yakwa. Ni hindi ndekira yakwa mwaki-ini. Na we hatakire thimu wetereire kuma wera-ini. Muhingurire mukawa. Tukuhingura hwaini. Niki? Umuthe ni muthenya wa bata. Ni wega muno. No muthe ni muthenya wa bata muno kwira ki. Mr. Sha, itonga nacio cikaraga mucii hindi ya thiguku. No biacara nini teyo yaku ifatie kuhingurwo nigetha menyeke. We Mr. Sha ndoi ni ka biacara kanini. Neyo ni biacara njeru. Shosho arutaga wira tocio. Nauga ati andu a Gujarati no nginya marute wira o muthenya. No riu we onokorwo we Mr. Sha we Gujarati biacara ti ya bata kuri we. Ona we uri umwe wa Gujarati no we biacara ndumihete gitio. We no kwaria urimu. We hejio ni biacara ciaku. Ndakuhoya utigane na biacara ciakwa na maundu makwa wike we maria makwigi. Mr. Sha, ni biacara ciakwa ciothe no ndutire thimu-ini. Ewe, ni uwe ndungihota kurugira chips thimu-ini. Dori, no urehere Mrs. David witi. Dori, na urehere muru wa nyukwa mai ma ndimu. Ndaguthaitha. Thegio Dori. Riaga thwiti ni iguguteithia muno we gukira. Nyua maya ni meguguteithia kumeria mwite ucio waku. Niki kiuru nawe? Waitereria thimu yakwa mai ma ndimu. Niki mahetia nie ndineka ngiendaga. Nie ndakwira atia mawira makwa mothe me thimu-ini ino na namba cia andu. Ngai wakwa riu ino ni gwakana. Nengera thimu yaku ndimikie mucere-ini ni kwagira. We ndukamake. Kwanja mucere wa bicori no menye ti micerere ya raithi. Ona kuri uguo ndu ramenya ni thimu ya Lucky Dave. We ni were u thimu ino ni ambie cigana Mr. Sha. Ino riu ndagurire milioni 1.5. Cascade Institute of Hospitality. Aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women na IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Supply
Alliance Limited. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rete semberiria. Ai. Riare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma murithi. Ini. Muthe he wira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni cio ikare nikavagara ya ngima na samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murio nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. We nona ni mutumia wene na ni mwarimu nena murume na ni igirira ke mwana kiene ha na ria kweha muno ri ni aruga we nigetha aturie mucie wake no ke mwana kiene giture kinyaririkaga no njire ona arume mundu nake menya mundu ena mwene ni atigane na mundu akodia hikanitie ni ikare na kiiko giake. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Mawira makwa mothe me thimu-inĩ ĩno na namba cia andũ Ngai wakwa rĩu ĩno nĩ gwakana we ũbatiĩ kwĩmenyerera mũno yakwa nĩ ya 4,000 na niĩ rĩu ndĩmĩendete mũno niĩ ndĩmĩkĩraga kabagi-inĩ ga plastiki. Mami we menyerera ngoragwo na wĩigĩrĩrĩki rĩu rĩ maĩ mau ma ndimũ maitĩkĩra atĩa? nĩ maĩ mameitĩkĩra Mr. Shah aitĩrĩria thimũ ĩno yakwa maĩ akĩendaga. Niĩ ndirĩ mwana mũnini ngĩcokanĩria nawe haha nĩ ndakwĩra atĩ ndikwendaga ndeka kĩmahĩtia we tiga maũndũ maingĩ tiga icanjama. Ĩno thimũ nĩ arutaga nayo mawĩra makwa mothe na we nĩ to ataranyita ũhoro ũcio ndĩrakwĩra. Angĩkorwo rĩu we nĩ ũraigua ũũru mũno rũciũ nĩ ũgoka hoteri-inĩ yakwa na wĩite gĩkombe gĩa cai metha-inĩ koguo we ndũkae kũmaka nĩ ũgoka rũciũ wĩrĩhĩrie nĩguo raki. Excuse me. Angĩkorwo no ũgũre thimũ ya mirioni na nuthu rĩ ndũkĩmĩethere mũrangĩri wa kũmĩrangagĩra thaa ciothe. Wekira we nĩkĩĩ kĩratũma warĩrie mama witũ ũguo we rĩu ndũngĩmũhe gĩtĩo. No ũrakwĩra ũnjarĩrie ũguo na niĩ ndĩ nyũmba yakwa. No Mr. Shah. Nyũmba yaku Injan najĩra kĩama mwanyu ambĩtie kũgũrũka. Raki we ndũkareke maũndũ maya matuĩke kĩrĩma. We ũmenye ti wega gũthũkia thimũ ya mbeca nyingĩ ũguo Mr. Shah. Koguo okorwo thimũ yaku nĩ ya bata mũno yakwa nĩ ya 4,000 na nĩ nditũ mũno na nĩ thaka mũno thimũ ĩyo yaku rĩ ndĩngĩtũra tondũ nĩ ĩitĩrĩrio maĩ.
niĩ lakini ũguo aria naniĩ niĩ ndirenda kwaria na mũndũ tawe nĩ ũguo ndũkageria ngũngũthũkĩra niĩ nĩ niĩ nyandĩkĩtwo nyũmba-inĩ ĩno no ũbatiĩ ũmenye andũ tawe Mr. Shah ũbatiĩ kũhe gĩtĩo na ũnjĩte madamu gwĩciria rĩu we ndũrĩ wamenya wega Vanraj ndũgathiĩ na mbere niĩ ndireka ũguo baba ũyũ nĩwe ũratũma gũthiĩ ũũ rĩu inyuĩ nĩ mũrĩkĩtie wao mwendwa we rĩu nĩ warĩkia kuona mĩtugo yakwa mĩũru no rĩu we ndũnahota kũmuona we akĩnjarĩria ũru ndũnamũigua we ũrĩa kũnjaragĩria we wĩkĩonereria kĩega kĩa andũ arĩa moĩ kũhũthĩra mbeca ciao na kũgũra kĩrĩa gĩothe mangĩenda no kĩrathi aca inyuĩ mũrĩaga irio itarĩ cia goro ũcoke ũnjĩre ũhoro wa kĩrathi nĩ ũguo rĩu Raki ndũkwarĩria Vanlaj na njĩra ĩyo wow niĩ nĩ ndĩrona mũtumia ũtarĩ na wĩra aratetera na mũthuri wake ũrĩa wendete kũhũra inegene nyũmba ĩno rĩu ĩronekana ta ĩrĩ andũ arĩa matarĩ wĩra ĩtiguo thĩna waku nĩ ũrĩkũ nĩ ũreta haha andũ matarĩ na wĩra ithuothe tũrutaga wĩra mũkawa-inĩ atĩ ũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũkawa rĩu ĩyo no uge nĩ biacara wĩra kĩũngĩgeria atĩa kũndaranĩria hamwe na bamĩrĩ ĩno nĩ ma nĩ sori mũno we kwanja na nĩguo ũkoragwo we wĩkĩgio mũno na nĩ andũ a nyũmba ĩno no maugĩtia thomu no we ndũngiuga ndũrĩ mũthomu ndiũĩ nĩkĩ ũrauga haha Lucky Dave gũtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndona wĩra mwega nĩgetha nguonie we tiga kũrota icio nĩ iroto wĩra waku ũkoragwo ũrĩ wa kwĩgemia mũthenya mũgima ũbatiĩ ũthiĩ na kũu nja ũgethe wĩra wa kũruta wone mbeca ta atumia arĩa angĩ nĩkĩ andũ othe mararĩrĩria ũhoro wa mbutu ciakwa nĩkĩ mũtumia ũyũ onaga maũndũ mothe nĩ tondũ wake Vanraj kambia mwendwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ mũtikarũe baba niĩ ti haro ndĩ nayo no rĩu nĩ ũyũ ndagũthaitha we mwĩre ũndũ onawe Raki ũtige haro ndĩraria ma na ndigĩikara haha tũhũhanie na andũ aya tondũ andũ taya tũtibatiĩ kũhũhania nao magĩrĩire kwarĩrio ũru we rĩu nĩwambĩrĩirie gũkĩra mĩhaka yaku niĩ ndigĩkĩra ngĩona rĩrĩa ũracambia thoni yakwa wekũria atĩrĩrĩ ũrenda kwarĩria ũru nĩguo ũrenda ũngĩhota atĩa kwarĩrĩria mũthuri wakwa ũguo ũngĩka ũguo nĩkĩ Vanraj nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thikĩrĩria nĩ ũguo ũmenye ngwatanĩro ĩrĩa twĩ nayo nĩyo ĩratũma niĩ ngiri ũguo ũrona ngirĩte no nĩ ũguo ndauga ume thĩinĩ wa nyũmba yakwa thaa ici uma thĩinĩ wa nyũmba yakwa nyũmba yaku nyũmba yakwa nyũmba ya Anupama na nyũmba ya mwana wa maitũ Dori uma nyũmba ĩno ti yaku Vanraj Shah na nyũmba ĩno ti ya Anupama na ningĩ ti ya sister yaku Dori nĩ yaũ nĩ ya mama wanyu na ti ya mama guoyo nyũmba ĩno nĩ ya Raki ũrũ nĩkĩ arauga taigua Raki ndagũthaitha tiga kwaria ũguo Anupama arĩria Vanraj no mwĩre na niĩ ndĩrenda we ũmũtarĩrie wega nyũmba ĩno nĩ yakwa niĩ Anupama mũtumia ũmũgũrũki nĩkĩ arauga ta mwĩre ume thĩinĩ wa nyũmba ĩno Vanraj gũtirĩ mũndũ ũngĩnyingata nyũmba-inĩ ĩno we ndũngiuma nĩkĩ nĩ tondũ atĩ nyũmba ĩno nĩ ya Raki nyũmba ĩno nĩ ya Lucky Dave arageria kuga we rĩu nĩkĩ wĩkĩte
nä kä å ru ndå cokie kä rä a ndä roria wende gå kwä ra no niä nä ngå kwä ra inyuä andå aya må rabatarä kanaga må rute mbeca nyingä må no nä guo må hote kå rä ha igoti no mä kora rä u nä ramå hire na mbeca icio anupa marokire nacio nä niä ndä ramå nete nä gå cenjania tå racenjanirie gå cenjania tå racenjanirie na Anupama aranengera nyũmba ĩno share yake ya nyũmba ĩno inyanya mutumia uyo waku wa tene na muiretu wa guku na thu yaku iria nene muno Anupama we ni okire gwakwa na hoya mbeca we riu ndirenda unjire niki urenda na ningũkũnengera kĩrĩa gĩothe ndĩna kĩo kĩrĩa wendete mũno ũkauga mwana wakwa nĩwe nyendete mũno na we wandunyire mwana wakwa rĩu ndĩrenda kĩndũ kĩrĩa wendete mũno tũcenjanie nĩ njũĩ nyũmba yanyu nĩyo gĩkeno gĩaku baba akũheire irathimo ciake na inyuĩ-rĩ nĩ mũiguithanagia mũno na githĩ ndũmwendete mũno ĩtiguo niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ũhetwo share ya nyũmba na nĩyo ndĩrenda Ashraki ndũgeke ũguo tondũ nyũmba ĩyo ndĩkoragwo yakwa ndĩ nyika gĩcunjĩ kĩmwe nĩ kĩa baba na mami nini ndingĩkũnengera nyũmba ĩyo koguo Anupama ũmenye ndingĩkũnengera mbeca icio ndagũthaitha ndũgeke ũguo nĩ rĩu nĩ ndĩramenya wega atĩ we ũrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ werĩhĩrie harĩ niĩ nĩ njũĩ no nĩ ũrĩgĩa na kahinda kangĩ ga kuona kanya no rĩu ndagũthaitha ndĩnyihĩtie ndũgeke ũguo nĩguo we wanjĩra atĩ ũrenda roni no ti gũteithio nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ ũnengere kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra rũni nĩguo ngũne o ta ũrĩa mwaneanire maratathi ma kĩganda bengi we nĩ waregire kũnengera mwana wakwa kĩnengere nyũmba yaku no korwo ti ũguo niĩ ndiragũteithia Anupama niĩ rĩu nĩ nderĩhĩria harĩ maũndũ marĩa mothe mananjĩka moru wau ũyũ uma mũbango mwega mũno Lucky Dave ũmũthĩ nĩ ndamaconorithia mũno ndeka o ũndũ ũmwe ndatigĩrĩra nĩ maigua ruo o ta rũrĩa manangereria Lucky Dave ũngĩgeria atĩa kwaria marĩ kĩongeragia kũmwĩra ũyũ rĩu nĩ kĩrimũ na no kĩona gĩtũmi nginya wahenirio bengi no ndireciiragia atĩ wĩ kĩrimũ atĩ no wĩke ũndũ ta ũyũ ũracenjania nyũmba rĩu kwaria ma ona thĩna ũyũ wa bengi ndũrarĩ mũnene ũũ rĩu thĩna ũrĩa mũnene makĩria nĩ mũtumia ũyũ ũmenye ti nyũmba yaku wamũnengera wamũnengera gĩtĩo gĩaku gĩothe wamũnengera thayũ waku nginyagia gĩkeno gĩaku Vanraj, we ta thikĩrĩria nĩkĩ kĩũru na ũyũ rĩu nĩ atũma nyũmba ĩno ĩtuĩke ya mũtumia ũcio ũthũire nyoka rĩu ithuĩ tuorwo nĩ indo ciothe Rira, we no wambe ũkire baba ũmũthĩ we ndũkagerie kũmũtetera ndirarega ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ gũkũ no nginya ngĩgĩranirie mũtumia ũyũ wa mathĩna mami we ũngĩrethire njĩra ĩngĩ nĩkĩ gĩtũmire we mami nĩ ma mũndũ no eke mahĩtia no ndũroneka ta wĩna mahĩtia ndamũthaitha inyuothe mũtige kũmũnegenia ũrenda twĩke atĩa njĩra ndaneciria wĩgiĩ niĩ na mami nginya gĩtĩo gĩaku we wamũneire nyũmba ĩno nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo harĩ we no rĩu wĩonete wega rĩrĩa aramĩneana no ũrakũheire rũtha rwa kũneana nyũmba ya baba witũ njĩra no ũrakũheire niĩ na niĩ heanire rũtha
ngeretie haha kũmwĩra maita maingĩ mũno na tita mũraigua. Mũirĩtu wakwa Anupama we ekire ũguo thutha wa kũhoya rũtha kuma kũrĩ niĩ. Anupama njĩra ĩka na ihenya uge nĩ ũrenda mbeca kana ndũrenda. Ndĩraigua toro. Rĩu no hũre thimũ. Nĩ ndĩrahoya mũhera nĩ gũkũhũrĩra ũtukũ mũno. Nĩkĩ kĩũru mwendwa? Maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu namba ĩno nĩ yaũ? Ĩno nĩ namba ya Raki. Atĩ? Niĩ ngũiguaga itarĩ na wĩki baba. Na kwoguo ndoka kwa Raki nĩgetha ndeithĩrĩrie. No rĩu hena mawatho marĩa he. Arenda gĩcunjĩ kĩa nyũmba kĩrĩa kĩ mwena wakwa kĩambe kĩneanwo. Nĩnjĩkĩte mahĩtia manene baba. Nĩ ndĩramenya maya nĩ mahĩtia manene. Ndaneanire gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩganda nĩguo gĩtigathi gĩothe. Rĩu ningĩ nĩ nyũmba. Nĩ ndĩ thĩna-inĩ mũnene mũno baba. Na ndiramenya ngwĩka atĩa, ndiũĩ wa gwĩka. Ndirĩ na kĩhonia kĩa maũndũ maya. We rĩu ta njĩra baba, gwĩka atĩa? Mũnengere rũrũgamĩrĩrwo nĩ nyũmba itũ nĩguo arenda gwĩka. No wega nĩ atĩ tũtirendia, ithuĩ nĩ tũkũmũrĩha mbia ciake na tũcokerie nyũmba itũ. Nyũmba ĩtagwo nyũmba nĩ ũndũ wa arĩa mekuo, na hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maikara na gĩkeno na ũrũmwe. Koguo we ndũkamake. Angĩkorwo no nginya tũcagũre gatagatĩ ka nyũmba na bamĩrĩ, ithuĩ twagĩrĩire tũcagũre bamĩrĩ. Nyũmba ithuĩ no twake ĩngĩ, no ti bamĩrĩ. Thank you baba. Nĩ niĩ hete Anupama rũtha rwa kuoya maratathi macio athiĩ akoe namo rũni. Ndauma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka, koguo ti mahĩtia make. Tondũ rĩu we nĩ arathũkĩtie kũrĩa ngĩona mwĩhoko guothe. Niĩ ona ndirarega, we arĩa ona mahĩtia ahĩtĩtie. Andũ a gũkũ thĩ nĩ mahĩtagia. No rĩu baba tũtingĩrethire njĩra ĩngĩ. Korwo inyuĩ nĩ muma na ũndũ wa gwĩka rĩ, inyuĩ mũregire gwĩka ũguo nĩkĩ? Tũrarĩ na mathirĩ maingĩ mũno nginya tũtirarĩhĩte igoti, na ũmenye tiga nĩ Anupama, kĩganda kĩu no kĩngĩhingirwo. Anupama no athomithanagĩrie nenda-inĩ akĩhũthĩra thimũ. No werĩ ũgwĩka atĩa? Ithuothe nĩ tũgeretie mũno, niĩ, we, andũ othe tũtinona ũteithio, na Anupama nĩ onete kĩhonia. No ĩno no nyũmba itũ. No rĩu Anupama nĩ amĩendia. Ndendetie nyũmba, no kũnyitithia tu, na nĩ tondũ Anupama ndaima na ũndũ ũngĩ. Ona kũrĩ ũguo ndananengera mũndũ atoĩ nyũmba. Nĩ niĩ anengera, na ndĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno wa bamĩrĩ ĩno. Ĩtiguo mami, githĩ tiguo? Mami, please, ndagũthaitha tigana na ithuĩ. Reke Kijan, twacenjania nĩgetha one rũni. Niĩ ndamanengera nyũmba ĩno mekũnengera kĩ? Niĩ nĩngũka kũu gwaku na njikare nawe, hau ĩtihega. Nĩndĩramenya we ũrekire maũndũ maya mothe nĩguo niĩ njũke njikare nawe, ĩtiguo? Haya, niĩ nĩndĩharĩirie gũka gũikarania nawe. Na rĩu Kijan-rĩ, githĩ we ndũraikara nyũmba yakwa? Cokia maratathi mothe ma nyũmba ĩno na oe mbeca ciaku ciothe na ume thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Uma. Nĩ ũrenda document icio? Eterera.
Tuweke manyama hapo kwa waru. Thank you for that remindance. Si tu declare to me the winner basi. Juno njugete ko nyendete ni ko ndakagira tondu ri ni andegire muthenya ucio ndingienda guteithio ndekererio kana nyianyiro cira. Thikĩrĩria, niĩ ndihana tawe Vanlage, nĩbataga maũndũ makwa mothe. Nĩngũmenyaga atĩ mũthenya ũmwe ta ũmũthĩ maũndũ maya marĩa yumĩria mothe nĩmakoneka. No ndiamenyaga atĩ nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. No rĩu Lucky, nĩ sorry. Niĩ maita maingĩ marĩa njũkaga gũkũ nyitetwo geni na rĩngĩ njũkaga ona itetĩtwo. No rĩu niĩ ndĩrĩũkaga gũkũ mũciĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ngwenda. Wow, rĩtwa rĩakwa nĩ ithaka mũno rĩrĩ mũrango-inĩ ũyũ. Ndĩrahoya Ngai mũndũ ndakarume rĩtwa rĩakwa. Makĩria tondũ twĩ nyũmba ĩmwe. Rĩu no nginya twendane. Niĩ ndĩna gĩcunjĩ gĩakwa thĩinĩ wa nyũmba ĩno yanyu njega mũno mũno. Tũgayanĩte mũriũ wakwa. Na ningĩ mũtumia ũyũ mũru mũrona haha. Tũkagayana nginya gĩkeno kĩa nyũmba ĩno nake. No harĩ na ũndũ ũmwe itangĩtĩkĩra. Ona rĩu igũrũ rĩngĩ ũkarĩhutie thĩ. Rĩu kĩrathimo kĩa mũciari wakwa na nyũmba ĩno menya tũtingĩgayana. Nĩ hega. Ona maita maingĩ we ndũkoragwo gũkũ. No we ũtũraga wĩ mũrakaru. Wĩna thĩna mũnene wa kũreka niĩ hũthĩre rĩtwa rĩaku. Kwoguo we nyenderie share yaku na ya mwarĩ wa nyũkwa ĩtuwe Mr. Sha na tũnine mathĩna maya mothe. Harĩ mũthenya ũmwe tu nĩ wacenjia. Na ningĩ wereheria ruo rũrĩa ruothe ndanakũgereria harĩ mĩaka 20. Rĩu we nĩ wanina biũ koimara. Rĩu ũmenye niĩ hamwe na rĩtwa rĩakwa nĩ tũrauma thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũrĩa mũtumia ũyũ rĩu arĩceraga na akaruta watho wake ũrĩa arenda.
itua rĩega mũno ndũgacenjie itua rĩu. Mr. Sha, ndakwĩra Anupama ũkire. We nĩwe warehire mũtumia thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũkĩgeria gwĩtua mwega harĩ baba. Niĩ no ngũrekere mehia maku mothe na nguohere nginya mĩtugo yaku yothe, no rĩu mehia maya warĩkia gwĩka ndingĩkuohera na ndingĩriganĩrwo nĩ ũrĩa weka. Ngũtũũra ndirikanaga mũthenya ũyũ nginya rĩrĩa ngathiĩ gaburi. Ndakwĩrĩra ngũtũũra ndĩũririkanaga Anupama. Ndĩrĩkuonaga na maitho ũndũ ũyũ ũkarurumũka. Ndĩririkanaga ta irũmi. Ona ningĩ ndikanariganĩrwo. Atĩ rĩu we nĩwe gĩtũmi kĩa mũthenya ũyũ. Ndikwendaga kuga ũguo no. Ndauga itekwenda. Sorry. Nĩ sorry mũno. Igongona nĩ rĩrathũkire. Ndĩrauga igongona nĩ rĩrathũkire nĩ ũndũ wakwa. Lakini ndũngĩthũkia maũndũ make. No we no athũkie maũndũ ma andũ angĩ. Nĩ tũgayanĩte nyũmba ĩno. Ndĩendetio. Nĩ yaku na ningĩ ti yaku. No, niĩ ngũkũigĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaku wega mũno. Raki ithuĩ tũngĩkaremwo kũrĩha mbeca ciaku ciothe. Niĩ ngacuria rĩtwa rĩaku harĩa mũrango-inĩ. We nĩ waigua? Na niĩ mwene. Ona niĩ no nyende gwĩka ũndũ wa bata mũno baba. We nĩ waigua? Na rĩu nyũmba ĩno nĩyo yatũmire ndunywo mũirĩtu wakwa Kijal. Etererai nĩ mũkuona. Ngũtigĩrĩra nĩ ndathũkia nyũmba ĩno yanyu nginya rĩrĩa inyuĩ mũgetĩkĩra kũnjokeria mũirĩtu wakwa. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩũru? Maũndũ maingĩ mami. Maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkĩte. Ndĩretua ndirona mahĩtia maku. Ngĩciria atĩ we wĩ mami mwega. Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrauga wendete gũthakĩra andũ. We mami woyaga maũndũ mothe tarĩ ithako. Nĩ wendete kũrehe icanjama. Na no wambĩtie gũthũkia nginya bamĩrĩ yakwa. Mami, we rĩu nĩ wakĩra mĩhaka. Rĩu niĩ nĩkĩ ndeka? Tiga gwĩtua, nĩũĩ maũndũ mothe marĩa wĩkĩte. No ũcio nĩ mũtugo waku mami. Gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkĩraga nĩ ũhĩtĩtie. Mũirĩtu wothe nĩ eriragĩria nyaciara wake makororata na mamu wao. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona we ndagacagũra arenda gũthiĩ kũ. Na ithuothe tũgakenerera twĩ hamwe. Mami, gũtirĩ ũkoragwo na thĩna o wothe niĩ gũcagũra. Ũguo nĩguo ndĩrendaga mami. Maya nĩmo mararĩ matanya makwa. Nawe ũtũmĩte matanya makwa mahane tarĩ kĩroto. Nyũmba ya mami ĩbatiĩ gũkorwo hakuhĩ na nyũmba ya mũthuri wakwa no ti thĩiniĩ. Mami nĩkĩ ũtarenda tũikare na thayũ ĩ? Nĩkĩ ũtarenda kũnyona na gĩkeno? Nĩkĩ we wendete kũingĩrĩra maica ma bamĩrĩ yakwa? Nĩkĩ kĩũru mami? Macio nĩ maheni Kijal. Anupama arokĩte kũhoya ũteithio. Mami we arakũhoyaga ũteithio tondũ we ũhana mũndũ wa bamĩrĩ. No we rĩu ũroya nyũmba yake. Maũndũ mothe njĩkĩte nĩ ũndũ waku we Kijal. Aca mami,
wekire maundu macio nigetha wigune we mwene urekire uguo niguo wiigue wega mami warenda kundigithukania na family ino no reke nie ngwire nie ndukundigithukania na family ino na ndigwitikira uthokie nginya Toshu onokorwo we mami ni ukuoya nyumba iyo nie ndigwitikira guthii guikara nao na kuu barabara-ini no ndigwitikira guthii guikara nawe nyumba-ini iyo ati urauga family no mathina makoragwo kuu ona ndukoragwo na gikeno nginya riu niki family we kuhete ucio niguo thina waku mami thina waku wendete kuruta biacara nginya wendo-ini no nie reke ngwire undu umwe mundu wa biacara anginyitaniria wendo na wira hatire kindu onaga na muico wira ugathira ana ngikorwo mundu ucio akoragwo mwega muno biacara-ini gwiciria ndugute mwari guo ngika maundu macio ureka niĩ rĩu ndireka ũũ nĩgetha njũrwo nĩ mwana wakwa ndireka ũũ nĩgetha acoke ũrĩa njũĩ mwendwa nĩ harĩ ngũrani nene mũno ya kuga na gwĩka thengia ya gũthiĩ gũikara na kũu barabara-inĩ rĩrĩa mũkanjia kũrĩha mbeca cia nyũmba we ũgoka gwakwa mũciĩ ihenya ũkĩrĩraga ũkĩhoyaga ngũhe cabi cia nyũmba ĩyo ĩngĩ Ndori nĩkĩ woka haha nĩkĩ niĩ ndirĩ mwana wa family ĩno eni nĩkĩ kaĩ nyũmba ĩno rĩu ĩtarĩ yakwa rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ nĩ nyũmba yaku nĩkĩ ĩroneka ta ĩtarĩ yakwa nĩkĩ Sanjay niĩ ndĩroneka ta ndĩ mũgeni nyũmba-inĩ yakwa tondũ mũirĩtu ndarĩ na kĩhoto o gĩothe nyũmba-inĩ ya mamu wawe ahika Ndori niĩ nĩ njũĩ atĩ niĩ ndinaturwo no nĩ ndahĩtĩrio mũno niĩ ndĩrona family yakwa nĩ ta mariganĩirwo niĩ ndĩ mwana wao no kwaria ma o mandirikanaga rĩrĩa kwĩna igongona gũkũ reke ngwĩre Sanjay mwarĩ wa mũciĩ abatiĩ gũkorwo e wa mũciĩ no ũbatiĩ ũmenye ũguo na Anupama ndũire ndĩmuoete ta mwarĩ wa maitũ no we ndakoragwo nguĩte ũguo we rĩu anjoaga ta mũndũ oro ũguo agire kũhũrĩra thimũ nĩkĩ Ndori nĩkĩ ũrandora ũguo ambia gũbanga mĩrigo yaku no we rĩu no ũtigwo gũkũ okorwo nĩ ũrenda niĩ nĩ ndĩrathiĩ ta wĩcirie marĩa family yaku ĩkũgerera wona wathiĩ ugaga nĩ ndĩyendete tokorwo ndũhĩtagia no we rĩu ndũrĩ mwĩyendo nĩkĩ kĩratũma wĩcirie mwene we wĩcirie nginya family yaku na wige mwĩtĩo kando ona wathama nyũmba ĩno rĩ rĩu wahota kwaga kũmenya thaa ici nuthu ya nyũmba ĩno nĩ yaku tokorwo na nuthu ĩyo yaku wona wathiĩ we rĩu ekũmĩenderia Lucky Dave nginyagia ya Ndori kuma hau family yaku o rĩu makomage barabara Kinjaro, we sawa? Niĩ ndĩ sawa. Niĩ nĩ ndakuona ũkĩaria na mami wanyu na ndinaigua ũndũ o wothe nĩ ndataũkĩrwo we nĩ ũĩ atĩ niĩ nĩ njiguaga guka witũ mena mami makiuga mwanake ona magĩtigana na mũirĩtu atigagwo arĩ mwanake wa mũciĩ ũcio ona mangĩkorwo mahikanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 no mũirĩtu magĩtigana na mwanake atũraga arĩ mwana wa mũciĩ ũcio niĩ ndonaga tarĩ ũrimũ mararia rĩu mũirĩtu kũrĩa ahika hana ta mũtumia wa kũu na rĩu niĩ Kinjaro kũringana na ũrĩa nguonete nĩ menyete nĩ ma we wokire ta mwarĩ wa maitũ na mami witũ agĩkwenda mũno na rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuonania atĩ ndũrĩ mũirĩtu tu no igĩrĩrĩki wa mami no ũkuwe Ndori mwendwa maya nĩ mahĩtia makwa ti ma Anupama anjũririe no niĩ nĩ nihĩtirie tondũ ndinakũũria ndekera no riganĩrwo nĩ maũndũ macio onawe wĩna cia nyũmba-inĩ ĩno Ndori o ta Anupama na Vanraj ũcio nĩ ũhoro wa mababa we ũreciria niĩ ndakarĩte nĩ ũndũ wa ũguo ndĩraigua ũũru nĩ tondũ inyuothe mũrarĩ thĩna-inĩ na gũtirĩ mũndũ o wothe ũraheire ũhoro ũcio ndĩrarĩrĩria kĩhoto gĩakwa bamĩrĩ-inĩ ĩno na to nginya niĩ ndĩkĩone niĩ kĩrĩa ndĩrabatara no gũkorwo na gĩkeno inyuĩ mũrarĩ thĩna-inĩ mũnene mũno na niĩ nĩingĩramũteithirie ingĩrarĩ hau nĩgetha hote kwarĩria mami kũhũrana na thĩ ng'ima twĩna mwarĩ wa maitũ kĩu nĩkĩo kĩhoto gĩakwa ndũigua baba
no rĩu inyuĩ mũndũ nyete kĩhoto gĩakwa angĩendia atia gĩcunjĩ gĩakwa. Anupama we kũhenererie baba wanyu na atige nĩetĩkĩra gwĩka ũrĩa arenda. Wamũtigĩra maũndũ mothe egũtigĩrĩra bamĩrĩ nĩyorwo nĩ indo ciothe. Na kuma hau tũrĩendagia mboga tũrũgamĩte barabara-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mwĩtĩi, no mwĩtĩo waku nĩ wa bata gũkĩra bamĩrĩ yaku. Kwaria ma ndimenyaga maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere mũciĩ, no kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona thenema ici twĩna cũcũ witũ ngĩmenya mũirĩtu na nyaciaro we matũraga na haro. No we Kinjari mwĩna mami nĩ mwacenjirie maũndũ macio. Samal, niĩ nĩ ndĩrerirĩria andũ othe mangĩaragia ũguo. Ndũĩ niĩ nĩ ndĩrerirĩria atumia othe matingĩaragia ũru wa nyaciara ao ona hanini, mũno mũno kũrĩ aciari ao. Niĩ nĩ ndĩrakenerera mũtũrĩre wakwa. Hikĩtio nĩ mũndũ ũrĩa nyendete. Nĩndagĩire nyaciara mwega na bamĩrĩ njega, na niĩ ndirĩ na thĩna wothe wa thundo na gũtunguha. Kwĩna thĩna ũmwe Samal. Hena thĩna ũmwe mũnene mũno gatagatĩ wa bamĩrĩ itũ na mami. Kwaria ma, thĩna ũcio ũtũmĩte mũtũrĩre wakwa wana iherero. Kinjari we ndũkamake, ithuĩ tũtigũtũra na haranio, rĩmwe nĩ igathira. Samal, njĩtĩrĩire mũthenya ũcio kinye. Wa mbere ndĩraroraga bamĩrĩ yakwa na bamĩrĩ ya mũthuri wakwa. No thaa ici ndĩna wĩra ũngĩ wa mũrũ wa nyũkwa. Rĩu we akũhikie rĩngĩ. Samal, andũ othe mena wagagu mũno mũno mami, koguo no mũhaka tũrore maũndũ mothe. Anpama we anjĩtaga mũrũ wa nyina, anjohete karũrigi, no ningĩ we atuire rĩrĩa we ena thĩna ndangĩũka kwĩ mũrũ wa nyina, no athire kwĩ Raki. Rĩu we mwana wakwa ũraria ũhoro wa mabiũ, nĩma nĩ tũhĩtagia, no inyuĩ twĩtĩkiei, ndamwĩhoya inyuĩ mũtwĩtĩkie. Ithuĩ ndũrarĩ wendi witũ kũmũigĩra ũndũ ũyũ wĩ thiri. Ithuĩ tũtingĩramwĩrire. Wendwa wakwa, we ũrakaraga mũno ta mami wanyu, no wĩ mũũgĩ ta niĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnyita. Ĩno namba nĩ ndĩmĩũĩ. Nĩkĩ kĩratũma hũrĩre thimũ? Erĩga kũhũrĩra tene mũno. Arathire kũhoya ũteithio kũrĩ ũ? Mamu wanyu? Haiya Toshu, we nĩ ũraririkana ũguo? Rĩu we nĩ ũraririkana kũrĩa arathire? Nĩ ũndũ witũ? Nĩ ithuĩ tũramwĩrire athiĩ. Ũmenye tata nĩ araiguire ũru mũno. Wendetirie kĩrĩa gĩ gĩake, no ena igai mũciĩ ũyũ. Ndũkamake Toshu, Sanjay hau, nĩ ekũmũrora. Thikĩrĩria baba, ona kũnyita karatathi gaka ndĩraigua ruo. Ingĩkĩhota atĩa gũkorwo ndĩ mũkenu? No ũhote, no ũpose, na to mbica-inĩ tu. No ũpose nginya hakiri-inĩ ciaku. Niĩ nĩ ndĩraigua ruo baba. Nĩ ruo tondũ maya mothe mahanĩkĩte nĩ ũndũ wa... Aca, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũririkana mahĩtia, nĩ ihinda rĩa kũriganĩrwo. Mũndũ nĩ ahinyagĩrĩria ngoro yake akĩĩrũĩrĩra. We ũrenda kũrũĩrĩra mũtũrĩre waku. Riganĩrwo nĩ mothe, riganĩrwo mahĩtia maku. Onakorwo andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ maririkanaga mahĩtia marĩa wanahĩtia. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na ndĩ haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens
Naikuru, Great Oasis, Nanyuki, kuria Kimuka Gongu, na kuria Gicwaini, Vipingo Prime, Optiden, twi haha ni undu waku. Easter happiness all around. Grand prize won. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Jehova mwathani kumakiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumona ũgũcira ũgũcokerera kumona ũgũcira ũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtamborokĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcira ũgũcokerera kumona ũgũcira ũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtamborokĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcira ũgũcokerera baba kumona ũgũcira ũgũcokerera baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara Kete moko igũrũ rĩao kumona ũgũcira ũgũcokerera kumona ũgũcira ũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtamborokete moko igũrũ rĩao kumona ũgũcira ũgũcokerera Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumona ũgũcira ũgũcokerera baba kumona ũgũcira ũgũcokerera hĩndĩ
mateko egeshana jesware homa odo mathiaga wega jesware homa odo mathiaga wega mateko egeshana jesware homa odo mathiaga wega jesware homa odo mathiaga wega mateko nainua macho yangu nitazame mbinguni, moyo wangu unasema ndiwe Mungu wangu. Kilindi cha moyo wangu kimefurika neno lako, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Kwenye kiti cha rehema umejawa utukufu wako Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Kileleni pa msalaba kumeandikwa jina lako, Simba wa Yuda ndiwe Mungu wangu. Shujaa Baba, wewe umeinuliwa Baba, ewe Mungu wangu. Shujaa wangu Baba, wewe umeinuliwa Baba, ewe Mungu wangu. Yesu Mwokozi, ninakuabudu, hey. Yesu Mwokozi, ninakuabudu, hey. Siku ya msiba wangu nitalitaja jina lako, Bwana wa mabwana ndiwe Mungu wangu. Sitanyamaza mchana, sitakaa kimya usiku, wacha nikusifu ewe Mungu wangu. Nguvu na uwezo wako ziko mikononi mwako, nani kama wewe ewe Mungu wangu. Ulipewa jina jipya lipitalo majina yote, Bwana wa mabwana ndiwe Mungu wangu. Baba, wewe umeinuliwa Baba, ewe Mungu wangu. Shujaa wangu Baba, wewe umeinuliwa Baba, ewe Mungu wangu. Ngeithi ciakwa haria hothe urerorera Inooro TV, na riu mathaa ni makinya matumwambararie. Ni njui ni hindi wakorwo uma kanitha urikirie hau unywe tumaĩ ukorwo wahorera na wite nginya neighbor oke twambararie mwathani turi hamwe. Ni ngukorwo ngicokereria ihinda ritari haraya. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe.
nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Katika makusanyiko nitaziimba zaburi, nitazitangaza sifa zako daima milele. Kwenye madhabahu yako nitaitoa sadaka ile ya kukupendeza. E Mungu Muumba wangu, ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele. Nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Umenitendea mengi, mema yasiyo idadi. Nitakushukuru Bwana, Ee Baba Muumba wangu. Nikiyakumbuka yote, machozi yanimwagika. Ni machozi ya furaha, ni machozi ya upendo. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele. Nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele. Nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Usiniache Bwana, na wala usinitupe. Ukinitupa wewe, nani ataniokota? Niwe msitiri wangu katika dunia hii, dunia yenye mateso na yenye mahangaiko. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele. Nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele. Nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. 5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Hakuhe
wajue kuwa wewe ndiwe Bwana na Muumba wao. Ndacokereria na ngũhoka ndũnanyegenyera mũtambo o ta ũrĩa ũkũnjĩrĩire ona korwo ndinaigua na nĩ ũkĩ nĩ nyendaga gũtigĩra kiugo na tũkĩiguaga nyĩmbo kiugo gĩitũ ũmũthĩ gĩkuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 10 mũhari wa 27. Isaia 10 mũhari wa 27 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩakinya-rĩ, mũrigo ũrĩa makũigĩrĩire nĩ ũgathengio ciande-inĩ ciaku, narĩo icoki rĩrĩa mamwĩkĩrĩte ngingo riunangwo rĩthengio. Atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, icoki rĩu rĩ ciande-inĩ ciaku nĩ rĩkunangwo na rĩninwo hinya. Maũritũ marĩa mothe maigĩrĩirwo ciande-inĩ ciaku, Mwathani nĩ aroka kũmanina hinya, nĩgetha ũkorwo na gĩkeno, wĩikare na thayũ, we ũgĩe kĩrĩa wĩriragĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ.
Uragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne unyendete. Unyendete ta kiuguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *812 *790#. No ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this someone behind you. It's what you leave behind you when you go. With the WRC Safari Rally 2025, Refisha and feel the roar.
ikereka-inĩ ritũ rĩa kũrĩkĩrĩria. Ngai akũrathime mũno tondũ we nĩwe ũtũmaga tũke haha oro hĩndĩ, korwo ndũtwĩroragĩra tũngĩanakua ngoro, no nĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩ ũkoragwo hau na twacemania nĩ ũnjĩraga tabarĩra ya tũmwambararie nĩ kũrathimaga mũno mũno makĩria. Ngatho cia mwanya kũrĩ we nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ya tũmwambararie kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nginya kiumia gĩũkĩte. Mũgĩkũyũ akiuga atĩ thiĩ na wega na tiguo na wega, citingĩgiria tũkonana nawe rĩngĩ mũthenya wa kiumia. Gĩa na kiumia kĩega na ũrĩme gũkumia. Ngai o maũta otagwo nĩ tũkũĩ nĩ marĩa wĩwĩkaga manene ona makũgegania mũrũ wa Ngai tũro thamakaga nĩ twagũtĩĩa o wĩ wiki tigĩriganĩrwo nĩ marĩa wĩwĩkĩte ũgatũgitĩra twĩ mathagũ-inĩ maku icio ti ng'ano nĩ wĩra wa moko maku mũrũ wa Ngai tũro thamakaga twagũtĩĩa wĩ wiki Ngai nĩ wega waku na ũtugi waku ũtacenjagia mĩndĩ ona mĩndĩ nĩ mawe wiki mũtheru wa theru twagũtĩĩa wĩ wiki Ngai nĩ wega waku na ũtugi waku ũtacenjagia mĩndĩ ona mĩndĩ nĩ mawe wiki mũtheru wa theru ũkĩringithanio na ngai cia mĩhĩrĩga na magongona marĩa matarĩ muoyo no wetu wĩ wa mana ũrĩ muoyo mũrũ wa Ngai tũro thamakaga twagũtĩĩa wĩ wiki Ngai nĩ wega waku na ũtugi waku ũtacenjagia mĩndĩ ona mĩndĩ nĩ mawe wiki mũtheru wa theru twagũtĩĩa wĩ wiki Ngai nĩ wega waku na ũtugi waku ũtacenjagia mĩndĩ ona mĩndĩ nĩ mawe wiki mũtheru wa theru ũtacenjagia mĩndĩ ona mĩndĩ nĩ mawe wiki mũtheru wa theru
Karibu. Thank you. Magi. Nonete kush. Ndirakwariria nawe no muture ko ki utari na kanwa. Ndakuria kana onete kush. Etiuge yes or no. Ndoririe customer. Kanwa kau ni gakugwa atia. Mutu wetu no gura ine o kainenia. Am I your son? Excuse me. Did you hear that, Magi? We no akwariria. I'm talking to her. Why yell at her? Niwe ndirariria. Ndari na kanwa gakwe yaririria. Oh. Nindego mapesa wa gutuma oke oni spy. Ogithukageria biashara itiguo. Kimemia. Now listen. Get out of my hotel. Ate mukaine wao. Ndakwira uume mukaine wako. Kiriwa na baru urute sati ujigwe. Mutheni tawe. Mundu utari nginya na gwa guikara. Ageire mukawa ri. I tell you Kimemia, get out. Or else niki ugwika. Niki ugwika baby boy mapesa. Nyejeno. Gai! Gai, tiga ikorwa. Gai, Kyuria tigana nake. Carrying my foot. Akafagia kwirire thibitari. Julia. Tiga ikorwa. Julia, hold on. Please calm down. Where are you? Get help. Get help. Hold on. Julia. Ogoni wo mwika mukaine uyu. We. Die kaneti naye. Ona ni. Gekoni. Gekoni. Bemia. No biro dirare. Dukare he. Menyo ria mugwika. Kana. It's a useless hotel. Wase tutire na pia. Wana. Ndakura wetiga ni thoguo we. Go, unatiana nini we? Gorera. Nonsense. Kengo inerekanaga kuwa ni uheaga hinya. Ndanerireria indo nyingi. Nguroraga ngakena. Ngarigo ngukuheki. Oh, my baby. Kariki kiuru niki utanathie cukuru? Acha umuthi ndirathie. Umuthi ngwendaga go spending time na mwana wakwa kidogo uguo. Kuma mucokano na Kimemia ni totarenda guthie cukuru. Kana ni Kimemia urakwire ndugathie cukuru? Ai, Kimemia angegiria atia? Na nginya niwe supporting number 1 wakwa. Ni jagire guthie tondu nigumenyaga mwarimu muthi niria araheana maumirira maigerani iria twekire. Na ndurenda kumenya kiria wanyitire? Ndiretigera ma. Niki? Wagiriko tari kana hindi iria ndakwirire tugika kigeranio ni ndathire kioro na ibuku gukobia rikigwa kioro. Koguo ni ndiahotire kurikia kigerio kiu. Macio mari mahitia maku. Na no ndakwirire. Na no muhaka umenye kiria wanyitire. Madam Principal wagithi. Kajaririe ta Principal. Kana niwe ukirihaga kiria cukuru? Niwe saponza. Hai, kabia akonegenia ni. Kwanza hana ta we indo muno. Tainira mwana karwimbo kamwe. Haya. Twende. Abia. 1 2 3.
ndwenda nginya kuinira mwana amenye tatawe. Niahura mwalimu. Oya. Ndiroya. Oya uiguo thikiririe niki arakwira. Ndakwira ndiroya. I'm not took it. Kana wiki atiriri wagithi aria nake. Oya, aria nake umwire atiriri. Umwire njukire na sickness morning ona ndinahota gukira. Oya. Oya ngata na renga. Hello. Hello, Tisha. They sawa. Yeah, me is on my waist. Sawa. See you, Tisha. Okay. Niki kwenda riu niki uramwira wagithi. Me is take you to school. Curio, this is now getting out of hand. We nikewe mwena wao. We ndunona nikimemia wena mahitia. Nomenya ndramenya ndego mapesa ucio wa mutuma. Okay, rukie maundu guku. Yes. Well, I suggest udirivu. Divu ya guthi gwika atia? Yaki. Ya kuhoreria meciria maku na ma stress macio maku. Curio, urore behave ku wira-ini. It is so alarming. Umenye muthenya ucio ungi, warutire marakara client. Na nĩ bahati niĩ na Jose twari mũcemanio ũcio. Otherwise, we would have lost that business because of you. Nick, ngorie kĩũria. Rĩrĩa rwadi na baby mama's issues ya kũrĩ, nĩ ũthiaga leave? Do you go for leave? Do you? Okay, tari wena issues now. Nĩ ũthiĩte leave? We mũciĩ thaa ici. Ĩtiguo? Oe, ke ngwĩre nĩ kĩguoya tawe. Yes. Ndiruaga na mathĩna makwa ũrĩa moka there and then. Sawa, ngoma ya haro ngamĩhũra ngundi. Na ya daga meigata na irio. Sawa? We, ni haro ciakwa ni cia thuri. Ona eno yonera haha, ti cia tumia. No ona urendeka kimemia haha. Tiga niwe ni kuhothera ngirahothera thaa ici na kabuku. Niĩ ke haya. We. Atoma jage kinyo. Boss, ta imagine kihe kiu giaku ati gikienda kunyamburani ningia gitathura githire na we ndirakwira tiga githakame yaku. Sorry boss, sorry. No boss, nie guku jikarite guku mathaa matatu ndirona governor na ndirona Kush na ni ndirakwira Karen ni guguthakira araguthakira gutiri undu ta ucio. Riu gutinda guku nginya thaa cigana? Riu jikare tu ndona Kush ndamuona ni ngari araingira reke ndimubuate ni ngukuhurira sawa reke ni ngugwita. Wewe hike. Ngikinogire. Tuthie. Wagithi. Wagithi tungithie tukore gwite kigeranio. Ndukugwa. No menya reki memia ngiraka no menya nginya nikundiga ngindiga. Akinjiraga me is full. Ni gwati ndakinjira ndimukigu. Tiga kuuga uguo Jerry. Ndamenya kibemia niwe uthomithagia arafu ndingenda nginya ngikinya ati guciara mwana uyu ngamuciara aingire cukuru agore ngithoma nake ati twambagie guthoma nake hau. No ndukugwa kugutiga gutinda gwiciria ni ukugwa ndukugwa tuthie na wagithi wakora ngwite kigeranio ndukagerie kwira kimemia
Ndikumwira. We, I'm told you twice. Nyuri kanua. Umenyere muno kanua gakaku ndugathi kumwira. Kana utigwo hau nguthi ndi wiki. Niki? We njetera hau ni ndiroka. Uikare hau. Na riũa rĩrĩ? Itaragĩikara. Nge? Maggie, can I have a minute? Anyway, hii kana alfanya diashkuru. Ni athiaga. Ndiũĩ. Ũngĩaga kũmenya atĩa? Na Nyambura nĩ mũrataguo. Tũtiaragia mũno thikũ ici. Ndĩrakenda ũnjĩkĩre kaũndũ. Rĩrĩa ũthiĩ ũrie Nyambura kana alfanya diashkuru. Na ndũkamwĩre nĩ ndakwĩra. Ai, rĩu nĩ thĩ ndĩmũrie ndĩtaũ na atĩa? Thiĩ ũmũrie ũguo ndakwĩra. Maggie, I'm your boss. Nick, ta thiĩ ũmũrie niĩ ndũkanyingĩrĩre maũndũ-inĩ manyu. Niĩ ndirĩ kũu. Okay, sawa. Ndĩrawe na wĩra waku. Tethi ndĩmũrie maũndũ. We, tani anjehererie maũndũ-inĩ mao tani athiĩ amũrie. Ziko? Uko poa? Hebu niwekee moja, niko njaa sana. Hello. Sawa. Nitakupigia. Can you get that Nas, please? Thank you. First lady, kuhana atia? Ohoro waku? Kuhana atia? Ni korwo no ũnjĩre kĩrĩa gĩathire na mbere. Korwo no ũririkane.
no nyende muno kumenya Kush arajirire ati nyina wa Kiama niukite gukuona niguo uririkane First Lady Karen. Munene no ndiramuvuata arathie kirugamaga ta riu ningi ni arugama ringi ni ndiramuvuata ndi bumper bado ni ngukwira sawa Njomo, mau ni matharau. Ona mundu ni okiragia mundu akauga ni arathie. Ati ndigathi shopping utume Kush. Uratuma Kush etau. Ni waithe wa Kiama. Kiama. Twende tukacheze nje. Twende nje. Shika. Baba yako atashinda akinisumbua mimi. Ule koronania ndegwa pesa ni arikitie kumenya ati no agurire mwiro wa Lea. Karen, nyurajigwa nikiuria First Lady waga kuigwa sirio nyuguteanirio. You have to fight back stronger, Karen. You have to get back, Karen. Nijoy mood strong. You are very strong. Please, Karen, respond. Degwa mapesa dagetohota zero. No ginya fudire jera. He must and will rot in jail. Nijini degwa mapesa wafagite urago jera ini. Na unaria dokire gukuona. Nidonire a suicide note under your bed. Nendramenya that was not you, Karen. Please. Tukareke muraga ni usio. Adio ugo. Tukareke muraga ni sohota nesiro yo. Hello? Jose, wakinya. Sawa, rekechoke. Fight back. Fight.
Dark. Good. Yay, good boy. Na hii ni ya kala gani? Green. Kuhana atia? Chinauri. Ona nĩ bodyguard wa njĩra timũ haha. Nĩkĩ ũrenda? Cabi cia nyũmba. Hena document ndatũmwo nĩ Jomo Ngĩre na ndakũrehera shopping. Githĩ ndimwĩrire ndagagũtũme? Ndanakũhe copy. Lea niĩ ndinoka haro, please. Rehe cabi. Ndirakone. Nwajitha kũrĩa wana? Githĩ tu ũrerire governor atware Karen gwake? Niĩ Lea ndũkanjĩtĩre stress yaku, please. Jomo nĩ mũndũ mũgima. Na no ũkorwo ona ararega gũikara nawe nĩ ũndũ wa attitude ĩno yaku. Kush, nĩ ũrarĩria ũguo? Ndũkariganĩrwo wĩka nda ya moko. Stick to your lane. Okay. Ndetĩkĩra, rehe cabi. Ũmũthĩ no nginya ũhe ũhoro wa ma. Ndũkenaga wanyona hamwe na Jomo. Ũrenda macokano hamwe na Karen. Etigu. Lea, please. Niĩ ndĩ mũcerere, rehe cabi ngoe document. Njĩra ũhoro wa ma. Kuna cabi. Kush, nengera cabi icio. Tatigana niĩ. Njokeria cabi ciakwa Kush. Nĩũkũnjehera thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Ndirehera nengera cabi ciakwa. Njeherera. Kush. Hola, baby. Kush, nengera cabi icio. Tatigana niĩ. Njokeria cabi ciakwa Kush. Nĩũkũnjehera thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Ndirehera nengera cabi ciakwa. Wagithĩ tũngĩthiĩ tukore ngwĩte kĩgeranio ndũkũgwa. Namenya ũrĩa Kĩmemia ngĩrakara, nomenya nginya nĩ kũndiga ngĩndiga akĩnjĩraga me is full. No mũhaka nyone contract icio. Do what it takes. I don't care. Reke ngwĩte. Nĩkĩ? Lea muoyo, ndamuona na maitho maya maku. Koguo Karen nĩ aramenya ũrauga she's alive. Na nginya ena mwana. Ai. Kai wathiĩ atĩa? Kai wagĩa max cigana kĩgeranio-inĩ? Mwarimũ uga surprise. Wow. Wow. Jerry. Nĩ wonekire gĩkĩ? Yes, I'm doing. Wow. Arafu haha rĩ. Ithabu no rĩo ndĩrona haha itanĩka wega. Nona? Na nona tiri ũru ũguo mũno nginya mwarimũ anjĩra atĩ I'm pull up my socks. Ndainamĩrĩra ndageria gũkinyĩra thogithi ndaigua ruo mũgongo anjĩra ndige. Pull up your socks nĩ rĩrĩ. Nĩ next time kĩgeranio kĩu kĩngĩ ũhĩtũke wega gũkĩra gĩkĩ. Ndĩramenya nawe mũndũ mũgĩ.
Alafu acoka njira atiriri ati riu ciothe ri anyandikira hau ati meti expectant ati twacema ati ngithie cukuru twacemanirie ndina nda koguo no sawa ang'anite kuu wabici ati ni understand me is expectant. Meet expectations. Yani ndugwite muno na nduhitukite muno, yani we aya niki uranjira we ati ndigwite ati ndihitukite ni urorete wega we I'm even very run ki uranjira we uguo urandora haha me has become the next professor metago Professor Roya ya je mwenyewe. Yes. Document icio cigĩte kũ? Please njĩra kũrĩa irĩ. It's urgent. Attitude ĩno yaku no gũthiĩ rathi na mbere na gũthũkia maũndũ. Wakushwe ongirire no ikwa. Then ndũkĩnjĩre kũrĩa document irĩ. Ndirĩ na mathaa ma gũte. Tũgĩthiĩ wacirore kĩoro. Hello boss. Edi ndĩraciona. Nyina wa kĩama nĩaregire kũnjĩra kũrĩa irĩ. Ndĩciarĩtie gũkũ guothe ndĩraciona. Yes, Mr. Chief Financial Officer, aka Mr. CFO. Did not advance Gogi. Ona wana ni CFO haha. Yes. Yani thaa ciothe undoraga thaa ciothe kwa ndemu harui ati no advance tu igoro ngienda. Na urenda undeithie naguo. Ndenda undeithie commonetize channel yakwa. Wishi ndiri ya bigu kurehera mbeca. Jose tiga kwaria uguo ni kundeithia kandu kundeithia. Uguo ni wetikira mucine gutiri kindu ngikuhe, right? Jose ni ndinoka lecture. Ndenda undeithie nigetha channel yakwa ipika. Tondu maga gupika. Angĩkorwo nĩ rĩmwe tũgũpikĩrĩ ndũmĩhinge rũtigane nayo. Jesu ũkwarĩgwo na no regire kũnyongerera nginya mũcara. Okay, fine. Wenda ngũteithia atĩa Ngũgĩ? Ikatĩri Jose, ũthiĩ wĩrorere channel yakwa. Na tondũ nĩnjũkorwo wĩ mũndũ smart mũno ndũngĩgaka rĩciria kamwe mwaki ũngĩsuggest. Kana ndĩ. Nyambu. Kuhana atia? Niki urenda? Alpha hana atia? Nĩma Nick nĩaregire kũmũrĩhĩra daycare? Kana nĩwerire nĩ kũhoro wa ma? Kaĩ werire mũndũ? Aca gũtirĩ mũndũ njĩrĩte ona ũũ. No nĩ sorry mũno Nyambu. No njĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na Nick? Nĩ njũĩ tũtikoretwo tũgĩtwarana wega no tamaka nigetha ũthiĩ ũgatangathĩre mũrata ũcio waku Mũkami. Orera Nyambu. I'm just concerned nĩ ũndũ waku na mwana Alpha. Korwo nĩ wamakagĩra ũguo ũrauga rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaigĩrĩrwo nĩ mũrata ũcio waku gũkũ atĩ nĩ ndahũrithania Nick na mũirĩtu ũcio wamũciaragĩra warĩ kũ? Tiga gwĩtua ũrĩa ũramakĩra thaa ici. Tarora mwana ũyũ ĩti photocopy ya Njomo Vio. Tarora kĩongo gĩkĩ. Tarora maitho macio.
one jomo bio Gũkũ nĩkũ? Kũrĩa arĩa aikaraga na nĩ nyũmba ya kifahari no ina security. Ona ti Munyakathire ndamakora hau play area magĩthaka ndamahũra mbica tondũ nyũmba ĩyo ndingĩhota kũingĩra. Ũyũ mwana nĩwe kĩama. Nĩ kuonania Lee nĩwe nyina wa kĩama. Nĩ ithuĩ tũugaga atĩ nĩ gacungwa kangĩ. Koguo Karen is right. Aiguire mũgambo wa Lea agĩũkĩra. No Lea karĩ kĩrimũ kĩhana atĩa. Yani akĩyoyo ũguo na magũrũ make agathiĩ thibitarĩ kuona co-wife. Kana endaga kũnina Karen. Anyway, rĩu rĩ nĩ tũji-enjoy tondũ haha hatirĩ na cira. Concase ndareke nguo nĩwe tũgwĩka. Twara. Nyambo niĩ nawe tũrutanĩte kũraihu mũno na tũtikariganĩrwo nĩ ũguo. Rĩu kĩ? Nĩkĩ gĩacenjia na ũratũraga gũkũ njambagia ũnjĩkaga matharau? Nyambo niĩ nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro witũ mũno. Tige haro ici please. Tũrekanĩre ithuĩ twarĩ na mahĩtia. And then you've always been there for me. Let me be there for you for once. Alafu ũguo nikaraga igwĩka atakĩrĩ wega ona hanini. Nyambo maũndũ nĩ mekwagĩra sawa. Wow. The BFFs are back together. Nĩ macoka no we hanga mũndũ wega nĩkĩ we na we hagũko wega we hagĩka wega we nĩ nĩgetha njũke hau. We hena kũu. No yanyu. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Korona mbeca cia nyongerera nĩ ũndũ wa maũndũ meyumĩragia ta stamp duty, gwĩkĩrĩrwo maĩ na thitima na marĩhi ma maũndũ ma kĩwatho. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Nĩwĩharĩirie gũtua kĩrĩa wendete career yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April-May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwĩna hostels, igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tuhurire thimũ 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs.
Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muthenya wa gatatu tariki 16 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Professor Paul Kifisho CEO Quest Pinnacle Investments ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Waciona bado ndicicarithie gũkũ guothe nginya thaa ici ndiraciona. Lea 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 share documents. She bedroom. Urigire kunagera kushineke. Ngeririe kumwirira kuri iri no ndakwenda kujigwa. Agorire ko igoro tuna mwana ambiriria kuniharas. Oh, ni ndakuharas. Boss macio ni maheni. Anu ukurega kunegera Safi. Kushi ndogorire kundena mwana wandindika ginya ndagwa. Wacoka wagutha Safi. Urahena nie niki? Gai. Kush ariama. Nijui ni unyendaga turikie bare no umuthi once and for all. Ati niga kwenda gwendereki. Aiso macio ni maheni boss. Gutiri ruto. Kush ariama ne odidiki. Turi tumerema tu. Come on, shut up all of you. Kush. Jetaraja 1 minute. What has become of you? Na uga gutire ati assignment ndikagia. Ona rita riro racheza tani. Ona ndona agro nyongere madaraka. No arume twithiri. Yani governor hideri riothe agatuhenia ati Lea ni mukuo. Kinya gavanga wikio thiini. Jomo. Aratha kana mwaki. No riu Jomo ni finished. Kwaja igotiri amenye uhoro uyu. Jomo kwisha. Na boss. Karen ni unoda tuiki atia. Ni Rosini ndakinya mwisho. I've made up my mind. Ni wira ni gutiga. Ai, ikwira ndego mapesa. Ngumuhe pressure ginya etikire kunegera mbeca icio na ruwa. Anyonirio tukucio. Konsore. Nikukurira. Yani wewe bizo kuna mucene guku gitunyogo mwana waku. Ya, ari age makihura na hagie. We no thimu urahura guku. Uruga atia ngugi. Aya. Magina nyambura ni macoka no. Tighter than ever. Oh. What an emotional scene, eh? Maithori magihura ginya ndo eno.
Ai. Wina mogu rauga. Ndorajetikia. Can you just imagine Magi ekuhaganya bro uguo. Tekia tukahake mathithino ini riu. Sorry ne wiro uyu. Wina mogu rajira. Ndoretikia. Nguthi murore haria twihithaga haria. Ndathi hau kumarora ngugi ndamaga we. Sawa, kijehereria ici. Sawa. What's wrong with you? Thikush marakara ni uratwara andu othe. Kinya mwana. Kinya Kush. Now you say he wants you. Kotare gatho. He hid you. He protected you. Ni wagiririe orago. You are so ungrateful. Koguo ndorona kihoto giakwa kurakara thutha wa rĩothe othe twikite nginya ũgatũtiganĩria. Kiama. Nĩ toro. Thiũbange nguo ciake ciothe. Nĩndathiĩ nake weekend. Kũrĩa mũikaraga na Karen. Of course. Mũragani ũcio. Kiama ndarikara nyũmba ĩmwe na mũtumia ũcio. Kiama ni mwana wakwa na no njikare nake anywhere anytime o ihinda rĩrĩa thingĩenda. Jomo, ndauga Kiama ndarikara nyũmba ĩmwe na gĩtumia kĩu gĩaku. End of discussion. Lea, I regret the day I fell in love with you. Ndiwanyumire kuna ngui tikoge. Nikio ũratwarire Karen gwaku nĩgetha mũcokano. Okay, fine. Mũcokerere. No niĩ na Kiama twĩ sawa. Go back to your wife. Urenda kunjuraga uriki hari mutumia waku aratigitie ukaonjurage. Ni magiru nginya hakinyite handu ndiraruta wira shift igiri o githa hote kuhingia mabataro makwa na ma mwana wakwa. Tukamake Nyambu. You will be fine. Nikajika matharo maya mothe niki. Nyambu, tiga stress. Ni maundu meguthe makiagiraga. No ni rimwe ndimutuagira tondu menye Alfati mwana wake. It's okay. No we tiga kwihe stress. Maundu ni mekwagira. Ndi atia ni atitekite Magi na maundu no kurituha. Ni mekuhutha Nyambu, wehurira. Relax. Nituthi tukathondeke conference room. Ageni yetu gũtagira ni makinya. Tuthie. Ngugi ya guteithie. Acio nĩ ageni twagĩtikia mbere. Na nĩ ithuĩ tũkwagĩrwo gũthondeka rumu ĩyo. Nĩtũthiĩ mbere tũtigace. Mukami niki kiuru nawe. Ithuthi wire ngugi ya guteithie. Ndona haha twina Nyambu na ni arabatara. Murata wakwa ni arabatara. Tuthie. Sorry. Thank you. Gugi. Yes. Mr. Sifu. Na wewe utige kuonani uguo. Sorry. Ndarora channel yako. Okay. Kwaria ma. Wina talent. Thank you. Muno no kugeria. Kindu tu kirakuruta ni strategies cia kugute. Urageria kugatea Jose. Kuringana na analysis yakwa, ndona ubocaga eroreri aku metekani na opinions yaku. Atia.
Taruri. Comments yaku imwe nĩ njũru mũno. Nĩ ũraria ng'ara. Kwaria ng'ara atia Jose? Taruta tona taruri. Akorwo ndũrĩ na ũndũ wa bata wa kuga Hama Channel. This is not a channel for idlers like you. Kauti kwaria ng'ara Jose. Ucio nĩ rĩrĩ, ucio nĩ chairman wa kamati ya roho chafu. Ndaga gacino ũguo. Ona, Nyingĩ Jose nĩ koragwo ndĩ mũndũ genuine. Mũndũ mama gwĩtwo nĩ ndiendaga. Na rĩu attitude ĩyo gũtwarĩte kũ? Githĩ Tokyo channel yaku stagnatĩte? Ujikete Jose. We serious na channel ĩno? Fio. Nyine ngũtuĩka manager waku. Hey babe. Ni ndilo na maũndũ thamani kumaria ndambĩrĩire gũkwa gavana ni. Ni na kafogo ndagũhikirie tondũ ko tumĩ othe mahana lea. Ucio nĩ mũgũrũ kipio ni ndingĩhikania. Kafogo ndahikĩtie mũndũ tawe. Reke ngũhũrĩre. Kush. Yes boss. Mũtumia ũcio ntaragũrũka. I'm now convinced more than ever. Lea nĩ gũte. I'm sorry, boss. She's not fit to be the mother of my child. No, boss. Wĩna mũrenda twĩke ũguo? Ĩni. Na githĩ matituaga ũrĩa moĩ mũno. Ndũreke tuone nũ ũrĩtheka ndagĩka ya mũico. Tũtikũingĩria thĩna-inĩ. Jomo na Karen no mwaka maherithio. Na rita rĩrĩ matingĩrica. Sawa. Nĩngũdeal na ũhoro ũcio. Rita rĩrĩ no mwaka maherithio. Taro Kelimo. No ko flash kira flash. Yani gũtirĩ hĩndĩ akorwo na credit. Kandi mũtũmĩre ikũmi. Anyway, boss. Nĩũngĩamũhũra igwe nĩkĩ arenda. Hello. Acha gũtirĩ ũndũ tuona. Twamarũmĩrĩra. No cio tirea. Ucio nĩ nyina wa kĩama. Tirea. Genius. Taweorie kanore ndo makoe ne gwongoro ehana. Taweorie kana wendo warata ne wendo wama. Tukiena chef Triza nĩguo kwa gĩtũrugĩra mawaru haha nĩmo ndĩrona nĩo kwa gĩtũrangĩtwo kũruga. Triza, yes. How are you? Fine, thank you. Karibu. Asante sana. Wakati Kinangofu. Reke twambe tucere Kinangofu no nĩ tũgũcoka tũthiĩ Lakeside. Okay. Tondũ nĩtũkũrĩa gathamaki ona gũtuĩka tũgũcoka tũcokio Kinangofu tũrĩe karati. No mũthĩ ngwĩka kaũndũ kega tondũ nĩngwĩraga ndiagaga ageni. Wĩna ageni ũmũthĩ? Ndĩ arata aingĩ mũno. Tũngĩthiũrũka thĩ ĩno tũtingĩmanina. Gũkorwo gĩkũrehera ageni erĩ arĩa makorwo magĩgũteithĩrĩria kũruga riko-inĩ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo makorwo tũkĩona nũ
mwega harĩ kũruga Aha. na ũrĩa ũkorwo agĩcinda rĩ hena kĩheo gũkũhithĩria na hau nĩ ũkũmũhe sawa sawa na ũgakĩendigĩria harĩa gathaburia-inĩ ndũgakĩrĩe ciothe ndingĩkũriganĩrwo tondũ ndiĩruga capa ndingĩkũriganĩrwo sawa sawa. Hello, njĩtagwo Johnson Mbiro wa Ithira. Niĩ ngoragwo actor, ndĩ dancer na ndĩ musician. Thaa ici ndĩragti gĩbindi gĩtagwo Tahidi High na ndĩrathaka role ĩtagwo Ali. Mitandao-inĩ njĩtaga Ali Dimpo. Marĩtwa njĩtagwo Wairimu wa Njuguna. Mimi ni actress na beautician by profession na actingi pale Tahidi High kama Nicole. Umuthi ndokana the one and only beautiful Nicole all the way from Tahidi High. She's ni desk mate wakwa. Mseno jua amenizoea sana. Anasema ngati mimi sijui kupika. Lakini leo nimekuja kumuonesha that mimi ndo the real deal pale kitchen. Of course, no mukademo shide todo Nicole hari ugo hakuruga. Digwithire ni akoragwo esa muno. No jogerega cumbe kaingaingi kidogo. No hakinye miena ya spices. Hau guthukia fiu. Irio cigukorwo kwanza dekira Dimples flavor. Mwaki. Mimi nimekuja hapa kushinda Ali. But this sijakuja hapa ku any banja. Mimi nimekuja hapa kumshinda na kumprove a point that mimi na kitchen we cannot be separated. Njĩtagwo Chef Triza. Na karibuni thĩinĩ wa iruga ritũ rĩa ũmũthĩ. Thank you. Ũmũthĩ rĩ tũkũruga pan fried fish fillet. Kuma hau nĩ gũkorwo na accompaniment ĩtagwo dip, garlic dip. Kuma hau rĩ nĩ tũgũkorwo na parsley potatoes na nĩ tũgũkorwo na buttered carrots na mũico nĩ tũgũkorwo na ka dessert. Ĩtagwo trifle. Nĩ ndĩenda ndĩmũ introduce ingredients iria twĩ nacio. So kwambĩrĩria rĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo mayonnaise. Kuma hau twĩna custard powder, twĩna garlic, twĩna oregano, twĩna black pepper, twĩna shukari, twĩna paprika, twĩna margarine, twĩna fish masala, twĩna ginger, twĩna cumbi na tomato sauce, na twĩna lemons, dania, haha twĩna keki, twĩna maguta ma kũruga, hena waru, hena fish fillets, hena carrots na iria. Okay. Haya, rĩu harĩ ũndũ ndĩrenda kũmwĩra, ndĩrenda kuona nũ njorua ũmũthĩ wa ũrugi gatagatĩ-inĩ kanyu. Of course. Na mũico wa ũhoro rĩ nĩ tũgũkorwo na kĩheo. Koguo ũrĩa ũkũhotana rĩ nĩ tũkũmũhe kĩheo. Kengũire we. Ino nginya mwĩroreri agũkĩmaka kũrigwo ũcio nĩ chef wako. Aumĩte India kana China. We. Nachocha sana alafu upike hapo kitu hakuna. Terere tuhorere tuone ule mũndũ magũthia. Jamani hizi gloves zimesema tu hazitaki kuvalika. Ndio rabia. Ndio kutangulia sikufika. Ndakoro muthe ijukire na Dimples flavor. Na ndukahane korede korora mweno uyu witu. Hata mimi niteka Nicole's flavor. Ati Ile Ali, mbona unafanya kazi bila gloves? Ndio kutuweka manyama hapa kwa waru. Thank you for that remindance. Si to declare to me the winner basi. Siwezi kuwa na kwa advice. Rakwira weko njira gwikira gloves. Ni hindi wethukirie riu to drapa guthondekere irio aho make. Mimi nimefika ile place ya marinate. Hizi mafuta hata sijui ni nini lakini najua tu nikiziweka hapa recipe ya Nicole inatokea. But no ndukaruge thamaki gasama githeri. What do you call a funny group of cows? A funny group of cows. Setagatia. Sasa hizo ni maswali gani? Hizo maswali ni za kitchen. Hapo ndio ujuri. Sawa, ngoja. Najua tu nataka kuniconfuse ndio nifanye vitu zangu. Najua. I love this talk. Correct. Genius. Uitakatia mũndũ Mexican uria atete gari. Ati Mexican amepoteza gari. Muitakatia. Tego Carlos. Unajua mimi sijui kama uli understand recipe what we are making. Sasa unajua tunatengeneza nini? Of course. Ni drabia neno itagwo pan fried fish fillet.
Na mimi natengeneza parsley potatoes na buttered carrots. Nice. Okay. Najua mamangu ana testingi mafuta kama imeshika moto na mwiko. Very nice. Unasikia? Sisi sasa ndo tumeanza kupika. Hakuna kitu unafanya. Mimi nimeshapita. Hii maneno tunafanya nini hapa? Twendeni nyumbani. Dikiredia. Bado hujafikia level ya hii side. Yangu. Huruma imekuwa estate sasa. Nimeanza kujihurumia. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m. I'd be the only person in the office. And it's a massive office. There's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tanieke kajija kobari. Isi waru tusetiri atia? Ati parsley. Parsley? Parsley potatoes. Parsley? Ni parsley. Yeah, mashed potatoes. Era karieta fienda. Ingebe kabara. No eke. Na korone ni daylight. Utakiwe. Na unaweza kuwa by the uko right. Yeni, nani ego modo uko live. Nimekwambia jaribu usome vocabulary, juu nyota ya kupika ni kama imekataa. Nigogweka. Mwaga aterere. Wikana mudhuri nyita mahedi. Kile johero. No. No post. Mudhuri sitimoke. Timokeni.
Tukasiete ndraigua uru. Ona roga roge wapate ya iguru. Okay. Usia no nyongerera sukari ya. Nigukirite. Nikanyoka. Usiweke utaharibu chakula mtu wangu. Show off. Mimi nisha declare. Bonjour. Mimi ni chef. Na material niko nayo na si isili. Jamani. Niweke yangu hapa. Bale yako ina kafiti. Leo kiria kingi tugucoka tuguthondeka dessert. Dessert ni trifle na ndira tuthondeke na ihenya nigetha andu magitige guita mata. Ino ni mayonnaise. Twekire a piece of lemon juice. Choke tugucoka tuongerere ketchup. Nigetha kigie cama. Kindu kiria kingi tugucoka tuongerere ni garlic. So riu no gutukania tugutukania ingredients citu ndikwikira cumbi tondu mayonnaise iyo ina cumbi. Itagwo garlic mayo dip ya kuria thamaki nigetha thamaki ndigakiume muno na parsley potatoes. Riu ndienda kuigira trifle na trifle tukwamba tuthondeke custard sauce. Custard sauce twambaga kugaya karia kanini hau tugacoka tugoka haha thaburia-inĩ itũ tugekĩra iria rĩrĩa rĩngĩ turenda rĩtherũke. Meanwhile iria ritũ rĩgĩtherũka rĩ tutukanie custard, ĩno ĩtagwo custard powder, tumĩkĩre haha harĩ iria ĩtanagia yellow in color. Tutigwĩkĩra nyingĩ ndĩgathiken mũno. Custard sauce ni accompaniment ya cake nigetha nake mundu uria urakiria ka dessert ri ndagakirie keki iri nyumu muno. So yendaga igakorogwo wega nigetha ndikagie makindi na custard itu ni njega iyo. Tweterera iria ritheruke nigetha tumikire hau. Meanwhile tugieterera iria ritheruke ri tugwikira cukari iria-inĩ ritu. Ndigwikira cukari muingi muno no nigwikira giciko kimwe na nuthu citherukanire. Meanwhile tweterere itheruke na tugieterera itheruke ri tugutinangia keki ino itu into small pieces. Dessert ikoragwo iri ya kuruta kamucamo karia ka irio nigetha ndugagithie ugicamaga thamaki kanua. Iria ritu ni riatheruka riu ndirenda twikire custard itu tunyihie mwaki ritigakiambate muno. Na yendaga igakorogwo na ihenya tondu waga gukoroga na ihenya no toria turugaga ucuru ungiaga kumikoroga na ihenya ni kugia kindu gitagwo makindi. Na custard sauce itu ni ahia riu ino i ready.
Ore ũngĩtũgwĩka rĩu nĩ DP tũkũmĩserve bowls-inĩ tondũ ndĩngĩgĩthiĩ gwĩ customer ũguo. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. President Ruto kuga no nginya ciana cigitirwo kumana na ciĩko iria iratũma ciagithio gĩtĩo. Atongoria a kanitha kũria etĩkia mahoere bũrũri hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa kiumia kĩa Kĩndũ. Na mwĩrĩ wa mwanake worĩte Mombatha kũrutwo nyũmba-inĩ ya ngoroba 10 ĩrĩa ĩrĩga kũmomorwo. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for $318, down from $344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for $1,018, down from $1,210. 3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2-pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, home of discount. Muthenya wa kerĩ tarĩki 15 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni MD James Muturi kuma Amco Properties ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. My name is Petronila Havakali Murumwa. I stay around Juja. I was a student at JKUAT. I completed last year and then I began doing academic writing. Niliplace bet na 50 bob. Nikangoja ipande. Nikakuwa the highest multiplier of the week. Sijaishika pesa mingi hivi. Hiyo do nataka kuanzisha a cosmetics shop. Kama mimi niko hapa saa hizi na nimeshinda hizi do, inamaanisha hii kitu ni real. Na wasiseme ni game ya maboys. Kila mtu anaweza shinda. Make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com.
kuruga ti kuhuthu niguo you agree with me etiguo wetekania na ni Nicole but ni mwaruga na ni mwaruga wega muno ngondera kumuruta mahitia na ihenya o manini tu ti maingi thamaki ri ndiendaga gutinangio tunini nikio wone igi flake igi mash arafu yakinya haria pani-ini ri ndiendaga gutinde kigarurwo muno na riu ndirenda gwika kindu gitagwo testing tumenye no wahotana kuma hau agikue kiheo arafu kumania na hau ri uria ungi mugwika ri ni mugu taste irio ciakwa ona ni muigue kana ndakiruga kana atia nyambirire na ciao abia ciakwa ali ni waihoria hii abia ciakwa haya get taste ciaku tuigue ri ihuana ona karati yo ni njega na cumbi ni balance te wega ni crunch wega thegio waru ndona tuhe cumbi noted riu ndenda go taste cia Niko okay tuigue na cihana atia thamaki ino ndina kuo muno ti njuru ona karati yo ni njega ona waru ni hiu congratulations for that Thank you. You've done a wonderful job ni mauta ira mutheru piu reke njuge uguo mbere atuhanite kiheo ri abai morore munjire atiriri ndaruga atia riu judgment yakwa ya umuthi ri uria ndajanjirio ici ri ni gukorwo wa mbere tukurugaga parsley potatoes ali waturugira ki mukimo turuga mashed potatoes citagwo parsley ni undu wa parsley no yekirwo iguru nikio yetagwo parsley potatoes and then from there thamaki yaku ni yabuja muno ndukauge ni ndirakuonera ndikuoneire ya Nicole thamaki yaku ti njuru no haria utinangirie tunini but it's okay and then na carrot cie sawa and then the last judgment da judge ni riri ni presentation presentation ni uria mwekira irio cianyu thani-ini ugicirora uguo ri ona nda ni uhutaga itiguo so ciendaga gu present wega Nicole presentation yaku ni njega so ona itegutinda ngiuga ri mugwiciria no ahota Congrats. Congratulations. Yeah, thank you so much. Good job. And thank you so much for coming. Ona ni auta wira mwega. Thank you. Ti ate ndona ruta wira no haria macindano-ini no nginya kugia na mucindi namo ne muna mucindi na mucindi mugikihana na inyuothe no turemwo ni kujaje senti thank you muno he mundu ngienda kugeithania hihi mucii arata leke twambirire na Ali ndagakiuge nionerwo muno Ali no wende kugeithania no njende aya kigeithanie guithia mami Priska Waithira Mbirwa na coco yakwa ikuria Murang'a and all my family members na arata kothe na ndothe aria mani supportaga ngai amurathime muno abithi no muni follow njithagwo Ali Dimpo on my social media platforms ngai amurathime muno Nicole nikwenda kugeithania ya andu eri atatu okay mi kwanza nitasalimia my amazing producer pale Tahidi, asante sana familia yangu na pia wale watu napenda kunisupport. Niko hapa sababu yenu. Leo mmefanya nikajua niko na material na sio ya isili. Asanteni sana na mbarikiwe. Nifuateni pale Instagram missnimo.ke na pale TikTok miss_nimo. Asanteni. Thank you muno na muthie na wega na ngai amutongorie mwiroreri wa Inoro ni twakinya muthia wa iruga ritu ria muthenya wa umuthi na ni twacokia ngatho muno tondu ni ndiramenya mutinauma mitambo-ini kuma riria twambiriirie nginya riu twakinya mwisho wa iruga ritu
nginya kiumia giukite tugacemania nigetha tumenye kuruga o haha ringi. Ni thengio. Mareto kuhaririirie kirerebe hwaini. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. President Ruto kuga no nginya ciana cigitirwo kumana na ciiko iria iratuma ciagithio gitio. Atongoria a kanitha kuria etikia mahoere bururi hindi ya ukungwiri wa kiumia kia Gindu. Na mwiri wa mwanake worite Mombatha kurutwo nyumba-ini ya ngorofa 10 iria iriga kumomorwo. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV ngũnyitio geni thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ma thaa ĩmwe. Mwĩhoko wakwa kiumia gĩaku kĩa Gindu gĩatinda gĩkĩega. Andĩkĩtwo mohoro matinda kona ciothe maikũmathĩria mohoro maya. Niĩ ndĩragũthomera njĩtagwo Karora Wanyitũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ akristiano thĩ yothe nĩ manyitanĩire na gũkũngũĩra mũthenya wa kiumia kĩa Gindu ũrĩa ũririkanagwo nĩ Jesu Kristo ũrĩa aingĩrire itũũra-inĩ rĩa Jerusalemu mbere ya kũnyamario na gũcoka kwambwo mũtharabai-inĩ. Atongoria a makanitha moete mweke ũyũ kũhinyĩrĩria etĩkia kũrika wĩtĩkia-inĩ wao na kũhĩmbĩria wĩnyihia na kũiguanĩra tha. Thutha wa kiumia gĩkĩ etĩkia maigagĩra kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩrĩkanaga nĩ kiumia kĩa Easter. Mũndĩkitwo wa mohoro Peter Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kiumia kĩa Gindu gĩkũngũagĩrwo mbere ya ihinda rĩa wĩnyerekia rĩthirĩte na gĩkũngũagĩrwo kũririkana thabarĩ ya mũthia Jesu Kristo ya kũingĩra itũũra rĩa Jerusalem mbere yake kũnyamario na gũcoka kwambwo mũtharabai-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga etĩkia a Gatoleki parish-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ makũngũire mũthĩ ũyũ makiuga gaka nĩ kahinda ga kuonania wĩnyihia na kũhoera bũrũri. Ithuĩ tũbana ta akristiano a Gatoleki nĩ tũrakũngũĩra mwaka wa Jubilee na nĩ wa gũtũbe mwĩboko. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũboera bũrũri
tukimenyaga ati korona mwiboko ati Ngai no eguka na maundu no megucenjia na muturire ukoro umwagiriru. Tukoragwo tukinyitanira thiini wa ukumio wa Yesu Kristo, thiini wa ukumio wa muthamaki wa ukumio uyu araingira Jerusalemu na ukumio munene. Kaunti-ini ya Murang'a, ndumiriri-ini yake muthikabu wa kanitha wa Gatoliki Diocese ino Maria Wainaina augite kanitha ndugutiga kuruta thirikari mahitia na makiria maundu-ini ma kwenderia muingi guoya na wathani utari mwagiriru. Athikabu a Catholic na ona atongoria angi a dini ni tukoretwo tukiuga maundu maingi na tukoria thirikari ikorwo ikirora ati maundu mana matirahanika na muno makiria maria ma kurehe guoya na wathani munene utari mwagiriru wa kuhinyiriria. Miario ta ino noyo urekereirio ni muthikabu Joseph Batia kuma Diocese ya Nyahururu uria uritie etikie kuhoera bururi akiuga gutiri no tongoria mwega uria muingi ungitira. Aritie ari kanitha-ini wa Mary Immaculate Cathedral Parish Nyahururu. Kenya yetu pale tuko, Kenya hii yetu ambayo tuwaipenda na sisi twajipeana kila siku na kila saa. Kenya hii yetu iko na watu wanazuia yale mazuri au haina wale wanazuia yale mazuri. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristu ni vizuri tukiombea nchi yetu. Giriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. President William Ruto augite thirikari yake ndigwitikira arutwo guthomithia kumena atongoria ao na bururi wao riri thirikari yukireirwo ni kuhamurithia arutwo a thukuru wa Butere Girls na ndogo ya guita maithori. Arutwo aya magiririo guthaka muthako wao wa ngerekano wa Echoes of War mashindano-ini ma kibururi ma mithako ya ngerekano. Oho president neteteire mutaratara mweru wa marihi ma kahua uria utungitio uregani ni ikundi imwe cia arimi. Mwangi wa Maina ni utuhariri riboti ino. Mapigano hatutaki Kenya. Akiara igongona-ini ria kiumia kuria hingurite kanitha mweru wa AIC Kapngetik kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, President William Ruto oigite ona arutwo makigitagirwo kumana na mauru o mothe kuri na bata magitirwo kumana na aria maramathomithia kumena atongoria na bururi wao. President aumukanitie thutha wa thirikari gukirirwo na njira nene a Kenya thutha wa maafitha a borithi kuhamurithia arutwo a thukuru wa Butere Girls na ndogo ya guita maithori kigomano-ini gia kibururi kia mithako ya ngerekano kaunti-ini ya Naikuru kuria maragirireirio guthaka ithako ria Echoes of War riria rihahurite thirikari na njira nene. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. Ona gutuika ndaheanite mwerekera wa gutashukiria ikinya aria maranyamariria arutwo. President oigite thirikari ni irahe arutwo othe mweke wa gutuika kiria o mundu angienda, akiuga hamwe na maundu mangi maria thirikari yake ikireire muno ni githomo. We must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. Hamwe na mangi, President oigite ni ahotete gukinyaniria mogaruruku maria ereire arimi a kahua kuria aroiga ni oborithitie turia nime turia turariaga thithino ya arimi na riu marihi ma kahua ni mambatirite na maita matatu. Hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu moja ako na leseni 4
yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu moja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha, na bei ya kahawa ambayo ilikuwa 50-60 shillings per kilo mwaka huu imeuzwa 110 to 150 per kilo. Na riri ikundi imwe cia arimi hamwe na thothaitĩ iraregana na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ũrĩa President endekithĩtie. President Ruto oigĩte mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũgũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra marĩhi mao thĩinĩ wa thikũ 5. Ikundi imwe cia arĩmi irauga mũtaratara ũcio mwerũ wa kũrĩha arĩmi ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũnanda wa kahũa wa Nairobi ũrĩ na itanya rĩa kũraga thothaitĩ. Sasa kupitia kwa ile reforms tumefanya kwa kahawa, sasa kahawa ukiuza kahawa yako pale Nairobi Coffee Exchange, baada ya 5 days, not 6 months, not 1 month, 5 days, pesa inalipwa. Oho, President ni athingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia na mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa SHA. Akiuga mũbango ũcio nĩ ũkũruta wĩra maita 10 makĩria ũrĩa mũbango wa NHIF ũrarutaga wĩra. Nĩ atũgĩrĩtie kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ gũkorwo nĩyo namba 3 gwakinya nĩ wandĩkithia wa mũingĩ. Musisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda. SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi, sijui nini. Ruto oretia Kenya kũmũhe ihinda rĩa kũhingia ciĩranĩro iria akoretwo agĩtambũrũkĩria mũingĩ. Akiuga nĩ agũconorithia arĩa othe maramwĩta mũndũ wa maheni. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tukithi na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka arenda bunge itongorie mihango ya guthuthuria gikuo kia General Francis Ogora kiria kiahanikire tariki 18 mweri-ini wa kana mwaka muhituku. Kalonzo augite riboti irerekite kurekererio ĩgiĩ mutino wa ndege uria woragire General Ogora iri na ciũria nyingĩ gukira anja. Kuringana na riboti iyo, General Ogora na andu angĩ 9 makuire ndege iria mari nayo yagwire na igĩtuthũka mwaki wa thina wa injini. In order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. This country will remain a democracy. We want to say, as members of parliament, we'll insist on a review of the report of that report, so that Kenyans can know the truth. How did that happen? Miaka 20 thutha wa gutangathwo gwa kuihura gwa kaburi ya Rang'ata, riu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩtĩkanĩtie na mendekithia ma kũhingwo kwa kaburi ĩno na gwethwo kwa mũgũnda ũngĩ kũrĩa andũ marĩthikagwo. Kuringana na mendekithia ma kamĩtĩ iria ĩrĩga kũmbwo nĩguo gũthũrima kaburi ĩno, maugĩte ta kaburi ici nĩ njihũru na arĩ na bata wa kũrũgamia mĩhang'o ya gũthika andũ kaburi-inĩ ici. Toria Alice Wangui aratarĩria. Hatari nganja kaburi ya Rang'ata nĩ njihũru, na kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ harĩ bata wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũtangatha kũhingwo gwa kaburi gaka. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kwĩna ũgwati harĩ ũgima wa mũingĩ wona thirikari ya kaunti yathie na mbere gwĩtĩkĩria makĩria ma mũndũ ũmwe gũthikwo kaburi-inĩ kamwe. The city county of Nairobi should ensure all burials taking place in that cemetery comply with public health legal requirement governing such practices to avoid infectious disease spread, social stigma and pollution of the environment. Thirikari ya kaunti oho nĩ ũrĩtio yambĩrĩrie mũbango wa ũrĩa mũgũnda wa eka 5 ũrĩa ũrigainie na kaburi gaka ũgũcokio, ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ gũtunyũkithio watunyũkithirio na ũgĩakwo nyũmba cia gũikarwo. Nairobi City County should reclaim grabbed land adjacent to the cemetery for expansion purposes. So we advised that Nairobi City County to be compelled by the National Assembly to obtain all the necessary ownership
of documentation for the said land. Oho kamete ino ni yarĩrĩirie ũhoro wa ũgitĩri na ũkoria kaburi gaka kairigwo nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia wĩkinaĩ ta kũhithwo kwa indo cia ũici, gũteo kwa matigari ma mĩĩrĩ, o hamwe na nyamũ cia gĩthaka gũthikũria mĩĩrĩ, gũkũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩranĩra kũhingio kwa rĩendekithia rĩrĩ. We want to safeguard the public health and promote a healthier and safer society. Therefore, on this issue of the cemetery, we are solidly behind the recommendations that were made by the select committee that they should be implemented to the last one. Riboti yonanĩtie atĩ andũ 30 nĩo mathikagwo kaburi-inĩ ĩno o wiki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Ceceni ya redio ya Wimoro FM ĩrĩ nĩ imwe ya redio cia kambuni ya Royal Media Services nĩ intanire na kambuni ya insurance ya Madison na gũcera matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Embu nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa gũkorwo na motungata ma insurance. Icera-inĩ rĩao nĩ marĩrĩirie motungata matiganĩte ma insurance mao marĩ gĩthomo, ũgima mwega wa mwĩrĩ, mbeca cia ũkũrũ, oro hamwe na marĩhi ma hathara na mĩtino. Oho nĩ matugĩte ahũri biacara ma matũũra macio na indo itiganĩte, atwarithia a nduthi makĩheo magoti ma reflectors, endia a thoko makĩheo maburi hamwe na iheo ingĩ nyingĩ. Siria Embu turugamirĩtwo wega nĩ Madison Insurance nĩtwakena na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ amemerekia a Wimoro FM nĩ magĩa kanya gũkorwo makinyitanĩra na athikĩrĩria a Wimoro FM na meumĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria varia a client wetu mũthenya wa mũthĩ ena gĩkeno kĩnene mũno makĩria tũkĩmũmenyithania na mwenge wa county ya Embu na tondũ kavinda rĩgaka nĩ avingũrĩte branch njerũ gũkũ county ya Embu nĩtwĩna mwĩvoko mũnene mũno makĩria atĩ mwĩkari wa county ya Embu nĩagũkorwo agĩtetheka. Ithuĩ company yetwo Madison nĩtũkũvuta kũva kĩndũ kĩretwa medical cover ĩna kĩndũ kĩretwa inpatient na outpatient. Ũrigitwo wĩnoke kana ũrarue thibitarĩ nĩkũvota gũkũrũngamĩrĩra. Twĩna product nginya nyingĩ mũno cia retirement. Uria mwigusa mwarimu no aritaya na wewe mundu wa nthino wivangire kamuvango gaku kangiri 3 wivange miaka yaku akinya miaka 60 kana 70 tugakova kamuthitho gaku kario karesaga kavinda kario gathirire vinya tondu Madison ni ukurungamira thini wa maundu monthe urigetani wonthe wa accident na maundu maria mengi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andĩki a mohoro nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matũnganaga na maũndũ marĩ magigi rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao, rĩmwe mekoraga makĩiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ makĩmathĩra mwĩroreri mohoro. Gũkorwo matũgĩrĩtio mũno mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa marĩtwa mao manene na marĩ igweta, kaingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩitũrũra kũrĩ arĩa mamarigicĩirie rĩrĩa maingĩhĩrwo nĩ meciria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria amwe ao ona kwĩruta muoyo. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na amwe a andĩki a mohoro magatarĩria maũndũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra. Ojenga wa Mbui. Sitagwo wakarora wanyu tu. Stephen Leto. Zitagwo Ann Ngige wa Nyamo. Maretwa mao ti mageni matu-inĩ ona maitho-inĩ ma mwĩroreri, amu aya no amwe a andĩki a mohoro marĩa wĩra wao makoragwo mathĩrĩirwo kũmatha mohoro makinyanĩru na marĩ na wĩigĩrĩrĩki na mũthia kũnengereria mwĩroreri ona gũtekũmakania moritũ marĩa magereire. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mwaka mũhĩtũku, hĩndĩ ya Gen Z, ndari ũmwe wa arĩa marĩ mbunge arĩa rĩu mekorire gatagatĩ ka ũgwati ũcio wahanĩkaga, na ti ũndũ wa kawaida gũkora atĩ mũrũgamĩte na mũndũ no rithathi nĩ yarathwo no yagwa he ũrĩa mwĩnake. Mũtino wa maĩ nĩ wekĩkire maĩ mahiũ kũrĩ Jumatatũ. Mũtino ũcio wekĩkire kĩndũ thaa 8:30 cia ũtukũ, na nĩ ndirikanaga at some point nĩ ndaritũhĩirwo mũno tondũ nĩ ndirikanaga tũraria na Kamau Akang'ethe thimũ-inĩ kũrĩa studio, nĩ ndĩratarĩria studio ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ ndirikanaga he mbica ndonire ya mũndũ wathikĩtwo maĩ-inĩ, tondũ ngĩtarĩria mwĩroreri thimũ-inĩ na wa andũ arĩa mokĩte kũ rescue kana andũ arĩa mokĩte kũhonokia arĩa matigarire nĩ hĩndĩ maumbũranagia matigari, na nĩ ndirikanaga nĩ ndonire mwĩrĩ wathikĩtwo harĩa ndarũgamĩte ngĩona mwĩrĩ wathikĩtwo na guoko nĩkuo kwaumĩrĩte. Koguo ona gũtarĩria mwĩroreri mbica ĩyo ngĩmũtarĩria thimũ-inĩ atarĩrĩke rĩ,
yamba kugera meciria-inĩ makwa nino njuge ona ni nĩ yanditũhĩire. Riria mwandiki wa moboro aumagara kumatha gicunjĩ kinene kiao gitimenyaga kiria mundu egutungana nakio ari wira-ini ende moboro mamwe ma magigi maria meyonagira matumaga mature meciria-ini mao matekumenya uria makeruta mutondo-ini uyu. Wengi huenda wakatuona sisi tumevaa suti nzuri, pamba imekuwa imenyoka, lakini ndani mwetu tunapitia mengi sana. Na wakati mwingi sana sisi tunaona kwamba sisi tunawajali wengine, lakini sisi hakuna wa kutujali kabisa. Kwa sababu chukua kwa mfano siku ya maandamano ya Gen Z. Mimi nipo live kwenye TV pale nje ya bunge, kisha kando yangu ni kijana amepigwa risasi kichwa na ubongo kwa tapakaa hapo. Ukijaribu kuangalia ni kwamba swala hilo kama watazamaji watataka kuona matukio yalikuwa aje kule mbele kule bungeni kwa wakati wa maandamano nini, lakini hakuna ambaye anauliza je, huyo mwanahabari ambaye alishuhudia moja kwa moja anapitia nini mpaka sasa. Wadia guthoma mohoro tikuga ati mundu ti mundu ni mundu, ni akenaga, ni arakaraga, ni iguaga kiha. Na rimwe ni ukoraga mohoro ni wathoma ria mbere ni ria gikuo, ria keri, ria gatatu ni ukuigua uru muno makiria. Ni hindi ria guthoma mohoro mara involve kana gukua ri undu ucio ni uhutagia muno makiria. Ni njiguaga rimwe tongiuria kiuria no ukakora ati gutiri mundu ngihota kuria kiuria. Macio ni maundu maria andiki a mohoro makoragwo makigerera, na riboti yo nituko tukurehera na njira ndaya wona cihanda wega thaa 3 ndagika-ini ino tubitikirie ni tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. Nitacokereria ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati maabitha eri aria marugamagirira uthurimi wa miako kuma kaunti-ini ya Mombasa ni marugamitio wira kwa ihinda kurumirira gutonyerera gwa thi kwa nyumba ya gorofa 10 mwena ucio na iria iriga kumomorwo. Mwiri wa mwanake uria urahovanirio nyumba-ini ino ikimomoro ni wonekanite na guthikwo umuthi guku ikundi cia kurira ihoto cia umundu ikihinyiria no nginya uthuthuria utafanio niguo family ya Yusuf Ali Abdi yone kihoto. Mwandiki witu Muthoni wa Wanyeki wewe na riboti ino. Thikoni ni thutha wa nyumba ya gorofa 10 gutonyerera na thi undu uria wacungiriria maabitha mbiraru kumimomora kuria mwanake mwene wa Yusuf Ali Abdi ahofaneirio riu mwiri wake ni urutitwo matigari-ini ma nyumba ino na guthikwo. To approach the demolition in a way that there is minimal damage and loss of life. And I can say that the exercise was very successful. Family ya Yusuf yugete ni koretwo na ihinda irito na ni undu uri na kiriga kinene uria mwana wao atigirwa nyumba-ini iyo. We really appreciate the prayers from everyone, the whole of Mombasa County. They prayed with us. They assisted us. Na kiafitha umwe wa urugamiriri wa miako ni arugamitio wira guku murunawe akiheo rutha rwa naihenya niguo thuthuria utafanio. Ikundi itiganite cia gutetera ihoto cia andu kiumbe marenda uthuthuria utafanio wa kuona kana nyumba ino ni yakinyaniire ikiro cia kuhitukio gwakwo. Tunaomba haki ifanywe, itekeleze kwa familia. Ni wakati kama huu hatutaki speculation. Ona gukiria uguo thibitari wa Makandara uria wathamitio kuma nyumba-ini ino etanamomorwo ni uhinguritwo ringi na motungata ma urigitani kwambiriria guku honge cia ugitiri makirira muingi ni maguthie na mbere na kugacirithia wagiriru wa miako niguo gutigirira gutikaumira undu ta uyu ringi. Two people have not been suspended. One person has been suspended. One person has been sent on compulsory leave. Allow me to be able to finalize on that particular report, and that report, as I had said, will be shared to yourselves. I will be there myself together with the team, and the team, by the way, is totally independent from any county government personnel. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Wanyeki.
Na tugithi kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana wa kaunti ya Nyandarua nĩeranĩire wĩruti wa thirikari kũnyitĩrĩra atungati a mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo mahote gwĩkũria. Arĩtie thutha wa kũrugũria gĩkundi kĩa atungati a mũingĩ a Nyandarua, thirikari ĩkĩmahũra njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3. Itemi-inĩ rĩa kũnyitanĩra na gũthugunda njĩra cia gwĩkũria, atungati a mũingĩ matũũra-inĩ nĩo CHPs kuma kaunti ya Nyandarua nĩ marugũrĩtie gĩkundi kĩao na muoroto wa gwetha ũrĩa mangĩkũria oro makĩrutaga mawĩra mao. Mire tũthondeke gĩkundi gĩkĩ tũtiagĩthondekire horo ũguo, twarĩ na kĩoneki na objective itũ ya mbere nĩ uplifting members standards of living. Tukauga nĩ tũrenda gwĩkũria tweke project iria igũtũhota gwĩkĩra mbeca mũhuko ona gwĩkũria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ihũrĩte gĩkundi gĩkĩ njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3, gavana Kĩaria Badisha akĩranĩra wĩheani wa thirikari kũmanyitĩrĩra. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau maugĩte ona gũtuĩka atungati nĩ makoretwo makĩgirĩka nĩ mĩcara yao gũcerithĩrio, gĩkundi gĩkĩ no kĩmateithie ona kũgĩa na mĩeke ya kũruta mawĩra marĩa maheanagwo nĩ thirikari na ũguo makahota gwĩkũria. Health assistants who are taking charge of the CHPs, and we are on day-to-day engagement with them to see how well we can deliver this. And they've been very productive, and we are working very well with them. Murenda ku uplift maisha manyu tetiguo tondu riri maisha tiri haso gutire mundu ukite gwikarica haso maisha ati hena mangiarithie nimo maya tauma haha no kugucia tukagucia ni undu wina thoni muno andu aria mari in the first line ya maundu ma health ugituika ati ona mbeca irio uraheo mona itingekinya igana muthenya. Sachem ithuĩ turenda kwariria national government. It is unfair to contribute 2,500 when the county is contributing the same amount to the CHP. Kana ti kwano itu. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na amemba a CHPs makĩria ma 1,500 rĩu marongoreirie kũhũthĩra ũnyitanĩri ũyũ wao kũigithia tabarĩra-inĩ itiganĩte. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ya kuma Karagũ Nyandarua County nĩ tũkũmba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokerie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathi kũraya. Na tukiingira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya Murang'a Sparks Queens nĩ iranyitirwo mũciĩ draw ya kũbungana bao 1-1 nĩ timu ya Thika Starlets harĩ ngucanio ya ligi ya airĩtu ya kĩama kĩa FKF ya division ya mbere ĩrĩa ĩrathakirwo kaunti-inĩ ya Murang'a. Victor Kĩnothia nĩwe wĩna ici. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa imwana wa Murang'a High gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ngucanio ya ligi ya airĩtu FKF division ya mbere zone ĩracemanithirie timu ya Murang'a Sparks Queens ĩkĩnyita ũgeni Thika Starlets. Thutha wa ndagĩka 90 timu ici cierĩ cirainũkirie pointi ĩmwe o timu kũrũmĩrĩra draw ya bao 1-1 kũrĩa Thika Starlets nĩo mararĩa mbere kũbunga no mararemwo kũnyitĩrĩra ũtongoria ũyũ na maretĩkĩria Murang'a Sparks Queens kũiganania maũndũ ndagĩka-inĩ cia kũinĩkĩrĩria. Timu ici cierĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩragĩire na mweke wa kũingĩra ligi ya National Super League, cikiuga rĩrĩ nĩrĩo itanya rĩao harĩ kĩmera gĩũkĩte. Twajĩrĩire gũthaka last year October, onokorwo tũtirĩ na the next level twa maintain, tũgĩoka next year tũgoka next season tũgoka prepared kuabata the next level. Hii season tumeimaliza vizuri. Upcoming season hiyo ya 2025-2026 tunatarajia mengi. Next season tumejiaminia tutakuwa top of the table, tutapanda NSL, hakuna kulegea. Na kuona timu ya Murang'a Sparks Queens ndĩikarĩte mũno kuma yambĩrĩrie, athaki aya morĩtie andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũmahũra njeki ya mbeca matanakinya gũkua ngoro nĩguo mathiĩ na mbere kũrirũkia bendera ya kaunti ya Murang'a ligi-inĩ ya mũbira wa magũrũ wa airĩtu. Hii ligi venye tumecheza tulianza vibaya sana, lakini tumeshukuru sana tumeimaliza
na tumepitia mengi sana. No ithuĩ no twĩnyitĩtie koguo tũngĩhoya mũndũ wothe angĩenda gũtũsupport oke atuoye na igũrũ na ithuĩ nĩtũkũmonia resort njega like tutikona boots ona ũngĩrora nĩ kũng'ang'ana tũng'ang'anaga koguo mandũ mangĩtũteithĩrĩria nginya buti jezi alafu mĩbira nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno. Tutaki dream ida hivyo, tunataka tusonge mbele na ni watu wakam tu watusaidie, kwa sababu mimi mkiniambia sasa nirudi tena nitafikiria mara mbili, kwa sababu tumeng'ang'ana sana, tumeng'ang'ana at this point, tumeng'ang'ana sana kuweka wasichana kwa nyumba unalipa rent, kuwapea chakula hata ujui na they have their daily needs. Giribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nĩ ngatho Victor, haha nĩ tũkũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciahanda thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ njĩ nĩngũkorwo ngĩgũtwara moko-inĩ ma wa Werũ wa Nyambura thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ citagwakorwo nyũtũ nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz wa Ngarethi na mbere na kwĩrĩra Inoro TV. Kuma Kaiba ginya Kaibaga Nyange ginya Munyange haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ino ni tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ rĩrĩ arĩ ikereka rĩa kiumia kĩa Ngendo, ũguo etĩkia a mwĩhoko twĩ hamwe mahoya-inĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩkia kana tũratiriha kiumia kĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũteti, ma thukuru, ma ũtongoria, na nĩmo tũraithĩrania na tũkorwo tũkĩrikĩra maũndũ-inĩ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra na wakiri wa Raila Odinga, wakiri Vaũrũ Mwangi, karibu sana. Twĩna wakiri Kive Mũngai, karibu sana wakiri. Twĩna rita rĩa mbere mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a, nyenda kuga rĩtwa rĩaku kahora ndikarĩhĩngĩcithania na Alice Wahome. Ũguo Alice Ng'ang'a, karibu sana. Na rita rĩa mbere kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrũwa-inĩ twĩna mũmbunge John Kagucia, karibu sana mheshimiwa. Na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra. No rĩa mbere kuma waingĩra kĩrĩrĩmbĩ. Kuma ndaingĩra kĩrĩrĩmbĩ. Hau nĩ wega gũtheria. Ona Alice nĩ wega gũtheria kuma ndaingĩra kĩrĩrĩmbĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma mũikare ihinda iraya ũguo. No nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Renda twambĩrĩrie na harĩa kiumia kĩrahiũhĩirie ngwatĩro, kũrarĩ na ithako rĩa ngerekano kũrĩa Butere. No mbere yo ũmũthĩ rĩ, maũndũ nĩ ta mekũrũrĩire kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwena wa Gathaithi na arĩ ciuma kuo nduma kuo. Okay, no nyende kuoya mawoni ma ateti arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũtungatĩri ũmũthĩ erire ateti matikwaria kĩgongona-inĩ, na surprisingly andũ othe maiganĩra na ũhoro ũcio. Niki kiratũmĩte kanitha woe ihinda-inĩ iraya ũguo John Kagucia gũkinyithia kũgũrũ thĩ na njĩra ĩyo? Nĩ wa mbere njuge nĩ ũndũ mwega ũguo tũrona makanitha magĩthima na mbere na kuuga ũhoro wa siasa ndũrĩkagĩrwo thĩinĩ wa kanitha. Nĩ twarĩ kũrĩa St Stephen's Cathedral ACK rĩrĩa twĩrĩga kũu na Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ya consecration ya mũbishofu wa gũkũ Nairobi, na kanitha ũkiuga gũtikwario. Interestingly rĩrĩa anene amwe mamenyire gũtikwario matiokire, no gũtĩria matĩririe thabarĩ na makĩdivert itinerary ciao na schedule ciao cia mũthenya ũcio kũndũ kũngĩ. Na ithuĩ tũgĩcoka ningĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Nyeri Cathedral, ningĩ mũthikabu wa Mount Kenya West akĩhĩtithio, na nĩ twerĩtwo gũtikario no tũgĩthiĩ tondũ tũtiathiaga kwaria, twathiaga kũnyitanĩra mũthikabu ũcio. Na ũndũ ũcio ithuĩ tũkĩona ũrĩ mwega, no nĩ twagĩcambagio mũno nĩ acio a Sudi makauga nĩ maragiririo magĩtũnyũrũragia. Rĩu na ithuĩ tũkiuga tũtirĩ na thĩna, ona siasa nĩ ininwo kanitha-inĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Sudi na andũ ake nĩ mekora marĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ũmenye mwanginyagia na gavana megũthiĩte nake. Tuĩka nĩ nyonire gavana wa Kiambu nĩ aregire gũthiĩ, nĩ ohĩgire eherera. Ona Alice onake nĩ ehereire ndanathiĩ athiĩ gwake constituency. Rĩu koguo nĩ mathire maimwo microphone na merwo matikwaria, no ũndũ ũrĩa mũnene mũno merirwo metigũtangatha mbeca.
no menye mundu with my friend wa muratha ngwiciria no ukigeragia guthii ugitherithia maundu maria marakire kura hindi ya icera ria munene wa bururi akimu nafasi iyo ya gukorwo introduce andu ake na uhoro ucio wa gukiruta mbeca no kandu kangi notice ni ati pia atumia guild na mona kanitha-ini na akoma umwe kwa muthenya makiregire gwikira gitambaya ona dinona PCMF kanitha-ini ucio muthenya wa muthi guonaga ite nyingi itaikareirwo koguo nita kuga andu bado riria maiguirio horo ucio aingi ao no methemire no maundu macio ma siasa cia muthemba ucio na koguo no nyende ku encourage thini wa bururi ona to Anglican na to PC na Catholic ona makanitha maria mangi nginya ma evangelicals kigongona ni gitiga kuhuthirwo muno na maundu megi siasa. Good. Alice uyukirie ati undu ucio muno wa kuga atongoria matikwanirira kiria marehe Kenya mbere na kuga ati reke tucoke haria atiritiri-ini kohoro ithuĩ twikarĩte haha aria turi wana siasa na mawakiri kuma tene tuthiaga kanitha muthenya wa kiumia ni muthenya uria mundu wothe akoragwo agicokaniriria uthie gwacemania na Ngai waku mwaranirie nake no ho irathimo cia wiki wengi ikoragwo igioka kuma tene ucio niguo wari mutundo na tutinajia guthie kanitha tani ndia nambia guthie kanitha tondu wa siasa ona ria itari muthure no ndathiaga siasa na no ndathiaga kanitha na hingo ciothe mundu akima gwake nyumba tondu kanitha gutire mundu witagwo kanitha mundu wothe akoragwo athiete nigetha haria Biblia yugaga haria eri kana atatu magokoma magicokaniriria ni ndi Ngai wanyu nigakorwo ndiho na ngwatanire yo ya gucokanirira ni kuona kuma tene kana ni ndukite muteti kandi twikite muteti ni hakwa thia kumathothio wa Ngai riria nguthie kanitha na ni ona hindi yothe ndanathi kanitha ndire ndarwa na mundu ati tondu ndugukorwo ukiheo handu ha kwaria tondu no kuria tu wira wa muteti ni kuga ni wira uhetwo kahinda-ini kau ni muingi umarugamirire gutire kindu kingikorwo ingikorwo ngirita mawakiri mari eri no ati ni kuga tondu muheshimiwa ni kuonania ona ingithie ni ndithia nigetha ngarie na ndithia nigetha nganire kiria ndinakio na ndithiaga ati nigetha ngegocithie kuri andu ni hingo ciothe ngithie muthenya wa kanitha ngoragwo thiete kumathothio wa Ngai ni kuonania atiriri reke tutige ku politicize uhoro ucio muno tucoke riri andu aria othe makoma githie kanitha makorwo mathiete kumatha Ngai wao na ithuĩ turi ateti tutingiinga tukana tuthinikanio na kuunja ati tutigathie kanitha wa keri ati kuria kwiru ati matinatangatha mbeca as I sit right now here ndiuma kuo no haria njui ni ati uria ukuneanaga ringi nyonire ni manirire mbeca ciao na ni maigire kiria makuite no ingienda kuga atiriri kanitha ona twagirwo guthiaga ona tigari guthii haria mbere ona tukarugama na tukawivu aria makwenda kuheana wari ukuringana atiriri muthenya ugiukira toguo wokira muthenya wa muthi kuringanaga na situation na maundu uria mahiana na kuringana na mundu gwitwo mutongoria wa kanitha uria mwakora hindi iyo no ndingenda tutware siasa cito kanitha-ini tondu kanitha-ini tugaga ni sacred na ni haria andu mathia kumathothio wa Jehova wakirikitha Mungai kanitha wina kihoto gia kuruta ateti mahitia kahinda-ini karia turi bururi-ini wa Kenya ni kanitha ni wagireire kurugamirira na justice kurugamirira na uma na kurutaga mahitia haria kwina mahitia na ndigwiciria no mahote gwika uguo kungikorwo kwina ngwataniro tiria tuonete miaka ta 5 mihituku uria andu ngirahotire kumenya tofauti ya mundu wa siasa na mundu wa kanitha ni nguririkana hindi ria gwekagwo by election ya Kandara ni twathire kundu na kuu guthikana kwe murata wakwa wetagwo Kamande twathi na kuu guthikana he mu father wa area iyo aririe augage muraugaga ng'ania ni yaire ndagirwo ni guthurwo mwagite kumuoha niki onguru ni muici riu uria father ucio aririe ri ona mundu uria ona no etigire guthie kanitha tondu nginya wana siasa tiingi maririe uria nie ndaiguire father ucio akiaria koguo mbica teo ri ti njega na tariu ta ithiramu othe mathie gutire mwana siasa waragia andu othe mathia makaruta irato makaiganana koguo twagirirwo tuthie tuiganane na tuthikiririe spiritual order irio cia moyo niguo kwagiriire wakiri tukitire hau ni katiba ni yaugire ino njeru na ni kiuga ati no mwaka tugayanyukanie maundu ma thirikari moteti na maundu ma kanitha tondu thini wa kanitha ici ri kuri o andu mena kiria
tofauti kia siasa ko ndiagirwo guthie kanitha gutwike atire mutungatiri wakwa ri nitara no arakenerera murengo uyu wa siasa tondu nyi twaritwo ku ni mutungati ucio ndwaritwo ni kugoca ko ambikire kuga ati kuri andu arahe mweke maragi hingo ciothe na ni andu kiria kimweri murengo mwa wa siasa ri ni agukorwa kihinyiriria na ni aratukania uhoro wa kanitha no horo wa woteti na ni wega ati atongo kiria atungatiri nio marambia kugayukania uhoro uyu tondu no ma create problem ino no marehire makiambirie kuhe ndungihe muteti microphone coke mwire ndakari koguo ti ateti oru ni atungatiri oru tondu nio maramareka meke uguo ko tutikauge ati ateti ni marahitia twaga kumahe microphone matikaria no hakiri angi urona nginya ni mararega na microphone tari kuria he mathiko marari mathira ukona mutongoria ni arega father eri magoka makageria kumwira tiga ikarathi akarega na microphone ndio kumbendera ona gwiciria na kiria bwana wakiria ngiranyita ha wega ri maundu maria niki kiratuma ateti merwo matikwaria thiini wa kanitha ni tondu maria ri kwi maundu mamwe na mamwe marauga matagireire tariu ni ndiri handafu muno ni ona ingiri thiini wa kanitha ni tondu agitumi kimwe kana kira kingi njirwo njarie ni ndungigua ngioka kuingiria maundu moteti ati tuhure ngania ati ngania reka atareka maundu macio kumatwara thiini wa kanitha ri to maundu makiagireire na undu uri ungi urathi na mbere ni uhoro wa kwigocithia na mabesha maingi o maria mori ni gukinyite handu andu makamenya wega pio besha icio mararuta na ruo ruingi muno cia igoti nicio iracoka ikaforwo kumanagia thirikari-ini igatwarwo makanitha-ini na handu ha besha icio ihuthirwo kumahe services iria marabatara muno ta cia urigiti na cia githomo ikaga gutwarwo kou no aririkana nginya kaundu ndirarehire kuria bunge kegie thakame kwaga thiini wa mathibitari na ti kwaga tondu gutire na andu akuruta thakame iyo ni kwaga tondu gutire na tubagi twa gwikira thakame na gutire na reagent cia laboratory riu ri ukaigua ta riu besha iria abatarikana gwikira maundu macio ma thakame ri ni milioni 100 na mieri tena no gacoka ukaigua atiriri mundu ungi ni athie kanitha-ini akuite milioni 100 atwara kanitha-ini ukeyuria besha icio ikwagirirwo gutwarwo kanitha-ini kana ikwagirirwo gutwarwo kura kwa National Blood Transfusion Services nigetha iria iteithiririe akenya kuona thakame thiini wa mathibitari koguo ukona riu ona atungatiri mangitikiria kuoya mabesha macio makianagirwo hau na njira ya kwigocithia ri ni marahitia tondu bururi wa Kenya urathio na mbere na gukorwo wina thina wa services o riria rio turacoka tugatura besha kuhana tari kuhaka turahaka andu makanitha-ini ayo gwenda kuga atiriri uhoro wa kuhe kanitha na uhoro toguo ndaiga maundu ma kanitha ni very sacred tugikura turi ciana nini tondu ndireciria tuikarite ha tutiria nini muno ri tugikura turi anini ri kanitha cia korwo ciukuo hindi yo ri cia kitwo nyingi ni andu a missionaries kanitha cia Catholic kanitha ta ici cia Rans cia PCA cia kitwo ni missionaries aria mokaga hindi ya mbere no he handu hakinyire andu makirugamirira guku gwitu bururi-ini wa Kenya ni kuona kanitha ciothe cokete kuona kanitha ni ithu tuyakiire uhoro wa missionaries ni matigire gututeithia gwaka kanitha na ni gungikinya uhoro wa kuheana kanitha ni ndiri na handu ingihota kukania mundu ona mwaheana kanitha gukuhe example andu amathoma Biblia na ndiamenya tuikarite ha ni tuthoma Biblia ri hindi ria Solomon atwikire ru Solomon atwikire muthamaki ri hindi ria atorithio uhoro wa wisdom na knowledge ri aheo gutwika the king that time ni athire agithinjira Almighty God na ng'ombe 1,000 bulls ngeciria ati na hindi ni ya Biblia ni gutithomaga Biblia-ini ungikana igua haha thinjire Jehova 1,000 bulls heri mwe jikaraga thike kama mathabu makwa ndewika umuthi ibato it was to be translated today ati 1,000 bull no korwo ni bull njega andũ arĩa marithagia ng'ombe ni tuhe bulls ciuma 100 he ingĩ ciuma 150 ona he ingĩ ciuma 200 so in my translation hindi ria thire guthonjira Ngai wake ri ni kuonania atwarite nyumba-ini ya Ngai in terms of besha ko nicio ndireka translation umuthi milioni 200 athia gathinjire Ngai wake so ikigikinya horo wa witikio wa mundu no heani wa kanitha wa mundu ni nyendaga mundu athia kaheane kuringana na uria Ngai wake hakwa reke nyambe ndiki akaheane kuringana na uria hinya wake hiana reke ndiki hau why muthuri murata wakwa just the other day maybe 6 months or a year ago ni ndacerire gwake kanitha-ini
ona tugithi twathia kugoca na kuhoya kanitha-ini wa gwake mukurwe-ini gutire mundu werirwo how much that you are going to give. Mundu acokaga muhuko akaheana kuringana na ukaheana kuringana na kiria Ngai akurathimite. Gutire handu mundu eragwo ati urihe kuringana na kiria uheanaga. Kanitha mundu athia kuheana kuringana na ngoro yaku iteithitio ati na ndukanaho mutikanarwe na mundu ati ni undu wa mbeca cigana mundu arutira Ngai wake. Mwaka muhituku ri kimwe kia matundu maria matumire a Kenya maumururuke moigaga atiriri ni maturagwo ni mutugo wa atongoria ao gukua mabesa maya kumatwara kanitha-ini. Atongoria tu matiathomire kindu na niho ngwenda kuga atiriri ndo tuterethe tungithie hari theology tondu ni gwacokire uyu kainjirire kio atiriri ndukareke guoko kwa kurio kumenyo kuri guoko kwa kumuthukureka ndukahe Ngai na wonanie ruyo niyo injiri njeru aikoni uraheana na ngoro yaku na ria gwathire ni ndateka na mwecibo gwa ria gwathire gutegwo ri mutumira atugire mbeca iria nini ri no atukirwo na watega iria nyingi tondu ategire na kiria na ngoro yake kukuga ati mundu ni atega na rehe mbeca nyingi ri tikuga utegi ucio niguo tugukumia tondu uria mwecibo yake uga ri mbeca ici ri cirakorwo ciitwo igacoka ikarehwo kanitha-ini. Na ngiongerera ri tariu ri katiba ya Kenya na yugete atiriri for example the wera uria rais ogo ni president nawe ukiheago mbeca iria nyingi biu ri ta 1.5 million agireire ni kuruta no wera umwe arute wera president wa Kenya. Koguo according kuringana na katiba ya Kenya thini wa mweri umwe president agirirwo akorwo ena 1.5 million. Riu ri president angikorwo ni arutete more than 40,000 kwe mushara wa 1.5 in a million no mwaka atweuria atiriri mbeca ici ciumete ha tondu citingikorwo cie mbeca ciake tondu ni andu aingi muno nginya marehagwo milioni 2 na marutete muno ri maruta 5,000 kana undu tucio no na ungikorwo we mutana muno ri ugikinyie 100,000 no atuika ati o wiki nyorutaga mbeca nyingi kuri cia mushara waku no tugire mbeca icio ni cia kuyoraia ni gwenda tutikahingiricanio horo especially how Mheshimiwa Alice auga uhoro wigie urutu wa mbeca thiini wa kanitha gutire mundu utarutaga kanitha-ini umuthi ugo turaria nie no hotire ko participate maundu-ini moruti thiini wa makanitha-ini maingi muno mukurwe-ini na diuma kuo no hotire ko facilitate maundu maingi muno we na ndikwenda ukimagweta ha TV-ini no ni gwenda kuga atiriri uhoro uria turaria ri a Kenya thiini uria menaguo muno ni wigie maofisa ma thirikari maria maraingirire thirikari miaka iri tari mithiru na makiingira hau ni maroikaine migendere yao na mikire yao ya maundu ona uria marakoragwo mahana no maingira thutha wa mwaka umwe ri marambiriria kurehe mbeca na makonia thiini wa kanitha andu makoria atiriri ici mbeca ri ni kuironeka ni anene ya thirikari ugatuika no marona mbeca no gutire mukenya ungiorona mbeca na andu makauga atiriri ni muratuthirekia ni muroka gutuonia maundu uthio-ini witu tari gututhirikia muratuthirekia na gutuiguithia uru tondu ithue turathenika taraia tugietha gia kuria nigetha mundu akome muhunu na inyue muraingirire thirikari oro riu muratutindika muno turute igoti rire iguru mugacoka ningi mukahana ta kwi handu muraruta mbeca na makatoni na makonia mugoka kurehe guku makanitha-ini koguo andu makauga atiriri thiini ona ti kuruta mbeca kanitha-ini thiini ona twiheani thiini wa wira wa Ngai tondu o mundu ni areheana thina ni atiriri ni uhoro uyu uroneka ta kuri wici urathie na mbere mbeca ikarehwo thiini wa kanitha na hau niho ngarariri na niho akenya maugira na uga wega muno wauga akenya makiuga na mugambo munene ni tukwenda mutugo ucio uthire nituranyitana na riria Kenya maugire oguo ri president yake ya Kenya owe mwene agioka akiuga kumanagia na riu guthi na mbere ni ndarugamia mihothi ya wanasiasa na andu a thirikari anene thirikari-ini thiini wa makanitha na maundu maria mangi gwikaga harambe makianagirira akiuga ni abana ndikaturanyitana no ningi tutaninite mieri 3 ya
undu ucio ningi ugicoka ukiambiriria kuma oro uria wao banire ora wao rugamirie undu ucio ningi ukioneka ningi ni wambiriria ringi na riu ni ucokete ukanyita thinga muno na akenya nironie maumirite magathie nginya gwika mirurungano ya kuga uhoro ucio wa kuruta mbeca ironeka ta ire cia uicire thiini wa kanitha-ini ri ni maregana na ki ni maregana guo ni very important mundu akoni atiriri tati kuri mundu raregana na uhoro wa kuruta mbeca kanitha-ini aca uhoro wa kurutira Ngai ni uhoro wa ngoro ya mundu na ni twathitwo ni kirikaniro turutagire Ngai kagucia ni arutagira Ngai ono muthi no ndutire ndikano anyita. Thank you very much na ndegi muno mheshimiwa Kagucia uria ndakwira atiri maundu ma kanithari ikorwo very complex na nikio wonaga andu magithie different churches na witikio wa andu ona rimwe ringi we tondu ndio wa kanitha uri kunoreke uyu mugatholeki here mwe ringi ukikora here mwe ungithie ringi barabara-ini ukore andu makihoera hau na ni makenete muno ukageria kurigwa atiri andu amoka kuhoera barabara-ini atana niguo maringi no kona is a multitude tondu ino irikana na witikio wa mundu na ndungiruta mundu witikio-ini wake na tena ndungihota kudictatera andu ni mbeca cigana uri heanaga kanitha like I have said tondu ni uthiete ukakora kanitha nene muno ciakitwo na kanitha thaka before ugikura especially Catholics tondu ni ndakurire Catholics wakoraga kanitha citu ciakirwo ni missionaries takura guothe ringi umite kanitha nyingi ciakagwo ni missionary ungithie kundu gwitagwo Kiambari. In fact I was studying the other day guku Kiamba na Kafete na Kiambu kanitha nyingi muno ni hindi ndirakire kuria rice he kanitha nyingi muno ciakirwo ni Ajenga wa Karume actually as an individual agathia karugamia kanitha agaka na nginya umuthi no thio karore kanitha cia Anglican. I was just doing my study so igikinya horo wa witikio na mundu na kuheana gwake kwa kanitha njiraga andu I don't want to make that judgment like go example yakwa just a month ago ni died in an accident Giinuka. No, I just want to give you an example. Ndagire accident and it was a big accident Giinuka. So when I came out of it, Daddy Divita in Agiuma out of the accident, I just felt because of give niodo wako heo kanya kagene Ngai ga gutura. Todo if you look at my vehicle ria guite ni athirire othe, but if you look at me the way I came out well. So between me and God, I felt igitwo gucokia ngatho ri okuria ingienda guthie no nyende gucokeria Ngai ngatho ni thengio Ngai ni undu wa kuhe kanya kage ga guikara so ndunginduta hau witikino wakwa o dictate ati njagirwo gukua 100 rimwe ndware kanitha ati kana njagirwo gutwara 5,000 that is my arrangement na Ngai wakwa na witikio wakwa kuringana na kuruta na kurutira Ngai kuri ndo tukiuragia ateti ciuria na tukiuragia kiria ategi Ngai ciuria ri ona uo muingi no mwaka tuurie ciuria tondu muingi noguo ucoka wogoka ugetia mbeca icio na siasa ingi ungimaigua mai complain ri makauga ndungithie ground utai na mbeca no muingi noguo urenda na matiuragia mbeca icio mako riu ungimenyeka kwanyu gicagi ati ni wendagia bangi gutakiri handu ukona mundu ukioya mbeca ciaku andu mamenye tu ati ni wendagia bangi na hau niho urutaga mbeca ciaku ndokona mundu ukahutia ciringi yaku na gutikanithe ga gwitikire uingire urute mbeca no andu ona mathome mone ni kuyura ire uraeka corruption uraia mbeca Sunday yo kanitha mbeca ciaku ni ikoyo no nyende kugatirira mbeca ciaku koguo tutikamenererie tuge ati no oru ona o muingi undu rathura ya kuria na gute reke tuthie break no he kaundu kwenda kugwetaka he kaundu matano iga waki he kaundu matano iga ona kuu kanitha-ini no ukoragwo na mbara mutongoria angitiga aruta mbeca age kudeclare aruta cigana atigaga mbara kanitha no nyende kugatirira turugeitha tucokere na tutirihe na kau nigetha tuingire ru maundu ngwenda kuga kaundu nigetha utirihe reke turuge itha na gitio kinene turuge itha aria thaa igiri tucoke gucokera thutha wa kahinda gatari kuraya. Cascade Institute of Hospitality aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Coozone Corporation,
Evolving Women. IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori. Na neo matogoreti hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabere. Tohorere dhimo 0703 777 Kanoto sherere Cascade Plaza, Thika Town. Togo tuwe jorua. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Muriega, Yetawo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs, Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care netunyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Munini kana munene no wake muciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Tũhũrĩre thimũ 0711 087000 kana ũcerere www.kcbgroup.com/mortgages ũmenye makĩria. KCB, for people, for better. Niweharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwĩna hostels, igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tũhũrĩre thimũ 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Muthenya wa kerĩ tarĩki 15 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni MD James Muturi kuma Amco Properties ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Roiro Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ gũtirĩ tũgũtirihaga ndereti ya kanitha sekondi 33 tũtirihĩte kaũndũ kau. No ngugaga atĩrĩrĩ, tũtikahĩtanie ũhoro wĩgiĩ kũrutĩra Ngai na ũhoro wa kũrehe indo cia ũici kanitha-inĩ, tondũ ngwendaga kwĩra Alice atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ mbeca cia CDF ingĩkĩrwo thĩinĩ wa account na raia imenya nĩ ciakĩrwo, gũcoke gũtuĩke Alice ndũraheana bursary na Alice nĩ mweka nĩ arutaga mawĩra mega, no kuga no ngerekano ndauga ndũraheana bursary, andũ matirona ũgĩaka irathi, mabara andũ matirona magĩthondekwo, no nĩ maramenya mbeca nĩ irekĩrirwo na macoke mone kũra kũngĩ no iraheanwo na irathi no irakwo,
macoke ningi mone yari sigwa kinyo Sunday uraroka kanitha-ini na milioni 1 na milioni 2 andu athika ne mekuria kiuria moria atiriri mbeca ici irauma nako kana no iria citu jikana wanyita neyo niyo situation ira turekora na ndagwa yo ningerekano tondu wari ciwe ni akirutaga wira na nikio acokete ari mubunge na no guo nduru uronekana thiini wa bururi-ini mbeca ni turutire na andu ni maramenya mbeca ni cikingirire kuria no maundu matirona magikwo no marona mbeca andu marakuwa mabeca maingi magitwaraga kanitha-ini makoria mbeca ici irauma ko koguo ri no nyende tutikarehe in fact uhoro turaria ri ti wa kanitha haha andu marenda kuga ati maundu ma kanitha ni complicated ti uhoro complicated to ti uhoro wa kanitha haha tu andu kira mararegana na kio ri no uhoro wa uici uburi wa bururi na wionania na gutwara indo kuhana tare muingi urathi kuhakwo na makiria muno ona muingi gukiona turathirikio yes igenda gugucokerera ngure tondu ni ndi muthii wa kanitha maundu ma kanitha ni ndiraiga maundu ma kanitha mathiana witikio wa mundu na kuringana na uria Ngai aguteithitie ni ngenda kuga atiri urenda guthi kuheana aheane openly na aigeniki na ni mabesa icio cicoke ciutilize okorwo atigite handu kanitha wi mwake ugakora kanitha ni mwake kana kwina bathi iragurirwo ya mission kana he kundu ciana ici nini marathiite campaign ya kurehe andu nyumba-ini ya Ngai so maundu ma kanitha mundu ni aheane kuringana na uria Ngai wake akumuteithia na gwikorwo wi genuine in your heart ati mbeca iria uraheana ni uramenya kuria ciumite because like wakiri gatiriri I'm just giving an example ati mundu ta munene wa bururi aheagwo 1.5 million which is true as a president no mundu agikorwo na biashara most of the time mundu arutaga gicunje gia musara uria waheo ugacoka ukarutira biashara ciaku ukarutira gicunje we niwe maraka area give it to come back to you no we niwe maraka uthome na gikuyu iragwo give it will come back to you pressed down shaken together overflowing no I call with biashara isiraruto no andu a siasa ikagia faida let me just finish biashara isiraruto no andu a siasa ikagia faida nyingi andu a siasa na nitukaga maundu maingi ma siasa kuringana na mwena uria uri but this one ya kanitha like I have said ino thia na witikio wa mundu uria witikitie no urenda kuheana kanitha kuringana nawe na wigiririku waku na Ngai icio ni ciuria na nikio kugwa atiri na ni njokagiria Ngai ngatho ati ni athire akoragwo matu-ini onoko ni akoragwo hamwe na ithui haha turi no ni akoragwo handu wakiri ndangimukinyira haha tondu angitwaraga aturite cira wa Alice na gatwara wa Faulu wakiri Faulu no Ngai aikarire hau tondu niwe uwi ngoro so Alice ukuiganania ati ciuria cia riri cia kurutira Ngai na uigiririki na ciuria cia kiuria wakiri rori atiriri milioni horera Alice milioni 20 o mweri ukihura maita na mwaka cio ni milioni hakui 100 tiguo God hit magana meri na milioni magana meri na milioni magana meri ni biashara iriku iyo uraruta irakuhe baita nene yo neruta gutuno andu a siasa atinginyagia andu a biashara o ene ri matirona mbeca icio no andu a siasa ri nio marona mbeca icio o aria maingira thirikari-ini ndaigatiriri ho ti wa witikio ni hakwa reke njuge tondu apart from gutuika muheshimiwa ri no ngoragwo tuma na biashara twiri tutatu tuna ni hakwa ni ndararia hakwa na ingitwo kuruta gicunje giakwa gia 10 riu tiga riu giki kia musara wakwa wa 800 musara witu ni wa 780 ingitwo kuruta gicunje giakwa gia 10 kuringana na uria thomete Biblia ti kuringana na uria kagucia kana wakiri kibiaraiga kuringana na witikio wakwa tondu mundu wothe athoma Bible kuringana na uria understandagiri ngwamba kuruta musara wakwa njoke ndutire biashara yakwa iria ciothe ndirenda tondu ni thomete Biblia kanjira atiri o uria ndiraheana ri no guguka ndathi that is my own faith ti faith ya mundu ungi ni kuona ni ona ungikara hao tindi ukinjira ndigathi kuruta kanitha ndietikania nawe tondu nyine nyendete kuheana Ndaure ngociria ni wega ate andu aitu ni makoragwo moete dini kana ukristo na njira erikeire ti undu moru no ni tukwenda twihuge ta rurire ni tondu tari mururungano uyu uma na guku githungurire ni kiondo kimucimanio kiu kia Harambe igongona riu riuma kuria Harambe acundire tiguo asa ne Harambe ya kanitha wa peace erugamiriro ni cudi uma mugeni wake nima neguo ndirauga ni cudi urari kwesete gutwara reke point yakwa cudi ri turekie ona ni ndirari andu angi makiaria cudi riu arugamirira Harambe yo tiguo riu ri cudi ri no mwaka twiyuria atiriri gutigatuike ithue kwenda kanitha ri
it becomes a weakness ne woje or a curse ne kirumi na niguo kwahianire ta githurana kiu kia hitukire tondu Kenya ngimari ne ihoire makanitha no gutire kundu kungi Kenya no kuria kanitha ihuthagirwo ati haha ri kanitha ne njira ya gweka atia ya kuingira thiini wa siasa no mwaka twemenyerere hau tondu ndukaigwa guthii Kakamega guthii Bomet kana guthii kwa Maathai andu makiuga mwathani agoco tweke atia aine nyimbo cianyu cia Gikristo arafu andu magakena muno ta mburi mugathura mundu undu uyu niguo ingiuga ongoro hari undu ngugo muthi mundu ndakahuthirwo ta mburi ni mundu guka kanitha ati ni aramuhe mbeca andu ma separate ngai no ngoro ni uraka kanitha ri tumwaka makanitha mako Central wake makanitha Kenya ngima no riu ni twambiriria na Sudi ukwambiriria kuigwa gutire wiki ere hitukaga gutare mbeca cietu cirathi gutwarwo Central how no mwaka we call a spade na turegane na weakness yeno andu monete kuri ithue tuga separate ohoro konie ati mundu oka nawe ati ni wa ngai ri gutire mundu ungi oka na ngai na gutire undu ungi ekaga no ne koratuika ati weru mwathani agoco ne ona mundu ne wa ngai ne urarikana atumia akoro hende iyo ingi makiuga turathura uria wa ngai riu kwena ngai Kenya ino ogandirie ndigucia thina ni ati andu ni mararuta mbeca wira-ini wa ngai kana kuruta mbeca nigetha makanitha makwo thina ni mwiyaturo uria ukaga no horo ucio tondu kuga eko urategera ngai ungithio tege na ngai ni amenya ni wa mutegera ri uguo mwecimu uga atiri ni waiguire no muhaka uthio tegere ngai kumucokeria ngatho andu angi kumenya marokira ha nditi ngai wategera uthio tegere ngai na weiganire ati ni wategera ngai no horo ucio thirire hau mwiyaturo wothe uraumako na niguo na atungateria ngai nio marahe andu platform ya kwiyatura na mwaci bala kugetede thionera wehoni ati andu maracoka makona mbeca ikirutwo marigagwa atiriri mbeca ciraumako na kiari ateti mari na mbeca ici andu a biacara gutire mundu rateithika no ateti no gutwikaga biacara no kugoirago na biacara gucoke gutwika ati ndu wona andu mageciria ateti no mendetwo ni ngai itondu no makire na mbeca ici undu mwe history ya mwanya ya kanitha wa PCA Gathaithi ni ati nimwe ya kanitha iria ciari na kwaya cie ngumo muno in fact mari ngumo he rwimbo mainite rukihurwo marufuku rwacokirwo kuinwo President Daniel Moi oima wabici-ini na niki undu ta kiu kirari kuo kiumia giki arutwo a Butere Girls makigirio guthaka ithako riao ria ngerekano riretagwo Echoes of War ngigutaurira na njira huthu rugano ru ndirarwitire migambo ya bara na atongoria aitu maya nimo mawoni mao iguru ria ithako riu na maundu maria maraumirire mbere ya tukite kuri ageni aria twina utabarira-ini ya Kiririndi. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwigo wa kujidunga Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikiwa ngumu, read them the riot act kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. Paulo Mwangi twambiriria na to ni njui ni ukoragwo na thakame ya kwenda andu ethi na maundu maria makoretwo magika muhaka wiha gatagati ka arutwo kwiyaria na kumagitira matikahuthirwo ni ateti gwika uria president aroiga mareka twambe tumenye arutwo aya turari uhoro wao ni andu a miaka 12 16
ni ciana nyiri giririkana uria twekaga guoka drama festival twambagiriria haria cukuru andu irathi na dormitory mugathi mukandika o mundu muthako wake moka muga compete hau cukuru eka play ria kohota ri igathi escalated mugathi muga katina macuku na yari njira ya arutwo yari githomo-ini njira ya arutwo guthoma kwandika o icio play na co-act ohoro ya haria twambirie na gwatukire play ici cienda guciko cio original na ciandikitwo ni arutwo acio riu ni haha cenjire gukiambiria ringi gwituika atiriri kuri piriru irandikwo ni andu anja na nginya riu gwituika ateti ni mokire nginya ohoro-ini uyu riu ngarigo tukirora ate play ici na drama ino yagi gukorwo thiini wa githomo ri mundu uyu wanja ukire andikira arutwo aya play ri ici festival riu ri ni iratuka ni njira ya githomo riu kana no macukuru ru gukorwo magi compete iginya gwituika ati riu nginya ni mura retain career so hari muciari utwarire mwana cukuru ri gwiciria ni twagi gukorwo tukiamba kumathikiriria negetha mauge atiri uguo niguo ona ithuĩ ona cukuru ciũrio uguo niguo turenda uhoro wa guoka competition na next year tondu no gugokwo o ringi ri twera macukuru maria mangiatia o mundu athi acarie ateti ao riu drama festival ikorwo ni competition ya ateti nio maroka makihuthira ciana nio maroka o mundu na play yake ya kuringa muheshimiwa ya kuringoria ndege ya kuringoria tugakorana haria njire competition ateti makihurana kuhurira ucio no wambere no ucio ura uhoro ura makire ni atiriri ciana ici ri ciracoka riu ni turaruta ciana kuga atiriri ciana riu no cihorane muhurane na headmistress muhorane na arimu muhorane na school administration muhorane na thirikari ciana ici kuri kuria kuinuka ciana cia miaka 12 13 cirainukira aciari twatwara cukuru twaciruta kuhurana na watho twacokeria aciari ni makuciota na niguo twamaruta national na twamatetera na twauga atiriri ciana irekwo ciage uria cikwenda na cihorane uria cikwenda na ni mena right ya expression na mena twacoka twamacokia mucii aciari acio twamacokeria ri ni makuhota kurara ciana ici ngwicira kwena maundu matatu na oguo mwangia rauga ri ndathumbĩire Menengai na kũu nĩ njũĩ ũrĩa gwathia na mbere na Ikuru nĩguo mũkorwo mwena play ĩgũcinda rĩ nĩ kũrĩ andĩki a play ta rĩu ona thĩinĩ wa profession itũ na Mwangi nĩ ũĩ rĩ Mwangi nĩ andũ aya mawakiri no marute wĩra mũingĩ but there are very few people who can be called legal writers. He is one of them na andũ ta Firoz na andũ angĩ metagwo ta Kathurima no mahote kwandĩka rĩu ona mwandĩko rĩ kuga mũndũ nĩ arathondeka play ndĩngĩandĩkwo nĩ andũ othe Marara andĩka play no kana Okiya Mtata kana Aki Bwana rĩ tondũ othe nĩ mandĩkaga rĩ matigũkorwo mandĩka mũno nĩ tondũ nĩ politicians andĩka tondũ nĩ mwandĩki iyo nĩ point number 1 point number 2 nĩ atĩ kĩndũ ta play rĩ kana literature ĩrĩa ĩtarĩ critical ĩrĩa ĩtarĩ na a critical understanding ya society has no value nwanyita no mwaka tere utuge na niguo ethiete stage fulani na standard nĩ rekire wega mũno standard ya ira nĩ ra publish replay yo ndere no tiganu na play iria ingĩ ciothe ongiona yandĩkĩtwo play njega point ya mũico neno president ekugaga tutigatuĩke haha tondũ ciana nĩ cia thaka play ĩrĩa ĩtanagũkenia wambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ we are responsible na nĩ tũkwambĩrĩria kũmenyerera ciana citũ niĩ takibe ogo nĩ ũrenda kwambĩrĩria kũmenyerera ciana citũ rĩ nĩ ndutaga wĩra na ma university hamwe na students na wĩra ũyũ ũngĩ wa wakiri na nĩkĩ tuonete na Alice no augĩtwo ndaugathĩka kwe campus nyingĩ mũno ciana citũ cirakoma slums university dormitories cituĩkĩte slums ciana citũ gũkũ university ici
cireaga nja irio iria cireagwo slamu-inĩ ta rĩu ũngĩthiĩ na kũrĩa pipeline. Koguo rĩ nĩ tũtige ũndũ twĩtaga hypocrisy. If we care about our children, Mwangi nĩ mathomire university enjegega kũrĩ ona hende itũ. But we must bring dignity to public universities. Good. Otherwise kwambĩrĩria kuga I love children, I love the future of the children, na universities citũ cituĩkĩte slums, mau nĩ maheni no cione ofiristi ũrĩa ũtagĩrĩire gũkorwo kuo. Mheshimiwa Harris. Thank you muno maoni manyu mawakiri marieri. Gwenda njuge atĩ na allow me now to speak as like a mother. Jari tamani. Gwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ateti tũikarĩte haha na nĩ mawakiri marũgamagĩrĩra andũ a maũndũ maingĩ arĩa mekaga maũndũ mothe me thĩ ĩno nĩo mamarũgamagĩrĩra igoti-inĩ kuona so they understand. Niĩ reke njarie ndĩ mũciari. Ingiuga atĩrĩrĩ, reke ithuĩ tũke haha twĩna kagucia arũgamĩre mwena wake na ni wakwa no tumenja tũrĩ andũ moĩ nĩ kũrĩa akũrũgamagĩrĩra mũgambo wa gwake na ni ngarũgamĩrĩra wa gwakwa, but we are all friends. Ciana ici ũrĩa wakiri Paul Waigari, ciana ici nĩ cia kuma ciana cithiaga secondary kuma mĩaka 12 nginya mĩaka ĩyo makũrĩte mũno matiko makinyĩtie 18 to mokaga nĩguo macokaga magathi makaheo ID. So harĩ we niĩ ona ngĩtua kwaria ndĩraria ũhoro wa mwana according nginya watho wa Kenya ũraria na mwana ũtarĩ ũrakinya kĩwango kĩrĩa gĩa kũhota gwĩtuĩra matua marĩa twĩragwo nĩ wetwĩra matua mega na gũkũ Kenya tũdifainaga ciana icio ciakinya mĩaka 18 matikinyĩte mĩaka 18. Rĩu nĩ twamatwarĩra atĩrĩrĩ gũkũ ni gũkũ kũngĩ guothe tugaga atĩrĩrĩ ateti no nginya gũkorwo na mwena wa ku-oppose na mwena wa ku-propose na nĩguo tuonagia nginya drama festivals. Ũrĩa itangĩenda nĩ atĩrĩrĩ Kagucia rĩ nĩ aremano na Alice on a platform. I'm just giving an example on a platform teno twĩnayo. Rĩu ngamenya to nĩ twaremano gũkũ nja rĩ na twaremano kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ rĩ ũkona gacĩra karĩa gakuhĩ ga gũkinyia ndeto iria ũrendaga kwĩra Alice rĩ rĩu wathiĩ wa target ciana ciĩ cukuru nĩgetha magakugĩra ũrĩa we waremirwo kuga na nĩ ciana ici nĩ cia cukuru na ciana ici nĩ hĩndĩ na kwĩragwo atĩ ciana cigĩkora hakiri ciao rĩ cia absorbaga kĩrĩa gĩothe marerwo na ũrĩa wothe maraigua na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ũgĩkorwo na mũciĩ very violently wa mũciari wa baba na mami rĩ ona ciana ici they pick that behavior ona wamũkora akĩbehave harĩa nja akũbehave kũringana tondũ nao nĩ matũtambũrĩte mũno tondũ nĩ ithuĩ aciari ao. Rĩrĩa ũkona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ nĩ mathi matwarĩrwo ciana na ciana ici na gũtirĩ handũ ciana icio cirahĩtĩtie because children they do as kũringana na ũrĩa andũ arĩa me igũrũ rĩao maigaga. So magĩka ithako rĩu marekaga kũringana na ũrĩa merĩtwo na makerwo nĩ rĩega. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũramahĩrĩte mandĩke drums cia waziri ũcio rĩ ũraremetwo we gũthi kũng'ang'ana na arũme kana atumia a level yaku uge point ile wenda kuga wameenderia ciana niki. That is 1. 2 wameenderia ciana na wameendia moiga uria makuga no coke riu kwambĩrĩrie bara atĩ nĩ magirio kwendia maũndũ macio niki. We ũgĩkũra rĩ wanyambura harĩ ũkinyĩte mĩaka yaku nĩ ngũmenya nĩ wakorire rĩrĩ ũngĩahingũrĩire station itũ tondũ tũtirĩ Kenya ĩngĩ. We have only one country called Kenya. Ithuĩ tũrĩ othe tũikarĩte kũngĩthũka na tũngĩthũkĩrwo tũrĩ othe tũikarĩte haha. Ũngĩahingũrire redio yaku kĩroko ũguo either ni wa kulima ongezeni kilimo kana nchi yetu ya Kenya tunajivunia or something that is instilling wewe Mkenya na urenda maundu mega. So praise ucio okurikana na uria Paul Waigari ni twanacieka na twanathoma mabuku wa kisima ya giningi na ni twathomire Animals Farm maundu macio mothe no twiga atiri ndukahuthire ciana gwika maundu we uremetwo kwikira kuma na guku nja guthi tucemanie nawe okohe undu urenda kunjira okera Alice tondu nani ndina right of reply. Taru ona ciana icio cigitinde ona ciuke cikire ithako riu haha ri indi ta muciari tangike macokeria because they are my children. Ndingihota kumacokeria mundu uri uthiete kaja ku instill ciana ici maundu macio ri ningiuga atiri next time because there will be next time gutire mundu uraiga ati nduka oppose ona tugithoma animal farm kwa thiaga atiri he nyamu ingi that are more equal than others ni gwakoragwo uguo no gutire handu wera gwati uthio rume Paul because ura wakiri Paul Waigari ati ni atiriri ingio ni tucokanirie nawe kanyonio ati barari you know because this child is a young person agatwara bare yo nginya muci ukana gwa gutira na haro no ni maja kuharana nigetha bare yo gataturirwo ni aciari ingiuga atiri let us shape our children ona wakwa uri ingenda wakwa athomithio wakwa Alice uri ingenda athomithio cukuru no gwingenda wa muciari ucio ungi athomithio cukuru. Mheshimiwa Kagucia bwana mwangiuga ati wakiri mwangiuga ati ciana ici irahurwo akana irathie kuhurithio aciari na cukuru igacokio cukuru ithikarwe na ũngĩrora ciana
iria irarĩ kũrĩa kuma Butere nĩ ciana ciĩna thayũ, na ũngĩrora ciana icio ciekĩte mũthako ũyũ kuma oro harĩa zone. Mambĩrĩria mũthako ũyũ cukuru makĩũthaka, magĩthiĩ zone makĩhotana, magĩthiĩ county makĩhotana, magĩthiĩ region makĩhotana, maroka national rĩu maracemania na thirikari. Tika tũranyitana. Ciana ciĩna thayũ, ciana ciĩkĩte mũthako wao na magathi na mbere na kũhotana. No rĩrĩa marakinyire Naikuru ũguo, rĩu marakorana na thirikari ya Nairobi ĩramonia nganga mbute. Irahũra ciana, irahũrwo na tear gas. Irautũrũrwo kũrĩa guothe irarĩ. Nĩguo ciana nĩ iraikĩirio tear. Kagucia point yake. No rĩu rĩ, tũka misinterpret fast. Onakorwo ODM nĩ raingĩ. Tũtikaheane facts itarĩ cia ma. Atĩrĩrĩ, tũtikaheane facts itarĩ cia ma. Mwangi ciana itinahũrwo na tear gas. Ti ũguo, arauga atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria ndathomire statement ĩra issue nĩ minister. Na ndionete kĩrĩa ĩngĩ. Auga atĩrĩrĩ, thĩna wokire tondũ wa rĩrĩ. Play ĩrĩa yahotire rĩ, tiyo yatwaragwo mbere. Rekendikia point yakwa, tuge atĩrĩrĩ. Play nĩ ĩrathakwo, ciana ici rĩrĩa irakinyire gũkũ nationals, matathakĩte play. Marahũrwo na tear gas, nĩ borithi na thirikari, na ciana icio ironio nganga mbute. Na matirathakĩte. Ndika tũranyitana. Koguo Mwangi kũgeria gũtuonithia ka narrative karia karageria gũthondekwo atĩ karia karandĩkirwo nĩ principal. Principal arerirwo atĩrĩrĩ, wandĩkire mwarimũ wa drama, Mwangi horera, reke horera. Ndenda kũria Mwangi atĩrĩrĩ Kagucia. Mwangi abo. Play no ndĩrathakĩtwo. Horera Kagucia Mwangi. Tondũ ona ndanakorwo the drama festivals. Na ngakinya ndiakinyire nationals no ndakinyire provincials. Uria ithako riumaga zonals tiguo rikinyaga kuria iguru. Tondu wa riri Mwangi, tondu wa riri mwathaka haria zonals ri ni muheagwo remarks ni adjudicator. Akoiga atiriri haha na haha mungirunga ri ithako rĩa nyuno ri na rĩu ithako rĩa riumaga na explanation ĩrĩa yũkĩte na explanation ĩrĩa yũkĩte explanation ĩrĩa yũkĩte no yaugire gwathire ona kĩrĩa ngwenda zono ri Mwangi aratarĩria maũndũ itarĩ kĩkĩrĩ nĩaramenya ũrĩa ndĩrenda kuga nĩaramenya ũrĩa ndĩrenda kuga Mwangi nĩarekĩndĩkia ũrĩa ngwaragia nĩarekĩndĩkia point yakwa nĩarekĩndĩkia point yakwa acoke rĩu atarĩrie menyitirire reke tuthomerwo matemo ma mohoro nigetha githaa gĩtigatũhĩngĩce no twacokereria Kagucia no nginya atirihio ũrĩa kugaga kĩtombe tuthomerwo matemo ma mohoro no wakarura wanyita. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria na ikereka rĩa gũtiriha tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa mũthĩ. Kagucia no gũtirihaga point yaku. Ona ti gũtiriha. Ngũkoretwo ndambĩrĩria. Na ngũtaragĩria ngauga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa ciana ici cirakoretwo ciumĩte o kũrĩa thĩ ciũkĩte ciĩkĩte performance yao. Iroka irakinya nginyagia national level. Na rĩrĩa irakinyire thĩinĩ wa national level, ona matarĩ marathiĩ on stage. Maracemania na ngahĩha ya borithi. Na he mũndũ ranjĩra hanjũrie nĩ mwana ũrĩkũ wa mĩaka 12 ũkoragwo high school. Ciana iria ikoragwo high school ciambagĩrĩria mĩaka 14 nginya mĩaka 18. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩria kuoya birth certificate ciana igĩrĩ nĩguo ũkoragwo ihana. Rĩu rĩ njuge atĩ ciana ici mũthako ũyũ marathakaga wa mbere ti mũthako wĩna thĩna. Na ti mũthako ũrahanaga ta ũrĩa aratakwo Meya Heri marageria ku describe Bwana Mwangi na Mheshimiwa Alice marageria kuga atĩrĩrĩ atĩ wanasiasa wona waremwo nĩ kwĩrang'ania ũndũ rĩ ndũgathi kũhũthĩra mwana kuga ciana ici mũthako marathakaga rĩ nĩ mũthako wa Gen Z ũrĩa irahatĩrĩrio nĩ thirikari na ũrĩa marahatĩrĩrio nĩ generation iria nene iria ira corrupt systems na matiraragia ũhoro wa Kenya mararagia ũhoro wa thĩ yothe uria yuthi iratunywo muturire wao ni andu aria akuru kumakira aria maguru kurwo makirumiriria kana makimathondekera muturire wao na hau thutha-ini makamaiya muturire wao meroreire ciana ikauga atiriri aca
ithuĩ nĩ tũrona inyuĩ andũ arĩa nene gũtũkĩra rĩ na makĩria mũno arĩa mũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũikarĩra itĩ cia ũtongoria thĩinĩ wa mabũrũri maya maitũ rĩ nĩ mũrahĩtia nĩ gũkorwo mũkĩoya mũtũrĩre witũ mũkawanangira thĩ tũhũ ũgwatithĩ twatua kũgimara rĩ tũrakora kĩndũ gũtarĩ tondũ nĩ mweherie indo ciothe rĩu rĩ ciana rĩ muthako wao uguo niguo uraragia uhoro wao na ungiurora na uthome tondu no ndirathomire ri no wone ti muthako wina siasa pasi na ti muthako wina thina na ni muthako tu urarehe maisha maria tuikaraga ma o muthenya magekwo ta drama riu keyuria atiriri niki gigutuma ithu turi atongoria ri makiria muno andu amari thiini wa tongoria ri matuike ati ni mararakario ni riria ciana ira maundu maria marathi na mbere thiini wa muturire uria turaikara njoke njugie atiriri tutikariganirwo turaumite oro haria Gen-Z na andu ethi maumirire barabara-ini marauga cegera ni ciaigana riu tha ici uguo ri meka muthako wona mauga ha tutikona na njoke njugio ngendeke point no njugia atiriri nego disruptetwo muno njugia atiriri muthako wa mbere tiguo muthako wa mbere thiini wa bururi wa Kenya gukorwo ukiandikwo na gukorwo ukiactwo twari na shackles of doom wakiri 2013 President Kibaki kuhingwa kinya kiuga atiriri let children be children let children be children andu mathie cukuru ri let them enjoy their time ya innocence makorwo ni ciana tuthire twamaigirira maundu matangihota twamaigire mirigo itu eke matinde cukuru menda kuhavu riu themes cia place yao eke ikorwo ciao gutuika ndika kuhingo gwatuikete atiri gwituika ati thiini wa education ni gukurehwo thirikari kiwa ni kurehe sex education no ituika atiriri nundu wa teenage pregnancy ati airitu ni maraberia kugia mahu maria nini muno na gwituika atiriri ciana ni kwamberia kurutwo sex education makanitha mothe makirega dini ciothe ikirega ikiuga aca mutigutwarira ciana maundu mogima na ti ate maundu macio ni moru ni magukorana na maundu maya maumira tondu no makumira cukuru ona uteti uyu ri ciana ici ni ikuma na ikori uteti uyu no tutikamarũmĩrĩre cukuru ogutwaregire gutwarwo sex education cukuru ri gutikatwarwo siasa ici ndito icio twathithĩirio ciana wakiri mbere ya tukite kwi wakiri kive na Alice rora uraiga matigakuithio murigo wa uteti muritu no tarora set books iria mareka Parliament of Alls tumbo ona ile wewe kifo kisimani ibuku ri thomagwo ena mwarimu koguo interpretation literature guti undu tangi me interpret na literature ithiaga na uria wa me interpret buku ri thomagwo na mwarimu wa literature nuo magaidaga through uria maguthoma good okay reure ciana ni ndathire secondary ndena 14 years ngiuma ndena 18 kuri ara mari na 13 no ti 12 ndionire andu 12 koguo ri ciana ici cia university ri ogo ni urenda cikoro cie ciana njuge na cirahota gutaura maundu na njira njuge ri no mwaka makoro no menyo wa kumenya niki githia na mbere reke tuge uria ciana cito cihiana riu kana gako ka miaka mugwanja kamona ri kirega kunjuria atiriri kaigwa tukiaria muno horo wa Trump na hindi turaragia wa Kasongo kuria Kasongo na Trump ri no muru kuri uri yoke no nyita riu icio ni ciuria kana ka miaka mugwanja tugacoka tukauga atiriri tene muno ri nginya mothe ndiota kuona ici cietagwo horror movies on Friday ciana cia between miaka eo mugwanja na miaka 15 maugire marenda kuona horror movie kugo tumenye dunia eno twari nayo miaka ito ta Gen X ne dunia tofauti ni ria riu twe nayo yake ya miaka eno point yako ya mwisho tondu ne ngwenda andu othe makiarire ni kuga atiriri kwena hindi ria kwakoragwo tariu hindi ya Moi nginya nyimbo ile ciainagwo ile ciaugaga tariu he kamwe ka andu maronanagia juzi kwanza ciana cito ciothe ri cine cirera kumuira cingire cukuru ri cirehero sha ithe tigotire areire
koguo share ti undu mugeni na ciana icio tondu share rero ke memera go nginya matikuingira cukuru registration matare marare hashayo na siasa eno ri ngirekania nayo ya muico ri twambiriria kuga ni tugwika separation ati ciana citingiaria horo wa siasa nginya hindi iria cikarikia cukuru ri meao macokete gukorwo makiriuronga icagi-ine makiaragia siasa from githurano kiarika kimwe nginya muico gutiri undu ungi utekagwo magathie makareria ciana cia cukuru ithe tutionaga citizen-ine tukona ni ciana ici ciraririo uhoro wa siasa arafu suddenly muona ciana ni ciauga kiundu gitaragukenia ri ukauga atiriri ndukaririe ciana siasa na urumanaga ukaruma Raila ukimwetaga muganga na ari ange ciana icio ciau tuonaga maundu maya mothe o muthenya ingenda kuga atiriri ni ndi andu aria maigaga ati to ni gutwikite ciana ni marathi magakora maundu mahiana ati we uge atiri you give up tutiku give up on our children na gutiri hindi tuka give up on our children ndiga atiriri mithako ya nathondekwo thukuru na ciana cia nathondeka. I was very good kwa drama festivals nindathomeire Riuki ino iha sentence Riuki. I was very good at drama festivals. I was very good at music festivals na twanathie ginya nationals ku entertain ginya munene wa bururi. This is what I am trying to say. Ndakorwo ndi mutetiri na ndina point ndirenda kwira faururi, let me come here gamwira tondu gutiri kundu gutwarwo ugikadaigatri. It is a weakness of a man ugacaria kagacira ka mukato nigetha message yaku ithie kaigwo ni ciana tondu we ni uremirwo kuga message yaku oko ni enda kwaria horo wa siasa na message urenda kugari ukauga ha gutiri mundu gutwara tondu ana ndireketie ngaigatiriri ungienda gukorwo na muthako mwega na muthako urenda wono ni Kenya yothe ri kuma teneri twari haga tugathi kundu gwetao Kenya Theatre Kenya National Theatre twathiaga ni twathiaga ku ugakora mithako ira yothe ikuo na ukakora ginya andu ni mathia na makerorera oko ni secondary school ni kuri culture area yani ni kuri procedure na process area masukuru mahuthagira cia guthondeka praise ici na ginya cigakinya haria ciagirwo gukorwo cigikinya ni kwa ndiriga atiriri ciana ici ri hado ha mundu aimena kuwa maandikiriri the children oria fauroiga they become children na maandike ciao kana arimu maandike ciao na mathi mathake muthako ucio no politician tondu ni politician especially urandikite muthako uyu ni politician utwarito hado keheri-ini agatwaro akona ni akinyire ageria kwaria ni aremirwo kwaria ni aregire kuiguo aramenya akuhetukira gwe ciana athia yake na ciana nigetha ati ahote kuiguo ayo ndikuhota ndakuhota no guo awezani kigira na point yaku kagucia awezi make no ureke mwana waku athake ithako riandikitwo ni President William Ruto riasha kuga shane njega ithako uria mandu maheagwo theme ongoro no ahote William Ruto ndakihota no wende mwana waku athake ithako litari reke twambe tugie atiriri nigetha riu njoke hau rauga mundu ugwitwo Malala ri mundu ugwitwo Malala ndanandika to ni mwana siasa Malala amenyekanire thiini wa bururi ni tondu wa kwandika mithako ya ngerekano kuma tene na ni mwandiki mukaru na andikire muthako wa mbere ugithakwo agituika MCA agithii na mbere na kwandika mithako yake agituika senator agithii na mbere na kwandika mithako na ni athii na mbere na kwandika dikantwanyita na tiate ni andika muthako wa mbere ati muthako wa mbere urarehe controversy mundu ugitwo Malala ni andikaga ona ngugi wa Thiong'o aturite andikite ngerekano na mithako ya muthemba ucio na koguo tiati arandika tondu ni mwana siasa na ndanandika maundu ma siasa ndanandika maundu ma siasa arandikire maundu ma bururi-ini maria marathi na mbere na maundu maria marathi na mbere thi yothe njoke njugie atiriri uhoro wa kuga ati ciana iragweta uhoro wa caca andu mwagiuga ciana irari uhoro wa caca ciritwo nu urauga ciana irari uhoro wa caca ciritwo nu na no ithu turakanjire thiini wa thirikari ino ya muungano wa ODM na UDA irakanja kindu gitagwo edu afya iria irari ya ciana thiini wa macukuru na riu ciana ici irathondekagwo tene ni thirikari kuhitukira mubango wa insurance wa edu afya uria urarihagwo ni thirikari yo nyene na icio uguo marerwo no nginyagia muciari akorwo registered nyamu yo ya SHA na agakorwo akiriha na muciari agacoka akongererwo mbeca nyingi muno cia SHA iria ririhaga aremwo ni kuriha mwana ucio ndari thiini wa insurance iria yo nyene ararihagirwo ni thirikari tene ugacoka ukona ari undu surprising mwana ucio athondekete muthako wa guthi gu challenge
ati umuthi arathi thibitari na ndagithondekwo tondu ndari na endu afire ari nayo na hau mbere-ini mwana ucio ndungimweheria ningi mwana uyu ri niki gitumaga riria ukakuinira nyimbo wewe mwana siasa cia gugukenia ukamuhurira ruhino ukauga ni areka wega no riria akuinira rwimbo akwira ndureka wega ri ukamukararia no ukauga ati mwana ucio ni expose na njira iria tagiriire thiini wa siasa abotige nducoketie kiuria giakwa mwana waku angiandikirwo ithako ni President William Ruto uria mutaronana nake ritho kwa ritho tetini umuthi no ureke athake well uhoro wa nieta muciari na player irandikwo ri gutire haro ndirokira tondu irandikirwo cukuru na irathakirwo thiini wa cukuru na muthako uri urathakwo ri ni ungeijagwo thiini wa cukuru ukarorwo kana ni William Ruto wandikire kana ni Rigathi wa Gachagua wandikire no ndekwo njokie kiuria na ithu tweworia kiuria eni ndikigucokeria kiuria kana muthako wandikirwo ni Rigathi wa Gachagua kana wandikirwo ni William Ruto kana wandikirwo ni Malala kana ni Alice Ng'ang'a wandikire muthako uria wandikire wona watwarwo cukuru ri ukuigirwo ratiri-ini na ona cukuru ona ni muthako mwega ri wambiriria guthakwo nituranyitana haya riu muthako uyu for example uragithia na mbere ri to ratiri-ini ya cukuru uraigirirwo uratwaritwo nginya igoti-ini na igoti rikaheana kutonda no njugi atiriri ururia uramakaniria muno ni thirikari kuhura ciana na tiagas thirikari kuhura ciana na tiagas ni urahe mheshimiwa handu hanene muno tugathiaga riri nginya wakiri kibe ni akirire riu mugathiaga reke tutire na round imwe uguo the second 30 ona nigwenda gatwarie maundu mangi no andu marakeretie no ndirete ondoro njuge atiri twanga kwimenyerera uhoro wa ureri wa ciana na tutwike reckless uguo mheshimiwa areka ati tondu mena freedom of expression mena ke tuguthie haria America irari ikirega Kamala Harris iroya Trump ati ciana ciakinyire nginya thirikari ekwiraga ati mwana waku angiuka augere unyie ndire kahende kairetu ukirwo ni thirikari no muhako muthikiririe na wiko guo arenda ati mwana waku ndungikunywa uguo atahurite borithi no nyitwo na wohwo hau no maratutwara ni gutwika ati riu tuigire maundu ma siasa iguru na tuuga uhari uciari hatu tuciari na kurera wakirikive I think no muhaka playo ya Malala ri ndiramithomire na tutingiambiriria kuga tariu ati kwina utekuga ati stage party eno ya play eno ri ndiragirio gukorwo hau iyo ni play njega na nirathakirwo na gwiciria na guku njari na niratwikire famous na kwena andu aria njiguite makiuga ni mekumethaka na guku nja na egutwika ta ngahika ndenda pleno ya Ngugi wa Thiong'o na ni tondu na hindi no ya muire hindi ria tariu kwi ciana cia muinagira cikauga atiriri aya marathenia muire wacia gweka kwekwe ndago na mateuga kware na kindu kiuru makina nyimbo ta icio koguo thirikari ndekana mefuate ingenda kuga atiriri na ndirega muthenya wa umuthi to protect ciana citu wothe tungihota na tutikana give up ku protect ciana citu na mundu wothe urenda kwandika muthako ri athi andike atware Kenya Theatre kana andike athiriri oko wa murengo kana murengo uyu ngiri o tora tuonanaga kiwanja turi andu a murengo different ri ona niga heo nyandike pregi na ndigatwarira ciana niwe ngatwarira yakwa ndigatwarira ciana nigetha ko ni marararo ni andika na ni mutetiri ni twigwicokaniriria o mundu andika go na niga cokio hangi tukuga ati tutiwe kwandika ona magitwira ona Paulo haha angirwo andike niguo twero ni mwakiri kibe Paulo ni America ni aria mandikaga ona ningi good bas thank you very good thank you Alice thank you mheshimiwa Kagucia thank you Alice thank you wakiri kibe thank you wakiri Mwangi na gitio kinene no tugucererwo mohoro-ini nigetha witikie ona ndikuhota kuwa undu ungi otiga kuga gia na hwa-ini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura marete kuhaririirie kiririmbe thaa 3. We must equally protect
all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. President Ruto kuga no nginya ciana cigitirwo kumana na ciiko iria iratuma ciagithio gitio. Atongoria a kanitha kuria etikia mahoere bururi hindi ya ukungwiri wa kiumia kia Gindu. Na mwiri wa mwanake worite Mombatha kurutwo nyumba-ini ya ngorofa 10 iria iriga kumomorwo. Nĩ ngatho cia mwanya mwireri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitania na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ithatũ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mũthenya waku nĩ watinda thayũ. Niĩ njĩtagwo Wakarũra Wanyũtũ nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ akristiano thĩ yothe manyitanĩire gũkũngũĩra mũthenya wa kiumia kĩa Gindu ũrĩa kĩririkano kĩa ũrĩa Jesu aingĩrire itũũra-inĩ rĩa Jerusalemu mbere ya kũnyamario na gũcoka kwambwo mũtharaba-inĩ. Atongoria a makanitha moete mweke ũyũ kũhinyĩrĩria etikia kũrika wĩtĩkio-inĩ wao na kũhĩmbĩria wĩnyihia na kũiguanĩra tha thutha wa kiumia kĩa Gindu. Etikia maigagĩra kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩririkanaga na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkiumĩrĩra Easter. Tũrĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Kiumia kĩa Gindu gĩkũngũagĩrwo mbere ya ihinda rĩa wĩnyerekia rĩthirĩte na gĩkũngũagĩrwo kũririkana thabarĩ ya mũthia Jesu Kristo ya kũingĩra itũũra rĩa Jerusalem mbere yake kũnyamario na gũcoka kwambwo mũtharaba-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga etikia a Gatoleki parish-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ makũngũire mũthĩ ũyũ makiuga gaka nĩ kahinda ga kuonania wĩnyihia na kũhoera bũrũri. Ithuĩ tũbana ta akristiano a Gatoleki nĩ tũrakũngũĩra mwaka wa Jubilee na nĩ wa gũtũbe mwĩboko, koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũboera bũrũri tukimenyaga atĩ korona mwĩboko atĩ Ngai no egũka na maũndũ no megũcenjia na mũtũrĩre ũkorwo mwagĩrĩru. Tukoragwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ũkumio wa Yesu Kristo, thĩinĩ wa ũkumio wa mũthamaki wa ũkumio ũyũ araingĩra Jerusalemu na ũkumio mũnene. Kaunti-inĩ ya Murang'a ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthikabu wa kanitha wa Gatoleki diocese ĩno Maria Wainaina augĩte kanitha ndũgũtiga kũruta thirikari mahĩtia na makĩria maũndũ-inĩ ma kwenderia mũingĩ guoya na wathani ũtarĩ mwagĩrĩru. Athikabu a Catholic na ona atongoria angĩ a ndini nĩ tũkoretwo tũkiuga maũndũ maingĩ na tũkoria thirikari ikorwo ikirora ati maundu mana matirahanika na muno makiria maria ma kurehe guoya na wathani munene utari mwagiriru wa kuhinyiriria. Mĩario ta ĩno noyo ũrekereirio nĩ mũthikabu Joseph Batia kuma diocese ya Nyahururu ũrĩa ũrĩtie etĩkia kũhoera bũrũri akiuga gũtirĩ na ũtongoria mwega ũrĩa mũingĩ ũngĩtĩĩra. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral Parish Nyahururu. Kenya yetu pale tuko, Kenya hii yetu ambayo tuwaipenda na sisi twajipeana kila siku na kila saa. Kenya hii yetu iko na watu wanazuia yale mazuri au haina wale wanazuia yale mazuri. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristo
Ni vizuri tukiombea nchi yetu. Giriboti ya Inooro TV kuma taoni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto augite thirikari yake ndigwitikira arutwo guthomithio kumena atongoria ao na bururi wao. Riri thirikari yukireirwo ni kuhamurithia arutwo a thukuru wa Butere Girls na ndogo ya guita maithori. Arutwo aya magirire guthaka muthako wao wa ngerekano ya Echoes of War mashindano-ini ma gĩbũrũri ma mathako ma ngerekano. Oho President ni ateteire mutaratara mweru wa marihi ma kahũa uria utungitio uregani ni ikundi imwe cia arĩmi. Mwangi wa Maina ni gutuharĩrĩirie riboti ĩno. Mapigano hatutaki Kenya. Akiara igongona-inĩ rĩa kiumia kũrĩa ahingũrĩte kanitha mwerũ wa AIC Kapngetik kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President William Ruto oigĩte ona arutwo makĩgitagĩrwo kumana na maũru o mothe kũrĩ na bata magitĩrwo kumana na arĩa maramathomithia kumena atongoria na bũrũri wao. President aumũkanĩtie thutha wa thirikari gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ a Kenya thutha wa maabitha a borithi kũhamũrithia arutwo a thukuru wa Butere Girls na ndogo ya gũita maithori kĩgomano-inĩ gĩa kĩbũrũri kĩa mĩthako ya ngerekano kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa maragirĩrĩirio gũthaka ithako rĩao rĩa Echoes of War rĩrĩa rĩhahũrĩte thirikari na njĩra nene. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. Ona gũtuĩka ndaheanĩte mwerekera wa gũtacũkĩria ikinya arĩa maranyamariria arutwo, President oigĩte thirikari nĩ ĩrahe arutwo othe mweke wa gũtuĩka kĩrĩa o mũndũ angĩenda, akiuga hamwe na maũndũ mangĩ marĩa thirikari yake ĩkĩrĩire mũno nĩ gĩthomo. We must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. Hamwe na mangĩ, President oigĩte nĩ ahotete gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa ereire arĩmi a kahũa, kũrĩa aroiga nĩ omborithĩtie tũrĩa nĩme tũrĩa tũrarĩaga thithino ya arĩmi, na rĩu marĩhi ma kahũa nĩ mambatĩrĩte na maita matatũ. Hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu moja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu moja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha, na bei ya kahawa ambayo ilikuwa 50-60 shillings per kilo mwaka huu imeuzwa 110 to 150 per kilo. Na rĩrĩ ikundi imwe cia arĩmi hamwe na thothaitĩ iraregana na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ũrĩa President endekithĩtie. President Ruto oigĩte mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũgũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra marĩhi mao thĩinĩ wa thikũ 5. Ikundi imwe cia arĩmi irauga mũtaratara ũcio mwerũ wa kũrĩha arĩmi ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũnanda wa kahũa wa Nairobi ũrĩ na itanya rĩa kũraga thothaitĩ. Sasa kupitia kwa ile reforms tumefanya kwa kahawa, sasa kahawa ukiuza kahawa yako pale Nairobi Coffee Exchange baada ya 5 days, not 6 months, not 1 month, 5 days, pesa inalipwa. Oho President nĩ athingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia na mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa SHA, akiuga mũbango ũcio nĩ ũkũruta wĩra maita 10 makĩria ũrĩa mũbango wa NHIF ũrarutaga wĩra. Nĩ atũgĩrĩtie kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ gũkorwo nĩ ona namba 3 gwakinya nĩ wandĩkithia wa mũingĩ. Musisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda. Oh, SHA ifanyi kazi, sijui nini. Ruto oretia Kenya kũmũhe ihinda rĩa kũhingia ciĩranĩro iria akoretwo agĩtambũrũkĩria mũingĩ, akiuga nĩ agũconorithia arĩa othe maramwĩta mũndũ wa maheni. Giribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Na tugithina mbere ni ati atongoria kuma mwahu wa Kenya Kwanza ni moriti a Kenya kwaga kumathutukania rira mararuta kigina kiao gia gwaka makanitha makiuga ici ni mbeca ciao ende ciumanite na ciiko cia ungumania maugite guthondeka ndugu kuma kuri arata matiganite nikuo kumahotithitie kumatha kindu undu uria mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba areganite naguo. Ikuwa wa Boshi ni egukinyitie mwena wa Kiamba kuria atongoria mauma na hariria riboti ino. Igongona ria mucango wa gwaka kanitha wa PCA Gathaithi gicigo kia ubunge gia Githunguri kuria atongoria aria megwikinyitie mateteire kuria marutaga mbeca cia kuhe makanitha. Unajua watu wana mistake, wengine wanasema ati Sudi alitoa milioni 20, sijui Sudi alitoa pesa ngapi. My friend, kama una network wewe nyamaza. Hii maneno ni networking, networking, pigia rafiki ule na pigia ule. Ya, kwa sababu hata sasa tunaenda na mengine mwezi ujao tunafanya rambe kila siku na mchungaji unisamee. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba akiregana na ndeto eno akiuga kanitha ni urahuthika guthambia mbeca iria cingirite na ngukumio. Tungetaka kujua mimi na Sudi mshahara ni moja. Hiyo pesa ya kutoa every Saturday, every Sunday anatoka Kapsaret kwake analeta Githunguri. Hiyo pesa ni ya mshahara kweli? Ihinda-inĩ riu igongona-inĩ ringi ria gucangira mbeu njithi na atumia mwena wa Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu atongoria o aya magitetera kwigiritania kwao na thirikari makiuga kuri na uguni munene gukorwo mari thirikari-inĩ. Ati na inyue ni 27 macira mateti na kuria mendanagira ni moranie wira uria mwatuheire maturagiei. Tumedhibiti mambo mengine hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imeteremuka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129. Ithethi kama ngetwa mukaruto na mugia bara. Jetwa mukaruto na mugia thoko. Jetwa mukaruto kugia affordable housing. Jetwa mukaruto jamba cia boda boda cithiume bottom cithie. Moriti aikaria kirima kunyita thirikari baru kuona thirikari ni irahingia ciiraniro iria yeranĩire hindi ya kampeni. Katika hii ujenzi wa taifa, serikali itahakikisha kwamba sehemu zote za Kenya zimepata maendeleo sawa sawa. Maritia ukiumia kimwe thutha wa icera ria president kurikirira gicigo-ini giki. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boshi. Na tugithi na mbere ni ati uria wari munini wa president Rigathi Gachagua athiite na mbere na kuruta thirikari mahitia akiuga ndiratungani mabata ma muingi. Akiarĩria muingi wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado oritie mbeu njethi kuoya ibandĩ nĩguo makahota kunyita itemi harĩ gũtua matua marumu ũtongoria-inĩ wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ athiriti ake makĩharĩrĩria gũgatigĩra atĩ nĩmanyita kĩama kĩrĩa Gachagua atanyĩte kũrugũria mweri-inĩ ũkĩte wa gatano. Majenzi mko? Nyinyi majenzi ndio mtakoa hii Kenya. Majenzi mchukua ID, mjiandikishe kura. Kwanza wanasema Kasongo aende nyumbani. Aende nyumbani asiende. Kasongo aende asiende. Aende asiende. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Mimi ningetaka kumtangazia tumeunda chama mpya ya kisiasa ambaye ndio tutafukuza Kasongo naye. Na hiyo chama nitatangaza mwezi wa 5. Nikimuita mtakuja? Mtakuja? Mtakuja tuzidue chama? Wangapi wanasema chama mpya, chama mpya, chama mpya, chama mpya? Gongo oye! Gongo oye! Sibuzi! Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani alipeleka Gachagua nyumbani? Nani amenyanyasa mama mboga? Nani anadanganya wa Kenya? Ruto ataenda endi? Mimi nashukuru sana
sana, asante Rigathi kwa kupitia. Tumetoka matanga ya ule mama anaitwa Oteia, lakini Deputy President amesema mpaka wasalimie. Si amefanya vizuri? Mwezi ujao kuna chama inakuja ambao ni ya Mkenya yote, wale wote wazalendo, na inaletwa na Mheshimiwa Rigiji. Nataka mniambie ni wangapi hapa watakubali kuingia? Wangapi wataingia hapa? Ni wangapi wataingia? Waharibu masomo, waharibu afya, waharibu kila kitu, yote itaisha. Hata Rwanda walianza upya na Sudan walianza upya. Kwa hivyo wenzangu, msiogope, wararue Kenya vile wanataka. Siku ya masiku inakuja. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka arenda bunge itongore mihango ya guthuthuria gikuo kia General Francis Ogolla kiria kiahanikire tariki 18 mweri-ini wa kana mwaka muhituku. Kalonzo augite riboti iri iriga kurekererio egie mutino wa ndege uria woragire General Ogolla iri na ciuria nyingi gukira anja. Kuringana na riboti iyo, General Ogolla na andu angi 9 makwire ndege mari nayo yaguire na igitithuka mwaki thutha wa thina wa injini. In order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. This country will remain a democracy. We want to say, as members of parliament, we'll insist on a review of the report of that report, so that Kenyans can know the truth. How did that happen? Na tugithi kauntini ya Mombasa ni ati maafitha eri aria mararugamagira uthuthuria wa miako kuma kaunti ya Mombasa ni marugamitio wira kwa ihinda kurumirira gutonyerera nathi kwa nyumba ya gorofa 10 mwena ucio na ira iriga kumomorwo. Mwiri wa mwanake uria wahofanirio nyumba eno ikimomorwo ni wonekanite na guthikwo umuthi guku gikundi gia kurira ihoto cia umundu ikihinyiriria no nginyagia uthuthuria utafanio niguo family ya Yusuf Ali Abdi yone kihoto. Mwandiki wito wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ni utuhaririirie riboti ino. Thikoni ni thutha wa nyumba ya gorofa 10 gutonyerera nathi undu uria wacungiririe maafitha mbiraru kumimomora kuria mwanake omwe niwe Yusuf Ali Abdi ahofanirio. Riu mwiri wake ni urutitwo matigari-ini ma nyumba ino na guthikwo. To approach the demolition in a way that there is a minimal damage and loss of life, and I can say that the exercise was very successful. Family ya Yusuf yugete ni koretwo na ihinda irito na ni undu uri na kiriga kinene uria mwana wao atigirwa nyumba-ini iyo. We really appreciate the prayers from everyone, the whole of Mombasa County. They prayed with us. They assisted us. Na kiafitha umwe wa urugamiriri wa miako ni arugamitio wira guku murunawe akiheo rutha rwa naihenya niguo thuthuria utafanio. Ikundi itiganite cia gutetera ihoto cia andu kiumbe marenda uthuthuria utafanio wa kuona kana nyumba ino ni yakinyaniire ikiro cia kuhitukio gwakwo. Tunaomba haki ifanywe, itekelezwe kwa familia. Ni wakati kama huu hatutaki speculation. Ona gukiria uguo thibitari wa Makandara uria wathamitio kuma nyumba-ini ino etanamomorwo ni uhinguritwo ringi na motungata ma urigitani kwambiriria guku honge cia ugitiri makirira muingi ni maguthie na mbere na kugacirithia wagiriru wa miako niguo gutigirira gutikaumira undu ta uyu ringi. Two people have not been suspended. One person has been suspended. One person has been sent on compulsory leave. Allow me to be able to finalize on that particular report, and that report, as I had said, will be shared to yourselves. I will be there myself together with the team, and the team, by the way, is totally independent from any county government personnel. Handu-ini ha Inooro TV titagwo Muthoni wa Wanyeki. Na riboti yo kuma kaunti ya Mombasa niyo tukwamba kuhumuka nayo indi nitugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na kugunduga thikuraya.
Na tugicokereria turi na riboti ya mwanya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ andĩki a mohoro nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa matũnganaga na maũndũ marĩ magigi rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, rĩmwe mekoraga makĩiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ makĩmathĩria mwĩroreri mohoro gũkorwo matũgĩrĩtio mũno mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa marĩtwa mao manene na marĩ igweta. Kaingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩitũrũra kũrĩ arĩa marĩ hakuhĩ nao rĩrĩa maingĩhĩrwo nĩ meciria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria amwe ao ona kwĩruta muoyo. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na amwe a andĩki a mohoro na agatarĩria ũrĩa rĩmwe mekoraga nyũmba-inĩ cia ikeno o makĩgeria kũhonia ngoro ciao. Njĩtagwo Njenga wa Wambui. Njĩtagwo Wakarora wa Nyũtũ. Steven Leto. Njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Marĩtwa mao ti mageni matũ-inĩ ona maitho-inĩ ma mwĩroreri, amu aya no amwe a andĩki a mohoro marĩa wĩra wao makoragwo mathĩrĩirwo kũmatha mohoro makinyanĩru na marĩ na wĩigĩrĩrĩki na mũthia kũnengereria mwĩroreri ona gũtekũmakania moritũ marĩa magereire. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mwaka mũhĩtũku, hĩndĩ ya Gen Z, ndari umwe wa arĩa marĩ mbunge arĩa rĩu mekorire gatagatĩ ka ũgwati ũcio wahanĩkaga, na ti ũndũ wa kawaida gũkora atĩ mũrũgamĩte na mũndũ no rithathi nĩ arathwo no yagwa he ũrĩa mwenake. Mũtino wa maĩ nĩ wekĩkire maĩ mahiũ kũrĩ Jumatatũ. Mũtino ũcio wekĩkire kĩndũ thaa 8:30 cia ũtukũ. Ngĩtarĩria mwĩroreri thimũ-inĩ na wa andũ arĩa mokĩte kũrescue kana andũ arĩa mokĩte kũhonokia arĩa matigarire nĩ hĩndĩ maumbũranagia matigari, na nĩ ndirikanaga nĩ ndonire mwĩrĩ wathikĩtwo harĩa ndarũgamĩte, ngĩona mwĩrĩ wathikĩtwo na guoko nĩkuo kwaumĩrĩte. Koguo ona gũtarĩria mwĩroreri mbica ĩyo ngĩmũtarĩria thimũ-inĩ atarĩrĩke rĩ, yamba kũgera meciria-inĩ makwa niĩ no njuge ona niĩ nĩ yanditũhĩire. Rĩrĩa mwandĩki wa mohoro aumagara kũmatha, gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtimenyaga kĩrĩa mũndũ egũtũngana nakĩo arĩ wĩra-inĩ. Ĩndĩ mohoro mamwe ma magigi marĩa meyonagĩra matũmaga matũre meciria-inĩ mao matekũmenya ũrĩa makeruta mũtondo-inĩ ũyũ. Wengi huenda wakatuona sisi tumevaa suti nzuri, pamba imekuwa imenyooka, lakini ndani mwetu tunapitia mengi sana, na wakati mwingi sana sisi tunaona kwamba sisi tunawajali wengine, lakini sisi hakuna wa kutujali kabisa. Kwa sababu chukua kwa mfano siku ya maandamano ya Gen Z, mimi nipo live kwenye TV pale nje ya bunge, kisha kando yangu ni kijana amepigwa risasi kichwa na ubongo ukatapakaa hapo. Ukijaribu kuangalia ni kwamba swala hilo kama watazamaji watataka kuona matukio yalikuwa aje kule mbele kule bungeni kwa wakati wa maandamano nini, lakini hakuna ambaye anauliza, je, huyo mwanahabari ambaye alishuhudia moja kwa moja anapitia nini mpaka sasa? Wandia gũthoma mohoro tikuga atĩ mũndũ ti mũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ, nĩ akenaga, nĩ arakaraga, nĩ aiguaga kĩeha. Na rĩmwe nĩ ũkoraga mohoro nĩ wathoma rĩa mbere nĩ rĩa gĩkuũ, rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ ũkũigua ũru mũno makĩria. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũthoma mohoro mara involve kana gũkua rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũhutagia mũno makĩria. Nĩ njiguaga rĩmwe tũngĩũria kĩũria no gũgakorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũria kĩũria. Kuma gũcunga mbica cia thakame mĩtino-inĩ ya barabara iria itakoragwo ciĩtĩkĩrĩtio kuonanio rĩera-inĩ nginya kũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ona bara, kuona ona kũigua kĩgirĩko kĩa arwaru mabatĩrĩirio nĩ mĩrimũ, mwandĩki wa mohoro arĩkia kũmemerekia maya mothe atigagwo akĩgiginyana ũrĩa ekũbonia nguraro cia ngoro, amu no etereirwo kũruta wĩra ũngĩ o ta ũyũ mũthenya ũcio ũngĩ. Mwaka wa 2012 ambao tulikuwa tumetumwa kwenda kule Somalia kwenda kuleta yale matangazo vita kati ya KDF na Al-Shabaab, kwenda kukava zile vita ya Operation Linda Nchi. Wakati huo hiyo vita ilikuwa vita ya dakika 5, lakini ile firepower watu walitupiga ilikuwa ni ya kutisha sana. Sasa mimi kwa hiyo wakati nilikuwa na kamera yangu, nikachukua kamera nikaanza kurekodi kwa sababu nilikuwa nimeshtuka. Sikuwa najua kwamba inatakana ni record. Ndio kidogo nika realize niko na kamera, nikaanza kupiga picha
nikaona wanajeshi wanapiga picha pale. Franklin Macharia ndio hiyo ametoa amesweat. So wakati hiyo hata mimi pia nilikuwa na wasiwasi because nikaona hapo sasa ninaweza kufa anytime. Ndirikanaga he handu ndakinyire ngeigua ni ndahatiririka muno meciria tondu ndiri o mundu, na ndirikanaga ndaroraga atumia na ciana ngeikira iratu-ini icio kono na ni ndi mutumia ngekira mbica meciria-ini makwa ndi mutumia ndina ciana. Uyu ni mutumia ena ciana ringi na mwana umwe wa mwariria arakwira ona ndaramenya ciana icio ingi kuria iri, ndaramenya yani ni mundu mutukanire muturire wake ni uharaganite. Koguo riria mbica icio ciingira meciria-ini maitu ri ni cirituhagira mundu na ni hakwa ni ciandituhire. No njuge riu kindu kiria riu ndaroraga muno ni kuiganania tondu kambuni yakwa ni yanjihokeire kana nini ndehokeirwo ni kambuni yakwa gukorwo ngitariria mwiroreri kana gukorwo ni nie ndirakinyira report ya haria thiini haria mwiroreri atangihota gukinya nini ndiramugirira mbica iyo ndimurehere. No murageria kukuoya mbica, no murageria kumenyithia mwiroreri maria marahanika, rithathi kihuru ikigutha dirisa giraga tete iyo tiga twakorwo twehera umwe witu ni angekora hau. No ugakora ta situation iyo ni imwe ya iria ingiuga twekoraga nima na no nginya wire mwiroreri uria kurahana, no nginya ukorwo wina hinya. So ugakorwo gicicio-ini wina hinya, no arikia kuma hau wainukare ukambia gucokia mbica ya maundu maria mekuhanikaga, ukona nima rimwe ni uraigua ta ungienda ngina mundu kwamba gugutara kwire atiriri riria wekora thiini wa maundu maya wagirirwo hihi gwika atia. No rimwe riu ithuĩ twitangathia mohoro na thigari kaingĩ ukoraga andu monaga ta twagĩrĩirwo gũkorwo twĩhiga. Kumana na wira wao ni monaga ta mundu uteikaraga miturire ta ya andu aria angi. Mwandiki wa mohoro kuona aingiranaga na ikiro ciothe cia muturire cia gikeno ona cia kieba, undu uria utumaga muingi wage kumunyita na njira yagireire na kumuiga kirathi-ini ona kia iguru ugukira muturire wake. Itafika wakati ambayo sasa sisi kama wanahabari tutawapeleka mahakamani waajiri wetu, kwa sababu waajiri wetu wametuweka kwenye sehemu ya juu sana, lakini hawajali welfare yetu baada ya sisi kutoka kazini jioni. Hawajui tunakula wapi, hawajui tunaenda nyumbani vipi. Lakini sisi wengine wetu utapata tumeenda kwenye benki kuchukua loan, tumeenda kwenye shelo kuchukua loan ili kujaribu kuishi maisha ambayo yanaambatana na mahali tumewekwa na waajiri wetu. Na owira wothe ni koraga he mundu rarihwo mbeca nyingi na he mundu tararihwo mbia nyingi. Ni kuri mena mbia na no kuri matagikiri, tondu hindi ria wagikora ati waingira thini wa wandiki wa mohoro no hindi wa mbia ri wandi ndu kuingira wonete mbeca negatina nigetha ukorwo ati he handu ngikorwo uri he handu ukiyakite onawe ugikorwo ukiriho wega. Number 2 no nyende mundu wothe mwandiki wothe wa mohoro kana mundu wothe wi muingi na menya atiriri hari muingi kuigite tihori ni ndi muturire wakwa ni na no wega utiganithie maundu macio meri. Rimwe ni mendaga gutuiga haria tutagirire gukorwo turi, na koguo no wega we wikare muturire waku tondu wa mbere wamba kwitikira ona aria makurigicirie ni megukorwo ati magigwitikira. Ndugatukue no ritu ningiwe mundu huthia ukaungeithie turie story no kiundu kiria kia wathi gucera handu urerwo wikare indo iria ciendirwo ikarutwo makauga ngai yani gukahana ta kuharaganire ta tiga horerai ongiro ningire muko yuagari na turianire hau. Kuringana na murugamiriri munene wa ceceni ya Inooro TV Lincoln Njogu, riria mwandiki wa mohoro aratumwo wira ni makoragwo na njira cia kurora gikiro gia gwetiria urito wa mohoro, na kwa uguo ti mundu wothe ungitumwo kundu o kuothe. Koraga riu he hindi kinyaga ukerwo riu mwandiki wa mohoro mwenyewe akearia kana ukamorora kona uyu ni kumuhe thikũ cigana na 3-4 athie tulia hanini. But beyond that, Carbon Interrupted Media Services ni koragwo na kindu gitagwo debrief. Tukarora riu andiki acio mohoro marakavire story fulani magacokanĩrĩrio handu hamwe magacarĩrio atarani undu mekuhota rukwirwo nao ni twikira muragereire
nigetha mweherwo nĩ meciria magũrĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no. Njogu augĩte wĩra wa mwandĩki wa mohoro ũtikoragwo ũbana ũrĩa andũ meciragia, na nĩ wega rĩrĩa mũndũ aroya kothi ĩno agataũkwo atĩ thengia na ũthaka wa kuoneka kana kũiguĩka rĩera-inĩ nĩ kũrĩ mathĩna marĩa mokanagia na wĩra ũyũ. Wĩra ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ũdimandaga ũkorwo na ngoro nyũmũ. No ũkore mwandĩki wa mohoro rĩrĩa arauga nĩ kĩenda gũgatuĩka mwandĩki wa mohoro wĩ thukuru, rĩrĩa wĩ secondary, rĩrĩa warora andũ magĩthoma mohoro harĩa ũkaigua ũkenete mũno kuona wĩra nĩ mwega mũno. Rĩrĩa waigua hena reporter wĩ field akiuga ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wandia wa Mũrĩithia, you see makona tarĩ kaũndũ kega mũno, tarĩ kaũndũ gathaka mũno. Magĩthiĩ kuoya kosi ya wandĩki wa mohoro rĩu first year, second year, third year, makoragwo meciria nĩ it's all about fame, nĩ kũgĩa na igweta nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. No wona waheo assignment ya mbere ya kerĩ ya gatatũ nĩguo wonaga aca ti ũrĩa ndĩreciragia. No ho nĩ tũroraga Wandia tũkarora rĩrĩ, wĩna gĩkundi kĩa reporters ta 10 rĩ, wĩ rĩu ndos in the newsroom or the editor in the newsroom, nĩ ũraga ũkona atĩ harĩ andũ a 10 rĩ, no ngũhe story ĩrĩkũ, okay, no ngĩhota kũũmĩrĩria story fulani. For instance, no ngũhe mũfano mũhiano mũtatĩ mũndũ wĩna mĩeri igana ũna wĩra-inĩ ũyũ rĩ, ndũngĩmũhe wĩra wa mũrũrũngano. Ken Munyua nĩ mũtarani wa mĩrimũ ya meciria akiuga gatagatĩ-inĩ ka arwaru arĩa onaga aingĩ nĩ andĩki a mohoro amu kaingĩ matibotaga kwĩitũrũra, nĩ amu rĩrĩa marari maũndũ marĩa mamagũmĩire monaga o ta marĩ wĩra-inĩ. Nawe ũraria ta story, ndũraria nĩgetha ũhone. Rĩu nĩ ga story, nĩ tu story, rĩu nĩ ũrĩa Gen Z maugaga nĩ story cia njamba, tondũ rĩngĩ ona nĩ kũheana story, andũ meciria nĩ series ya movie ũraria ũhoro wayo, no matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ through. Rĩngĩ ũgũkora ũraheana story ya kũhahũka, no andũ rĩu nĩ manjia kinya kũbambika, nĩ manjia gũtheka nawe wona andũ nĩ manjia gũtuĩka funny, ũgeciria story ĩyo no ĩtuĩke ya gũteithagia andũ matheke, but that's not the truth. The truth is, we rĩrĩa wamĩheana na ndũna hinga chapter ĩyo, kaũndũ kau no gũgĩikara gagĩgũkũgia, and ũgakoraga coping mechanism yaku nayo ti njega, tondũ rĩngĩ waheana story andũ mona tarĩ funny, but to you it was not funny. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ kũingĩra njohi-inĩ. Munyua augĩte namba nene ya andĩki a mohoro arĩa mareruta muoyo nĩ ũndũ wa kwaga andũ a kũmarĩria na kũremwo nĩ kũiganania mĩtũrĩre yao na wĩra ũrĩa marutaga, na arĩa anini marethera njĩra cia kwĩbonia meciria makaingĩra ikeno-inĩ. Wega frontline workers, andĩki a mohoro, thigari, mũgathiaga kĩndũ twĩtaga psychological first aid, debriefing, ũthiĩte through maũndũ marĩkũ, maybe the last 3 months nĩ mohoro marĩkũ ũkavĩte makũ affectĩte atĩa, nĩ atĩa ũngĩteithĩka nĩgetha next time ũngĩkana korana na situation ta ĩyo ndĩkana kũ affect. Koguo debriefing nĩ njega mũno, na tondũ nĩ njũĩ nayo ĩkoragwo very expensive, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo support groups. Andũ meciragia support groups ũngĩigua no Alcoholics Anonymous atĩ nĩo mateithanagia tu, ona inyuĩ ta andĩki a mohoro no mũnyitane mũkorwo na support group, ũmwe wanyu agatuĩka nĩwe team leader, tũkerana atĩrĩrĩ, twamĩtaga tũgĩthoma twamĩtaga PD, personal development, nĩ tũikare thĩ andũ ta 5 kana 10 tũkorania atĩrĩrĩ, wĩra waku ũrĩa ũrutaga rĩ ũkũ affectĩte atĩa the last 3 months. Kuona wandĩki wa mohoro nĩ ũtungata na wĩra o ta wa ndagĩtarĩ ona kana obitha wa borithi, iboya rĩa andĩki a mohoro kũrĩ mũingĩ nĩ matikamakue na ũritũ mũkĩru, makĩmenyaga atĩ nĩ makoragwo andũ o ta arĩa angĩ na mekaga o ũrĩa angĩ mekaga, na ta ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ itabanaine noguo ona yao itabanaine na makĩria kĩmũbuko. Ndio maana most of the time unatuona sisi wengine wetu tunajaribu kufanya vitu ambavyo zitatuchangamsha na zituondoe ama ziondoe fikra zetu kutoka sehemu ambayo ipo ya hizo fikira mbaya ama ile flashback, ili tuweze, utatuona sisi tunakimbia, utatuona sisi tunaenda kwa sehemu za burudani, yani kutoa tu ile stress ambayo tunapitia. Kuno leo igiraga andu ingi maigiraga maundu-ini matagĩrĩire, mũndũ akorwo na mathirĩ, mũndũ akorwo ena maũndũ maramugia no ndararia. Mũico ũhoro rĩ ũkaigua mũndũ nĩ arekire kĩũndũ na kũu, no nĩ wega ũkeyaria. Ambĩrĩria therapy
nĩ ndateithĩkire na tũkoretwo tũgĩtwarana na therapist wakwa, na reke njuge kambuni yakwa nĩ ndeithĩtie, ona nene yakwa nĩ mandeithirie mũno, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo rĩu rĩngĩ nĩ waiguaga mũnene agĩkũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ Anire ũraigua atĩa, meciria maku mahana atĩa, gakĩmwĩra he ũmũthĩ njikĩrie nĩguo rũciũ hote gũthiĩ na mbere. Angalia kwa hii matukio inaonyesha kwamba kazi yetu hii ni hatari, lakini kwa akili yangu najua Mungu anatulinda kama wanahabari, kwa sababu tunafanyia raia kazi ambayo Mungu ametupatia tufanye. Rĩrĩa kwa no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa woya mũndũ ũcio wamũiga hau igũrũ rĩ, no wega ona kamũcara gake rĩ gatwarane na hau arĩ, na mũno makĩria hihi andĩkani othe a nyũmba cia mohoro nĩkĩo ũrakora andũ a mohoro a nyũmba itiganĩte hihi marakorwo makĩita nĩ tondũ wa depression, na atĩ harĩa waigirwo ti ho rĩ na ũkarwara mĩrimũ ya meciria. Koguo kĩbeti, ngumo na gĩbeti itwarane. Mothe kenda ikũmi nĩ atĩ mwandĩki wa mohoro nĩwe gĩcicio kĩa rũrĩrĩ kumurika o ũndũ ũmwe na kumbũrania marĩa matangĩarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Rĩrĩa macini ici na kamera ĩno ciabora, rĩmwe mwandĩki wa mohoro nĩ atigagwo mũkenu, agatigwo aiganĩire ngoro yake, no na rĩmwe agatigwo na kĩeba. No kũrĩ andĩki aingĩ a mohoro kaingĩ nĩo methagĩra njĩra cia kũbonia nguraro cia ngoro ciao kumana na marĩa matinda magĩkũmathĩra we ta mwĩroreri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Macio no manini marĩa andĩki a mohoro mageragĩra, na koguo wacemania nao mageithagie no kaga kũmatuĩra mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kambuni ya gũtambia maĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thika Tiwasco no ithiĩte na mbere na kũhanda mĩtĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ itemi-inĩ rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kambuni ĩno ĩtanyĩte ĩkoretwo ĩna itemi aingĩ ta gĩkundi kĩa mbirarũ kuma kambĩ-inĩ ya Thika Barracks oro hamwe na ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika kũhanda makĩria ma mĩtĩ 800 thĩinĩ wa mĩgũnda ya kambuni ĩno ya Tiwasco. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Moses Kenya akiuga marongoreirie kũhanda mĩtĩ 10,000 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, akiuga kambuni cia maĩ nĩ cihutagio na njĩra nene rĩrĩa mbura nene yaura na gũkua tĩri nginyagia matangi-inĩ ma kambuni ici. Tuko na target ya 200,000 trees hii mwaka, na sasa Tiwasco ndio one of our partners. Kwa target yetu tumeendelea vizuri and we have done more than half of our targets. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na thĩna wa ũkorwo gũtarĩ na cover ya mĩtĩ nĩ kũgĩaga na ũhoro wa tĩri mũingĩ mũno gũkuo nĩ kĩguo hĩndĩ ĩrĩa kwaira, na tukagĩa na ũhoro wa gĩko gĩa tĩri na mũthanga gũka kũrĩa intake citũ cia maĩ na kinya cigagĩkinya kũrĩa treatment works. Na hĩndĩ ĩrĩa cieka ũguo nĩ tũgĩaga na wĩra mũnene wa kũdisilt na kũhũthĩra ndawa nyingĩ gũthambia maĩ macio, ĩgagĩkorwo nĩ bei ya igũrũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda mĩtĩ na nĩkĩo ithuĩ tumĩrĩte na njĩra nene tũrĩ ta Thika Water na andũ arĩa tũnyitanagĩra nao atenja itũ hamwe na arĩa wacikadau wetu aitũ othe nĩ tũgũthondeka harĩo nĩgetha cover ya increase noguo nayo erosion kana gũkua gwa tĩri gũkũnyia. Nĩ ngatho, na haha nĩho tũkwamba kũhũmũkĩra, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria akũrũ na ciana cia ndigũ kĩna ngobu gũtugwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu Nyandarua nĩ atĩ arĩa marĩ wathe akũrũ oro ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa kuma wadi-inĩ cia Nyakĩo, Gathabai, Magumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa thigũkũ ya tene ya Easter. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ a matũra macio arĩa macokete ikinya na mũciĩ. Simon Ngure wewe na riboti ĩno. Ũteithio wa irio hamwe na kũheo motaro ma mũtũrĩre arĩ ta njĩra ya kũhũrana na mathĩna ma meciria nĩguo ũtungata ũrĩa gĩkundi kĩu gĩkinyĩirie akũrũ acio arĩ ta ũtana mbere ya thigũkũ ya Easter. Na kuona matũra-inĩ maingĩ akũrũ arĩa marĩ mawathe o hamwe na ciana cia ndigwa makoretwo matirikĩtwo na njĩra citiganĩte, gĩkundi kĩu kĩa mbeũ njĩthĩ kiugĩte nĩ gĩkũgĩa na mũbango wa kũmarũmbũyagia thutha wa mĩeri 3. Mathĩna marĩa twĩ namo nĩ kwaga gĩa kũrĩa, tũkaga na nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ mĩgũnda kũrĩma,
tutirahota kurima ni gwikura ni tukurire mundu akuhikia miaka 80 na kinduri ire ti mukuru ti andu aingi metikagira guteithania na mwathoma ni tuthomeirwo kuria kanitha twerwo ati uria uteithagia muthini ni Ngai agwatagia gwatio. Aria magunikite na uteithio ucio maugite hari bata munene wa kurumbuia aria akuru maturaini kuona aingi ao mationaga wa kumarora mahatiririo ni ukuru. Thirikari nene mahote gututeithiriria tondu kwina andu aingi marabatara uteithio no mangihota gututeithiriria ri no tukinyire nginya aria kwi mathibitari na ni marenda uteithio witu kwi marabatara kurihirwo school fees na no marenda uteithio witu riu mangitunyitirira tuhote kuruta wira twi hamwe no tuthie wega muno. So nie ni encourage mundu wothe hari ari manyitane toguo ithu tunyitanite gikundi kia Golden Heart na nigetha makorwo magiteithia society. Amemba gikundi kiu ni moritie mbeu njithi kuma matura maria mangi kwiyumba ikundi-ini niguo gucenjania meciria ma guthondeka rucio rwega na kugarura matura mao. Onenyo no mwambia gikundi kianyu na hau mwendere oguo ithu twakiambiria oguo turi andu anini tutiiganaga o twaiganaga ngwicirwo twari less than 10 na thaici twi andu magana almost magana matatu. What I would urge geria ikumotivate ginaria me thutha wanu nigetha tutige kurira ndawa o muthenya tungihe life meaning ithuothe tukorwo he handu turanyitanira tugeka kaundu no tukorwo tukinina ndawa mawaganu maria me society-ini maundu maria marekika moru no tuhote kunina. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ciiko ciatha na ciiko njega muno makiria turi o kaunti-ini ya Nyandarua aikari a matura matiganite maria makuhiririe tauni-ini ya Oljororok Nyandarua ni maunikite na urigiti wa maitho wa thogora wa thi o hamwe na guthimo murimu wa cukari na kuhaica gwa thakame hatari marihi. Urigitani uyu ukinyanirie rungu rwa nyitaniri wa gikundi gitari gia githirikari na thibitari wa maitho wa Lions aikari makiurio kuhimbiria mutugo wa guthimo murimu itanahota miri yao. Thirikari nayo yuritio kumurika mihinga iri igumeire ruhonge rwa ugima wa mwiri guku muingi ukinerera utungata uyu. So far so good ntuonete andu aingi magirire gwika operation thaici twerekeire namba 35 aria magirire gwika free surgery na ni tukuorganize uria magwika operation kuria thibitari itu me Nairobi mageko free surgery makuo kuma guku Njororoko guthii Nairobi na gucokio na matwa gucoka ni tumaheaga dawa cia gutumira for the next 1 month na kuringana na thina wa mundu kuringana na outcome uria cioka cia maithoi he agituheaga dawa nginya cia mieri 2 ni twateithika andu tutauma na hinya tondu tani ni ndiretwo thingathondekwo kundu ndatio 5,000 na ni ndateithika na gutire kindu ndariha na ndaheo miwani uguo Ngai amarathime amen. Na ni nderwo nginya maiticio tamaya makwa matirandeithia muno tondu ni marathi magithiraga hinya no ni ndamenyera guku ni tondu cio nitukwenda gucokia ngatho kuri wa muyukia kunyitana na Lions na andu a Lions magoka nigetha mahote gutuhe uteithio ucio na tugacokia ngatho tugeciria ati uguo ambiriirie no aguthie na mbere korwo no kunyitanwo na andu metekire na makiria tongoria kori na mugambo umwe mauge ugima wa mwiri ni ukuheo kipaumbele aikari kana ithui wajiko no tukorwo twi handu hega hari undu tugaga giving back to the society ugithi wone ni warathimwo kana watungana no ndu ungihota guteithia andu akwanyu ukai tunyitanire tuke tukwamure andu a Njororoko kuma thina-ini uyu tondu wa muyo ni eko umuthi kungiumira mundu ungi rucio ungiuka oke na camp ya arthritis kana ya kurigita diabetes kana high blood pressure iyo ni guteithiriria hanene muno. Na tugicokereria athaki a timu ya Njoro kuria mbeca cia NGCDF kuhuthika kugacirithia iharo mwena ucio. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Na
na tukiingira iharo-ini citu muthenya wa umuthi ni ati thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikirirĩtana ni athaki a muingi aria mendete mathako mwena wa Njoro makienda ikiro cia kiharo cia Jawatho kiambatirio ikiro niguo mbeu njithi iria ina iheo cia mathako matiganite ihote gucikuria niritana riukite riri irabu 29 cia mubira wa maguru ma volleyball irikitie gukorwo ikiingira thiini wa iharo icio toria mwandiki wito wa mohoro Robert wa Maina aratariria. Ni umemerekia wa ngucanio ya muthia mbitĩka-inĩ ici cia Kariuki wa Matinga na iria irathiaga na mbere gwa ciumia 6 hĩtũku. Itanya inene arĩ gũthara mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ aya. Ndĩreciria rĩokire hakiri-inĩ ciakwa ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra ciana ici citũ mbeũ njĩthĩ itige gũthiĩ drugs-inĩ na matige kũhũthĩka ũru nĩ ateti. Na nikio twina muthako muthenya wa mothe wa tournament ya football na volleyball. Tumekuwa busy, maboys wengi wamekuja uwanjani, tumepotelea drugs na golia andu othe aria mekuo magikorwo na wendo mwega makanyitirira ciana citũ iria cirathaka mubira uyu wa maguru. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici athaki ũndũ ũmwe na macambĩki magĩthingata thirikari cierĩ oro ũndũ ũmwe na gĩkabũ kĩa NGCDF ya Njoro makĩenda magacĩrithie kĩharo gĩkĩ kĩa Jawatho nĩguo mbeũ njĩthĩ yone gwa gũkũrĩria taranda ciao. Alafu hii uwanja ya government tunaomba tumkeza tuwekea pavilion at least tusikwe tukinyeshewa kwa sababu mafans wanapotea mvua ikikuja. Oho no marenda ona cioro iria cirĩ kuo rĩu cigacĩrithio na njĩra ya gũtambĩrio maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ingĩhoya nĩ MP witũ ahota gũtũnyitĩrĩra na kĩharo gĩkĩ gitũ nĩ atwanjĩirie gũtwakĩra changing room ĩrĩa ndatũrĩkĩirie ndatwĩkĩrĩire maĩ nĩgĩatiganĩirio. Irabu 29 cia mubira wa maguru ũndũ ũmwe na volleyball nĩcio iranyitire itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici athaki ũndũ ũmwe na eroreri magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru gwaka ũndũ ũmwe na kwagĩrithia kĩharo gĩkĩ handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Jawatho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Team ya Murang'a Seals ni igwatĩire tigiti wa kuingira gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals kĩa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhota team ya Kibera na bao 5-1 harĩ ngucanio ĩrĩa ĩthakĩirwo St Sebastian Park. Lucas Maina niwe uhaire Murang'a Seals utongoria dakika-inĩ ya 8 mbere ya utongoria ũyũ gũkanjwo nĩ Vida dakika-inĩ 5 thutha ũcio Victor Hakim ũrĩa ũbungire bao 2 Tyson Kapchanga na Wilson Kamau matigĩrĩra team ya Seals nĩ yaingĩra raundi-inĩ ĩrĩa ĩcokire ya quarter finals. Harĩ maumĩrĩra ma ngucanio ĩngĩ team ya Police ĩhotire Kapenguria United na bao 2-0. Ulinzi Stars yandĩkithia ũhotani toyo ĩgĩthaka na Bidco United gũkũ Kakamega Homeboys igiikia ja Shabana na bao 1-0. Tunaambia tu mafano wetu wasi give up na sisi. Bado tuko na chance ya kujitoa hapo place tuko, tusiende relegation na tunaamini watu waamini tu hao pia. Na mafano wangu huko uni. Nashukuru tumepata ushindi mkubwa, lakini licha kupata ushindi kwangu ni kitu cha kunifurahisha, maana nimeona mabadiliko kidogo kutokana na mambo ambayo tumekuwa tunafanya. Mechi tuliocheza juzi tulikuwa hatuwezi funga mabao. Leo tumepata fursa katika kipindi cha pili cha kubadilisha wachezaji na kufanya mashambulio zaidi na kubadilisha pia mfumo vile tunavyocheza, na nimeona matokeo ambayo tumepata. Aha nĩ ũtũkwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ ngatho nĩ gũtwandĩkĩra arĩa othe matwandĩkĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa YouTube. Tukuga shukran sana. Niĩ njĩtagwo Karura Wanyũtũ, mũtaũri na njĩra ya ciko nĩ Liz Wangari. Tabarĩra ya njĩra-inĩ citũ nĩ ĩracokereria kũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Umuthi tega matũ wĩigue ndeto cingĩiganĩra kũrĩ ũndũ na hĩ. Ndaigua ũhoro ũcio wa Kĩmũkũ. Ĩno nĩ njamba ya ũkũrũ wa thĩ ĩnjera kuma Meru. Ũyũ athomaga kothi cia mbaũ gũkũ njera na kũiga ũtheru wa njera.
aragutha mĩaka 5 njera. Mĩaka ĩno ya njera rĩmwe nĩ rahahũra mũndũ muohwo agĩkwĩra rĩrĩa akauma njera. Kũndũ gwĩtagwo Gĩtĩmbĩ-inĩ na gũkũ ndacirire cira wakwa au ũguo Meru taũni igoti-inĩ Kĩogo. Ndaogo ngĩnina mĩaka 2 kũrĩa Meru prison. Rĩu nĩrĩo ndagĩũkire gũtokũreo na gũkũ nĩ transfer ngĩreo gũkũ. Gũkũ ndagĩũkire 2022. Cira wakwa wanjĩrĩrĩtie 2019. Rĩu ngĩreo gũkũ 2022. Ngĩikara 2022 nginyagia thaa ici ndĩnindĩte njera na kuma gũkũ rĩu nĩ kandi ya meani au nyumaga 2039 nĩrĩo nyumaga njera na mĩaka yakwa ndĩna nginyagia thaa ici rĩu ndĩna mĩaka 36 ndĩmũkinyie 36. Rĩu niĩ ntibangĩte gũikara njera mĩaka ĩno yothe tondũ nĩ ndageririe kwandĩka apiro kũrĩa ikoti ĩgĩntindĩka. Rĩu yantindĩka kũrĩa ikoti rĩu thaa ici nĩ nyandĩkĩte Kenya Court mwaka wa 2024. Nyandĩkĩte Kenya Court na ndĩna namba ya apiro nĩyo njetererete nyona okorwo Ngai nĩ akũnyonokanĩra kinya ndinatinĩrio kĩogo gĩkĩ. Kĩogo gĩkĩ ndagogirwo kĩogo kĩnene mũno. Kĩogo gĩkĩ no Ngai ũĩ tondũ no gũkũ nĩko mathĩna maingĩ mũno. Gũkũ noko mathĩna maingĩ mũno rĩu no kwĩyũmia. Mũndũ ũyũ wa Meru aranjĩra nĩoyanĩte na mũtumia wene na magatuma ndũgũ. Cibu wake nĩ aragwetwo haha rũgano-inĩ. Rĩu nĩ ndarĩ na ũrata na mũirĩtu ũmwe. Ũcio mũirĩtu ona twĩna ũrata ũguo nĩ ndakoragwo njũĩ nĩ mũtumia wene. No ti nĩ aitũkaga mathaa maingĩ nĩ okaga hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe agoka nĩ okaga kaingĩ gwakwa. Rĩu mũthenya nĩ arĩ na mũthenya ũrĩa okire au mbere nĩ twarĩ twengĩcana na cibu wakwa. Rĩu twengĩcana na cibu nkĩmũthirete nĩ nondũ niĩ ntoĩ maũndũ okorwo maũndũ mĩario ĩrĩa ndarĩria hĩndĩ ĩyo nondũ ndarĩ mũrakaru nondũ nĩ nduthi yakwa akuĩte akĩmĩtĩra thirikari. Rĩu niĩ nĩ ndarĩrie na mũrakaro nkĩmwĩra ona okorwo wĩ thibũ kana okorwo tirĩ thibũ niĩ ara ngakũnyitĩra nĩ ngakũnina. Rĩu nĩ atũrĩte anjethete mũno. Rĩu mũthenya ũcio nĩ aigirwe nĩ ndoneka na nĩ ndoneka na mũirĩtu. Rĩu akĩmenya rĩu andũ aya nĩ ngũmakora na nĩ otire gũka na agĩnkora. Na hĩndĩ ĩyo okire agĩũkire na community nĩ otũranĩtie andũ aingĩ mũno makũmũtwarie kũnyita. Rĩu oka na andũ acio ona mũthuri wa mũtumia ũyũ agĩkorwo arĩ au ũguo nĩ ũmwe wa andũ acio. Rĩu mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ ndĩronire mũthuri wake onake akiuga nĩ kũnyitwo yani tũtauma kĩmwe nĩ kũmũnyitĩte nkĩmũrehe na gũkũ. Rĩu au ũguo nĩrĩo ndekire atĩ andũ acio makĩnguraria na tũgĩka ũguo kinyagia ngĩtwarwo igoti-inĩ na cira ũcio. Rĩu ndathiĩ igoti-inĩ nĩ ndathire tondũ nĩ ndarĩ na guoya mũno tondũ ntanathiĩ igoti-inĩ ndĩngĩ. Rĩu ndathiĩ igoti-inĩ nĩ ndathire igoti-inĩ ngĩrega kwĩra njanji ũhoro wa ma ngĩrega kũmwĩra mũndũ ũcio nĩ tũaine nake. Kĩgamba cira ndege ngĩregaga mũndũ ũrĩa ngiugaga niĩ ntimũĩ. Rĩu cira ũgĩũka ũgĩnkomera. Mũtumia ũyũ twanjanĩrie nake kũmũkua ndamũkuire. Arĩ mwarimũ arutaga wĩra wa arimũ. Rĩu au kũmũkua tũkĩarĩrio ũguo tũkĩthiĩ ũguo tũkĩigithania nake. Mwanake ũyũ ambĩrĩirie na kũhenia njanji anga ndathakagĩrwo. Kĩathire ũguo akiuga nĩ rĩpu tondũ nĩ etigĩrire kuga nĩ tũrĩ ndũgũ nake nĩ tũigithanagia nake nĩ tũaine
nani ndathi igoti-inĩ rĩ ara ndengicire nani ntethire kwira igoti ntathire njerethere yani njeri ntariri igoti wega ni twoine na mundu uyu ndagikire cira tutiwoine na mundu uyu ona cira no ona kesi eno ntoyo korwo ni kunjoa miaka mingi uguo ndagire kwaria ma nindagire kwaria ma tondu nindonaga uranda ni kuingiza ndengizire tondu ni ntowe maundu macira nkiona ndauga ni njui mundu uyu ni rio nkuo ndona ndauga nti uyu mundu uyu ni rio nkurekio riu ni akibindire njuge nti itaki uyu mundu uyu riu ugikorwo na ndio niro ndirengiza fiu riu ni woe mutumia ucio ni mutumia wene hei kwideto nindoi ni mutumia wene thavari ino twathithe nake tari ndaiu tutari twathiite muno uguo ni ta kindu ta mwaka uguo na mwaka tutaninite fiu indio niro yari muthenya wa kana no ucio muthuri wake ndakoragwo na kainda kaingi ga gukorwo nake riu ni okaga riu ni ari na mimba ya muthuri ucio wake nyonaga takio gitumi kia ni anduge akiona riu no tokorwo no atemiena yothe ni takio yo korwo ena nda tondu nda yake itonekaga hindi ira twathire gwika cira nirio athie kuthimo ri nondu ni twagitukirire ari kuthimo riu nirio kwamenyekanaga na ari na nda nio ndamenyire ni ari na nda guthimo kuonanirie ate kuthimo ni kuonanirie ucio mandamu ni usikite kuri kiu gitendo nionanaga ni njikite wendo nake mageria mothe maringire ihigama miaka na miaka njera giko ta giki kierekagiria mundu ugwati-ini ona ucio muthuri wake ni acokire ni mathirio nake tondu ni arimirwo gwikara kuria nondu wa thoni tondu riu arutwo aria arutanaga ni arimirwo gwikarani na arutwo aria nondu arutwo ni mamenyire mundu ucio ni mamenyire mundu ucio ni anyitwo na mundu muna yani we ni arimirwo ni thoni Sifo nake ari okuo Sifo ari okuo riu ona Sifo uyu ni ntikoragwo na maundu nake ni ntiri na maundu nake ona kesi eno iringi nine koguo ko tiendekereirie ni ntingihota kuthia ona gwitia ona kibikibi eno naki maundu ni ndamarutire ngoro-ini yako threatening ya kainda kana na kuthutha riu threatening eno uria athiaerwo mundu uyu Haruni ni oneka agiuka kunyita ri niro mokire na andu acio tondu ni erirwo Haruni ni oneka na nari na mutumia ni maingira kundu ku me mucii riu rende okire ri ataukire ika agiukire na andu acio ake kwa ucio thifu agiuka muthuri wa njama ucio nake ni ario yani muthuri wa mutumia ucio ni aria uguo riu mutumia ndiri aonire muthuri wake ri wenda endere kuga ni twoine nake nani ndathi goti-ini ntaugire ni twoine na mutumia ni ndari ndaumagara nja ani nondo ni ndaigirwo inegene ria nduthi na ndikigwa andu ningi ni ndari ndaumagara nja lakini ucio ni atigiritwo nyumba ona ucio riu ndathire uguo ri uyu makimoire makimutwara thibitari mwari rojini kana mwari ku twari mucii tari runjini uiguaga maturaga ku Sifo mukaraniria nake atia oima njera nona ari muthuri uyu na mutumia uyu mutumia ari mwarimu ni transport okite kuguo ni kiria ekaga ni thukuru okite kurutana acio mari andu na guku kiria manyanyuki riu ucio mutumia ni
nä njä rä gä te kå rithä ria na kuu å guo okorwo nä akoragwo nä onekaga thukuru ä no no ndå nä nendaga twaranirie nake ona nokorwo no ota kå njoera kesi ä no tondå thaici må rä ngä ugithani na complainant no akå rutä re kesi ä no na kå rä a rä u nä ndethaga å rä a twahota kwaranä ria nake rä u ngä rwo må ndå å cio nä aumire na kuu å guo nä macokire mwena wa kä rä a mwena wa Nyanyuki mwä rä tu å cio wene rä nä anyendete tondå rä lakini no njuge tä kå nyenda nyendete ni nä kå nthakagä ra nthakagä ra tondå rä nä andegire må thenya å cio reke tå rä kä rä rie tabarä ra hau aca mathä na nä maingä må no gå kå tondå no ä gå kå tuikaranagia gå tuikaranagia na mä kora andå tofauti ona aya maä gå kå nä andå tofauti na mena makoro tofauti rä u hano ngai rä u kä rä a kä ratå menyuge å guo no å tå mä bango ya må ndå å rä å ngä nake no tokorwo må ndå ena kä rundu kä å ru tondå antå matä koragwo mau anene no thiä å guo å gä tå ka å guo kaigwo kinya må bungo nä atheca å ngä mau maå ndå nä makoragwo njera na no thiä å guo kinya å kainyä rä rio nä kä ogo kinya å gaku na andå nä meå ragaga no ndå wa meciria maingä no ti maå ndå ta mau å guo ingäenda gå teithio ndekererio kana nyianyirwo cira nyianyirwo mä aka ä no ndaogirwo å ndå å cio naguo wä na gä thomo okä ritwo ta kä rä a kä a mbere we nona å nä må tumia wene na nä mwarimå nena må rå me na nä aigä rä ra kä mwana kiene haha na rä rä a kweha må no rä nä arå we nä getha atå rie må ciä wake no kä mwana kiene gä tå re kä nyarirä kaga maå ndå mamwe ngai nä arä maumaga thutha bwa Simon Kibe no njä re ona arå me må ndå nake menya må ndå ena mwene nä atigane na må ndå akorwo nä ahikanä tie nä aikare na kä hiko gä ake tondå rä kå rä a nja nä gå thå ku må no gå tirä na nomwe å rathiä na mbere nä igenya å theri na kwä hithanä ra na kå rå gana kå rå ga tå cira koguo arå me nä mekwenda memenyerere må no na magä ka å ndå ndagateng'erie meciria ambe awä ke awä cirä tie maita maingä nä getha agä na control rũgano rũu rwĩna gĩthomo kĩnene kĩgiĩ ihiko nyingĩ oro ũndũ ũmwe na mĩikarĩre ya andũ na kũu nja wa njera rũgano rwa njera-inĩ ya Naivasha na njĩtagwo Simon Kibe. Then Lord, what will I do? The angels beckon me.